twana kirano guo ni ukiamugeithira ikondo ndu muru ekaga ri na ndari undu ru mwekaga ri ni ungiathire roho munene ni nguonete itondu we no umone na ihenya ni nguonete wi mwega mundu amba gufara mundu ukamba ukara muthuri ucio kari muthuri ungigeithia kana ni ari na anake ari andu he na mari ho ona guo yari no ambaga gutuma ringi rimwe kamba geka ati no ni muthuri nyendete muno in fact actually ni aruta wira na kamwana twathoma nako tagwo George na kuria ngaru amwenje yes kife tagwo kife yes ni marutithanagia wira kuria farmers party ni mwakimenyana ni athamire farmers ni aigua retwo nginya patroni farmers ni ya baba yao kuria mutongoria wake uri kule industry ela miaka 12 gutindikanga no ni thiete akumirie na no miaka no meigiwe arathi we tugakorwo twikite githurano ni igire we polling station gumania timu wega we no tukamuruta thirikari ito no ni tulirora kana ni ungumania kana ni uteti yes bururi uyu distinguish bururi no nginyagia urorwo kihoto mwanya na bitina mwanya itondu kuna makiria heheto na mari okuo haya riu ri mwaruta wira mwega na asanteni sana mugithie wega na ni hurane na kiriti kia nduma nginya 10 leke gutigire ruru rwa njamba ihoi waru igwe tu ni ukumenya njamba iyo ni njamba twendete ni tutindikaga na ni ruhutagia yes kabisa thengi muno muthikiriria ni tugacemania muthenya wa rucio wona ciahanda ningi thaa 4 twakere o ringi ndeto cia bururi ithwe no kwaria turiaragia na turiaragia hamwe nawe ni tabarire cia inoro ikoragwo ciakitwo muthingi-ini waku we na ithwe twi guku yes na ndakena muno ni undu wa hinda riu na thengi muno mundu wa ngari ni wacira wega na watutongoria wega tondu we munene witu ha twina mweshimiwa watutwarithia wega muno ndakena riu we tukona na Thursday tukona Thursday called Health Thursday ndukimenya uria ni ndagitari uriku tugakorwo nake na mwarie na kinuthia njenga kana arikitie thukuru ni tugubanga ungiakinya hindi yo ri ni tugubanga na ni ngukorda kumenyithia okay thengi muno good night guku ni kwa Inoro FM ci watu kinotana riu mundu waikarira giturwa giki ni shohi here buru-ini tuthie kana kuiwa ng'ang'augage tutige guikara giti giki kiene atuhinyagiriria no ti horo anyonire ndiweruire kirira itari muneithia kigiria maithori makwa agicoka kihimbiria anyonire ndiweru-ini kirira itari muneithia kigiria maithori makwa agicoka kihimbiria mwiniro muthi wothe imwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take akanumira muraika akahe mwihoko mweru yamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akanumira muraika akahe mwihoko mweru mwiniro muthi wothe imwinire ruciunoke tondu gwetha iguru na
akanjokeria gikeno indiria ndina mathina ndamwita we ndio ngaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take ndimwinira muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Kaunaga kamihundura na ihenya katigo nindehoreire ikirio migwi ya uru itaga yothe kaunaga kamihundura na ihenya katigo nindehoreire ndimwinira muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take ndimwinira muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take ndimwinira muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take ndimwinira muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take ndimwinira nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya ndĩkoinda kĩgoco tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na igũrũ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860*282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kaboya kaboigie jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860*282#. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ rũyũ no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *812*783#. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe wangorire ndĩ mũrũaru
kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*783#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aku
Rwimbo rũu nĩ rwerũ biũ nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Mary Dan, rwimbo rũthaka mũno na nĩ ruo rwatũhingũrĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tabarĩra itũ ya racũria. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning, kwerũ atĩa, uko namna gani? Mimi niko sawa, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda, nĩ anjĩkĩte wega biũ, nĩ andathimĩte ona njĩra ĩmwe njega, akanjĩka wega weekend ĩrarĩ njega, rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ mega mũno. Rwimbo rũu rwĩtagwo ndĩ rũgendo-inĩ, na ndakwĩra nĩ rwerũ biũ rwa Evangelist wĩtagwo Malda kana Mary Dan. Evangelist Mary Dan akoragwo kũrĩa Boston kũrĩa America, na mitambo-inĩ mũno wasalimike sana, geithĩke mũno, na hatirĩ rĩtangajo ũguo nĩguo gũikarĩte. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni, ndĩrehoka wĩ thayũ. Benjamin na mũndũ ũgwĩtwo wa Waithĩra Jeff Mugawa Waithĩra nĩ maruta wĩra mwega, mena mheshimiwa Irũngũ Nyakera nĩ makorwo makĩruta wĩra mwega, matũtwarithia wega, of course, na kada itagwo Gordon. Rĩu nĩ ithuĩ tũingĩra rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩno, nĩ thaa thita na ndagĩka 29, tabarĩra itagwo kũracũria. Na rĩu rĩ, ĩndũ kĩũĩ twakinya nĩ gũkĩracũria maũndũ makao me mega biũ, nĩ amu gũkũ rĩu we wikaraga hau tũkaria, tugaga atĩrĩrĩ, nĩ twaragia tondũ kwaria ti gũtua cira rĩ, twaragia nĩgetha mũndũ agakorwo agĩteithio ũcio ũngĩ. Mũthĩ nĩ tũgwĩka twĩna ndereti ĩmwe njega mũno, ona nĩ ũgũkena nĩ amu mũthĩ ndĩrenda ũhingũre ngoro yaku. Mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda ũmĩrekererie, ndikana wanekora situation-inĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria kĩũndũ-inĩ gĩa kũgagaio na kũmakania. Ũmũthĩ nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ mũno, andũ makĩitũrũra makarehe ũrĩa magereire, ũrĩa mekire, na nĩ ngũikorwo ngĩkwĩra nĩ atĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere nene wambe wĩtĩkĩre kũingĩra mĩtambo-inĩ. Ũkũingĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ũkũingĩra tu na gũkorwo ũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri kũrĩa kwa 22989. Ũngĩingĩra kũu ũnjarĩrie rĩu hau, niĩ nĩ ngũigua ngenete na nĩ ngũcokia ngatho. Twanyitana nginya hau 22989. Ndũmĩrĩri yaku yothe wĩnayo mĩikie hau, reke menye ka weekend gaku karatari atĩa, reke menye maũndũ magũikarĩire atĩa, generally mothe maikarĩte atĩa, wĩ thayũ harĩ ũrĩ, kwanyu gũtari atĩa. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere, no tũkĩingĩra ithaa rĩrĩa rĩngĩ tufungue roho nĩgetha twaranĩrie. Tugaga we listen but we don't judge. Nĩ tũthikagĩrĩria, nĩ waragia tũgakũhe matũ. Ako nĩ tũkwĩruta kaũndũ tũkeruta, tũkeruta wega na maũndũ magako me sawa, we ũkohĩga na niĩ ngohĩga, maũndũ magakorwo me mega. Githĩ ti hega hau? Karibu sana, ndakũnyita ũgeni, rĩu nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ mega biũ, ona nĩ megũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ wĩikare wĩ haha nĩgetha tũtwarithanie wega hatarĩ atĩ kĩ kana kĩ. Wanyita?
Riu maundu ni megwikorwo me sawa sawa, ni megwikorwo me mega muno na ni njui ni mekwagira oro kwagira. Thengio muno ni guthie na mbere na gututhikiriria. Thengio wi kuria guothe urathie na mbere na gutwamukira. Ni njitagwo General Shohi wa Ithefethi goko tikugi ni kwa Inoro ni muci wa Tuginotana. Itikira tukunyandikira ndumiriri kuria gwa 22989. Muthenya wa muthe tuitaga muthenya wa kindu gigwitwo muthenya uria tukoragwo tugithikiriria nyimbo njeru. Yes, muthenya wa muthe ukoragwo wi muthenya wa nyimbo njeru, muthenya uria tuga ni Fresh Tuesday, Rashuria Fresh Tuesday. Koguo ni ugukorwo ukigwa nyimbo nyingi muno njeru, na onawe ni ukuigwa kenete ndina mo nawe tukiuga ni gukinya thaa 10 hari ni ugukorwo wiguite wega muno. Karibu sana goko tikugi ni kwa Inoro ni muci wa Tuginotana. Good morning.
muno niguo Ngai anyenda ndukeheria maitho maku harĩ niĩ anyenda ndukeheria maitho maku harĩ niĩ anyenda ndukeheria maitho maku harĩ niĩ wabateire maini uikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jehova ningaga na ninge nesya kwehokwo gutire kiugo kia Jehova na kimwanaria gikamucokerera tu ikaraga ciĩranĩro-inĩ thira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩrĩire aratake Ndweretie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua nyire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka Gĩthomaga kiugo kia Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa thoma ũtaũkwo wega ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ randũra Ngai thirĩ waku Ndweretie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua nyire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake na ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo we nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku korwo amenya ngoro yaku no ĩthererũke Ndweretie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua nyire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia uma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte Ndweretie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua nyire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu
kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjoya kĩnjĩrĩra na nĩnjoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo ikara ciĩranĩro-inĩ nĩ rwa Samira ũguo nĩ rwerwo naruo rwĩtagwo wikare ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Nĩamu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ wega Ngai agĩũka kũrathima ona ndatinda akĩra andũ arĩa angĩ okaga ageka kĩũndũ we ũgatũra wĩragwo andũ makaugaga we ũcio rĩ nĩ arathimirwo mũndũ ucio nĩ athire wega ucio nĩ ikarire wega rĩu ũgagĩkorwo wĩ mbere mũno atiri rĩtangaje ũguo nĩguo gũikarĩte thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 17. Good morning, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Aracũria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa Jumaine ya tarĩki 17. nĩ njũĩ wega kũrĩa ũrĩ nĩ kwega na ndĩrehoka biũ nĩ kwega na Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Tathikĩrĩria nyambe ngũhe ũhoro mwega. Rembesha Maisha rĩu nĩ cokete Rembesha Maisha rĩu mũthako ũyũ wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie na ũgacokereria wĩna wathi mũnene na nĩguo gũkorwo ũgĩtigĩrĩra mũtũrĩre waku na nĩ wakĩagĩrĩra na makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe wambĩrĩirie neno ya Aracũria tũthiĩ ũguo ĩrĩa ĩngĩ yathererũka tũthiĩ ũguo hagaria tũthiĩ ũguo tabarĩra citũ ciothe kwĩna mbia na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kwĩgũrĩra tigiti waku. Tigiti nĩ njũĩ ũrarigwo mũndũ ekũgũra ambĩrĩirie nako rĩu tega gũtũngwĩre kũgũra tigiti kwa Rembesha Maisha ona nĩ kwagĩrithĩtio makĩria nĩ amu no kũhihinya *272*1#. nĩ ngũmiuga kahora nĩgetha ndũkauge nĩ ndĩrateng'era mũno no gũthiĩ harĩa ha dialer nĩ harĩa ũthiaga ũkahũra thimũ wona wathiĩ hau ũkahihinya ũkahihinya 2 ũkahihinya 7 ũkahihinya 2 ũkahihinya ũkahihinya 1 ũgekĩra *272*1#. Wona weka ũguo ũgagĩcoka ũkarũmĩrĩra mĩtaratara nĩ ũgũkorwo kĩrwo enter pin when prompted na nĩ ũgũcoka gũtũmĩrwo prompt. Watũmĩrwo prompt no pin ũgwĩkĩra ũkĩgũre tigiti waku wa ciringi 100 na Rembesha Maisha no wega ngũririkanie atĩ nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo wega nĩ BCLB license number ĩno ya 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na betting no ĩgũkuĩre meciria nĩ wagĩrĩire gũthaka wĩna wĩigĩrĩrĩki. Ndakwa nĩ kũhihinya *272*1#. Kĩroko gĩkĩ kwĩna indo njega mũno koguo ĩtĩkĩra kũgũra tigiti waku harĩ ha *272*1#. Twĩ hamwe *272*1#. Wĩke ũguo maũndũ maku makorwo me sawa wĩvange ũkorwo wĩ mũndũ wĩvangĩte nĩgetha onake Ngai agĩkĩgerere na akĩone njĩra ya gũkũgerera. Rwĩmbo rũu rwa mũndũ gwĩtwo Samira ũguo nĩ rwakenia mũirĩtu kana kairĩtu gegwĩtwo Nina wa Nina's Oven ekũrĩa Juja nĩ aratũthikĩrĩria mũno aratwĩra mĩtambo-inĩ mũno. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Nina wa Nina's Oven ndakuona aranjĩra ngũgeithanĩrie kũrĩa kwanyu gwĩtagwo mũhathara nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Watuka Charity. Aja tũgeithie nyina wa kanise na cũcũ wao mageithĩke mũno me kũrĩa mũhathara kũrĩa Charity wasalimike zaidi. Ũhoro ũcio nĩ mwega biũ nĩ tũragĩthiĩ wega nĩguo ndĩrona ona tũrathiĩ wega mũno no Nina nĩ andete mũno ndiramenya nĩkĩ Nina ndiracoka ngamenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere no ningĩ tũkũmũrekera twĩre Ngai akĩmũiguĩre tha. Anyway nĩ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 14 thaa 7 rĩ ĩtigĩtie ndagĩka 14. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, atiri undu ngereu ni wega ngoro ngitambura andu aigana ona aria marikitie kuingira mitambo-ini kuria gwa 22989 kamoti wa kuma Nyahururu ni ndakuona muthuri geithika muno hena mundu uranjira kwerwo atia cohi ni kwega biu kamuka vini turaguthikiriria hena mundu witagwo Anko ekundu gwitagwo Togonye Mwea ena jeshi ya nduthi hapa hadi mwisho. Thank you very much. Kama wa kuria kia Bogo thengio muno arenda kugeithirio Jawa Jaba na uthakirerwa Triza Mama Muraya ruru rwero itani nice vibaya sana. Thank you very much. Niko ndani generali na niko sure niko sure uko sawa kabisa. Thengio muno mundu gwitwo M Major wa Mabul kuria kundu gwitagwo Kalalu kuria Daiga. Jose wa kuma Gatundu North Kairi aja niko ndani nicheze song ya Shiro Ann. Thank you very much. Kirogo ya nitwa Kinya jitira aya mundu gwitwo Maina wa Muna wa Famco wa Kawa Mike Manuel aya the mara hoke munene vipi niko chonjo. Tom Safari arajira emitambo-ini muno geithika muno cohi jitagwo Jeremia wa Eldoret itura ria Kiamba ndakugeithia nie nani ndageithika. Haya tune in Kairi Kefutha arajira niko on kabisa kuma kundu gwitagwo Karuru. Thank you very much. Kaja waku motha aratwira emitambo-ini muno Baba Chris wa Makoboki. Thank you. Saimo wa Kavafa waku Makayole. Thank you very much. Ona he mundu rajira wewe shoideda rwimbo rwa muiretu wa Kavete wa JB Maina Njoroge kuria muruyo ndamuona hurira muiretu wa Kavete. Thank you. Hello shohi Jororo koni kwega vio kutoka soko Mjinga tuko fiti kabisa. Ati how was my Father's Day? Ya kwerari njega muno igwa thiku iria ugaga riu ri ino ona ndikuma ndiguthi gucera handu ni guikarora uguo tuikare na andu akwa uthakathake na ciana hau oguo hatirari atina ki ya kwerari indoors ya kwerari tukuhorera kwira Ngai ni wega ni tondu wa gukorwo ngitwo a father we undu cio ti undu wa kawaida wega rimwe by the way ona thuri tugiikarago guo tugaikara tugakoragwo ni uraikara na ciana ciaku ni uracimenya maritwa ero amenya by the way twethire indo nginya ringi tugikinya handu tukiriganirwo ni majukumu maitu tikani uyu uguo twathire uguo mundu agicari ugacario kariganirwo atiriri ati ni uri andu itondu ringi uriuma tene uriuma gwa kiroko kinene yani ni wega by the way kindu kimwe thomete na ngamenya ri ni wega tumenye twita thuri ni wega ukakoragwo ni uramenya ugaikaraga uguo kamenyaga atiriri nyewe I need time na family ino yaku tondu andu acio mari mwe ugicietha ringi no ukinye handu nginya uge wone ta uriganirwo ni family no rimwe guikaraga tu muci guikaraga tu guthaka ukaigwa mehia mari andu acio matindaga namo inegene riria rikoragwo kou ugavurwo uguo ukiragwo dadi andu acio ni makenaga. Just enjoy ugakorwo ni urakena gukorwo wina andu acio. Anyway tigaritie ndagika 10 ndamugwanja ihande ikihanda ndirenda tuingire thiini wa ndereti na turaingira ndereti imwe thaka makeria ikaroro hau uyu tumwitaga Engineer Kaigo na flash ndani ya Winston Studios Wanyina neke undagira nie na ndikire njogu kaweriro gitu turia rogi kana turia oragani aria mamenyaga ndeto nginya iria iguthe na gyo matitumagia ya ndeto ciene imahikaga tothuri enderiro konyuthe na ketie mwakita wa kwangomo akioromo biana mugunda kukwikona gya kuria na igwo mungimenya kuhika kwanyu no ta kunywa thumu andu hathi na tosha na nikava kurio nigite ito ciariro turindaga agutire munini mukia
ndukamenere wagie ninge indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ Ndagĩtarĩ Maina irwe na ũngeithĩrie inaina wa CCTV lainisha kabisa bro Uciarwo gũthĩni kana Waitonga nĩ wendi wa Ngai korwo nĩ kũrĩona nĩngĩacagũrire njerwo Waitonga gũtirĩ mũndũ ũciaragwo anyitĩte thahabu na guoko tĩri ũrĩa ũhandagwo biribiri noguo handagwo kĩgwa Thĩna wakwa nyunĩte kĩrumi kana wa kũroterwo ona itarĩ mũrathi kuona tonga wa kũrĩa ũkũraya ningĩ tikũga tondũ wĩ mũthĩni no nginya ũgatonga kĩrĩa gĩgũkũ nĩ kĩgagũkĩra kĩrĩa ũratĩrĩra Ito ciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ninge indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ Aina wa Tugros na ũrĩtie cuma chama kazi Nĩndĩrerirwo nĩ mũronirwo na kĩmwana gĩa cibũ nĩkĩo ngũgũkundia ũkĩũkaugo hana thigikũrũra no nĩ kaba rĩa kĩenyo kĩa ngima ngoro ĩrĩ na gĩkeno gũkĩra ũrĩa kiro ya nyama na ngoro no mĩtangĩko Ĩndĩ mũgima nĩtũĩ ngũrani ya mũrĩo na cama ndingĩtiga ngũnja gũtũnjoke ngarie menga mĩgacu ndingĩtĩra nguma mathiko atĩ njoke macakaya maĩ maratherera nĩ mega gũkĩra magĩthima Ito ciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ninge indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ Wawerũ wa Kanea Rĩithia Gĩbũthũ wa Mũthama we UK Gũtirĩ ũndũ kuga ngoya Ngai wa Isiraeli ũcio wonire ciana ciake ikĩnyarirĩka Misiri andũmĩre wa igego rĩakwo ngĩninĩra thĩ ũyũ ndĩ naguo kũrĩrio nĩ wagirwo nĩ ũndongorie Thabari njega ya mũtũrĩre noyo ngũkwendithĩria ningĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na andũ igana tarũhĩ nĩo ũgũkĩgeragia mũnyakawa yako na rũbaru no niĩ kũhikio nĩ mũthĩni tawe ndũigane baeba Ito ciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ninge indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩ kĩndũ Zakim Investor salimia Mayaka Kismat anairutia pale twende Beijenga salimia Temploshi Muria Fata Lonis Beauty Parlor Zambi Yes, nĩtwo nĩ engineer Kaigo wa kũrĩa Wilq Kahayas Wilq Kahayas mainĩte rĩu mena mũndũ gwĩtwo etagwo Froshi rwĩmbo rwĩtagwo ũndegagĩra kĩ ũndegagĩra kĩ nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ũndege we nĩ thĩna kana nĩkĩ by the way kaba ũmene mũndũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ no ndũkanakĩmene mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna ndũkanamene mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna ndiũĩ nĩkĩ engineer atũraga amenagwo he hĩndĩ amenetwo nĩ songi rĩu ha rwĩmbo-inĩ rũrũ aramenwo nĩ ũndũ wa thĩna mũthuri wanga nĩ amenetwo mũno but anyway itheka mũno na ũngeithĩria mũthuri ũgwĩtwo Wawerũ wa Kanea mena mũndũ ũgwĩtwo Jeff Rains magĩithĩke mũno athuri acio wasalimike zaidi hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ wega tũrathiĩ very nice tũrathiĩ very nice na hatirĩ ũndũ tanganja maũndũ magĩrĩte mũno thank you nĩ gũcagũra Inoro thank you nĩ gũikara mĩtambo-inĩ asante ĩtigĩtie ndagĩka 4 nĩgetha ihande thaa 7 na no ndĩrathiĩ ngĩkwĩraga ũthiĩ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash no ndĩrathiĩ ngĩkwĩraga ũthiĩ kũu star 272 star 1 hash
ndenda wikare ugithiaga kuu ukagura tigiti waku kwa Mpesa Maisha ugaikara wi mundu wi mbere no horo ucio ni njui ni wa unyita wega muno mundu gwitwo Wanyoike Makanika. Nimekuona sana, ndakuona wingirire tene. Riu ithaa riri ringi mundu wa Ngai ri ndiakenda twarie. Ithaa riri ringi ndienda tuhingũranĩre ngoro. Wanageria go fix the situation. Kenyihanyihie rũrũ nigetha unjiro. Wanageria go fix the situation, ukageria go fix kiundu. Ni wageria go fix kiundu. Ugekora ngũri-inĩ fulani ugakorwo kigeria undu ucio ringi ona no ukorwo view ti undu urakenia Ngai. Maundu maingi by the way kaingi haria twikoraga ri twikoraga maundu-inĩ maingi maria tureka ri tukoragwo tukigeria go fix kiundu tugathie mugaru na Ngai. Wanekora handu ukigeria go fix kiundu ringi ni uthire na kuu ni uhirire muiritu ene kiria ani unire mburi ene kuguru kageria ugekora ugiciria maundu riu riri ndimwire arute kana twike atia ugekora ma ringi he handu wageririe go fix kiundu yari situation yari kiundu kirito muno na kiundu kiu ri wageria gugifix hindi iria wambiririe kuga ati ni ukugeria gugifix ri uria wekire ri taici wikaraga uguo ukerira na record ekire uguo na record ndiekire uguo ni ndiriraga neki giatumire njike uguo. I wish I never did. Yes, we hindi yo ndwari na otherwise wonaga ta maundu mothe makinyite oro hau ndikane wanyita wonaga ta maundu mothe makinyite oro hau ndwari na any other option kana ugiciria we kuringana nawe ri. By the way kwina nginya angi manathie ugakora nginya ni moraganire kana ekire kiundu no yani kuringana nake we ni kugeria rageria go fix kiundu. Wanekora kiundu-ini ta kiu gia kugeria go fix kaundu kaingirane uyu mama amenya ena nda yakwa no kihiko giakwa ni giathira riu ngwika atia ngwika u no ugekora ni wageria go fix kiundu kiu wageria go gifix ori uragifix gituraga gikuhauntaga nginya umuthi uturaga uhahaukagwo waririkana kiundu kiria wekire. Ni umuthi ni ngwitikiritie na ndimwitikiritie muhingurire ngoro mwanyita to nginya mutinde mukinjira marito manyu aiko ni ukuigua thina kunjira uria wathire ugikora ni weka atia no ha fix kiundu kiu no uria wekire no ko ni kuhuta wari muhutu ukiya kigeria go fix ngaragu wageragia go fix ngaragu ciana itikararire ukiya wageragia kugiririria brother yaku ndakagairwo mugunda kimuraga kana ugiko kiundu ta kiu wageragia mutumia ndakamenye ni umbanite na kuunja ukinengera muiritu mbia thia karutenda maundu macio uturaga wiriraga thaici wikaraga uguo kerira nari korwo tu ndiekire uguo nari korwo tu ndarekire guikare uria gwaikarire. Yes, nari korwo tu ndarekire guikare uria gwaikarire handu ha gutura na kindu gigwitwo guilt handu ha gutura day jiguaga uria jiguaga umuthi ndiriraga ndenda twarie ta makandenda twarie na turaria nawe na niwe kuhurira thimu 0722 200 720 0722 200 720 he kiundu wekire wageragia kuhithirira kana go cover up kiundu kiu no kiundu kiu ni gituraga gikugiaga nduri wagia na thayo wonaga mundu ucio kana ugeragira hau ekire uguo ukaririkana undu ucio kaigwa thina muno ngoro-ini yako ni atia wekire gwathiete atia hakinyire atia hau ni kiundu kiriku giki wageragia go fix mundu wakwa
wageragia ku fix kiundu kiriku we 0722 200 720 0722 200 720 iyo ni namba imo no uhure ona eno egi 07 35 989 989 icio nicio namba cia studio hurira ni njui wanageria gu fix kiundu na ringi kiathire uguo waikarari ni wiriraga muno ni wikaraga uguo keriro no karigo riu ni atia ndekaga jariria 0722 200 720 ona tonginya otinde okinjira ritwa riakwa but no nyende kuigwa ni kiundu kiu kiriko wageragia gu fix No
Rureta kwa muhoreria wa makombe ni rwa mundu gwitwo Martin John turatukinyiria wega riu thaici ari thaa mugwanja ina ndagika 6. Good morning goko tukogene kwa Inoro ni mucio wa tugino tana ndenda tukorwo tukiaria na ni ngugutariria na ndakwira wega ni ndenda tukorwo tukiaria ndenda tukorwo tukiaria twi nawe uhingurire ngoro unjire kiundu kiria gitura gikugiaga ngoro yaku niki kiu wekire ni amwe hindi i weciragia ni guthondeka urathondeka maundu he hindi weciragia yes ni guthondeka ndirathondeka undu uyu ndenda tuko undu uyu tu ndugakire hari uri ndenda undu uyu uthie ndukae gukorwo wi muthuku makiria moria undu ucio urakire ugakorwo ni wageragia we wendaga vio kuthondeka ugicoka ugithii ugithuka nanyita undu ucio gikorwo ni wa guthukire ni uturaga wiciragia ni mundu wekire uru ni kiundu wekire kiuru thaici uturaga wiriraga na record yekire uguo gwathiaga atia niki wekire by the way kehingurire thimu yakwa ohoro riu kehingurire thimu iyo ndamiakia iyo ni 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Yes, kwa watia wewe mwega? Niko wega. Karibu sana. Asante. Ni ugutwira ritwa kana ni uretigira? Acha ndikomwira ritwa. Karibu sana. Zegi tondu muthe ni ndakena ni ndurageragia. Ntondu twaranirie nawe na inywe na iyo ni ndathikiriirie muno kihujio gia Bishop Kero Nginya hururu no ni iba yakwa no ni ndakenire ni kwirwo horo wa gukorwo na tho yaku itwike murata waku niguo ndikena muno thengio muno tha icire da na nyambe horie radio tikadaigwa ndiraiguika riu mehorie kana mieherere na nikathimo. Okay. Ndari na mwanake twari ndugu twenda kuhikania tene. Ndi muiritu. Aha. Icoka ngimurega. Ya icokire tugicoka tukiigitu yacoka within 2014. 2024 last year Yeah. Ndaici na twana twiri umwe first born yakwa college KMTC second born grade 4 waiga ndugu nake ngigianda within a short month ni mwanake ni andugire ndirarwarire ndirakoma thibitari 1 week ni mwanake wakwa ndarioka kundora ndarieka atia ugakorwo rwina stress na undu ucio ugakorwo ndiririte muno na wari muhiku kana shani ndire ndahika. Okay. I'm single mother. But for now ndire undu atia ndi gitanda-ini ndi muritu ni shida ina cyst itagwa cyst kwa operation ndirarutwo cyst iratwikanie ne kuri mwana ndire ingiruta ndire ati tike mwana wako college ucio nake thaici grade 4 no riu grade 4 twinake no arari na my sister ya thibitari ni ngomete gitanda njikarite ndiriraga maita 10 ni undu wa ndugu iyo tondu riu ni aciarire matunda moru undu nginya ni mwenyewe yona tukiona ria mwisho ndamuririe ni regret in my life kiria giatumire tucokanwo nake na riu ri ni oyaga nginya thimu ndoyaga kana ndakorega kuoya tariwe na hindi yo ndi wodi last week tondu mire wodi last day ndamuhurira ngimwira ni ukono ukite tu anyone na ndogoro ngerikava tondu ndarega nginya kuhona na ihenya nginya kironda tondu ni undu nginya wa stress ni ekega guka nginya kunyona ni ndiracangirwo ni andu ndirauma thibitari tosha ikindihira icio cia operation no cia gitanda na kiria yakikire itingiriha na ndawa ndirakicangirwo ndirauma riu thaici ndi nyumba ndi toro
twambe tucokerie Ngai ngatho ni umite thibitari ari ni nyumite na riu ri mwanake uria ni wamenyete kana hi toko akiri na mucii na mucii koguo no ona mukiona na ona mugithie mukigia ndugu ni wamenyaga na mucii ni ndoya na mucii na niki gia gutindikiriria kana no uria temptation tu no uria ndingimenya no uria tu temptation cia kiria cigigukira pole sana na Ngai agiguteithie wambe uhone na kuigua ni akurutite gitanda-ini ri Ngai ni eguguteithia na ni egugwika wega niguo thank you very much nitwacokia ngatho karibu asante sana haya we niki wekire urerira ki we niki undu kiriku kiu wekire wendaga go fix kiundu yes we intention yaku ndiari njuru wendaga go fix rigiri ngaragu ari nayo kana ni mwana nginya waigatitwo cukuru the only way wonire mano wire ino no njire ici mbia ni ndiri undu ungi hello Inoro salwa ina savi we kwerwa atia saru akia Gatundu nothi karibu sana ni kwega Gatundu Gatundu nothi gutie na uru no thayo karibu sana wa uthikiriria wega haha rimwe ni irega kuingira no ni tukamenya ni twana twitoingi riu ri ni kindu kiria kirandikiririe muno ri ni murata wakwa nikieka muthigari munene muno wira-ini egukira akanjira maitu itu ni murwaru ri kiria bia ne gucoka kiriniki na twamenyereire kumitando-ini ri ni mungiona mundu tondu ni arangaira na hindi ona ndarira ni matumbi ndarogotaga reke ndimwike atia reke tu ndimuteithie ngimuikiria bia na njirite ne gucokia hoire na ndiahurire aya koguo ti mundu mwanacemania face to face tumenyanite mitambo-ini na murata wari wakwa kire ndio-ini biũ mundu utangi guconora no riu ni ico hiwitwa witikie kana urege no muthi uyu thimu huraga na icio hoici mero ukona mundu ucio cohi ona hangi ungi wahota guteithia ungi wina bata wama ndareke ngurie saru wi mundu ucio ni wika ni mundu real kana ni mundu oro toko ni mundu ithondekete o handu we ni muthigari na ni mundu twateithanagia ko mwana teithania miario uhoro wa miario tugacokania mucii wake tugacoka tukaiumbaga nyumba kaiwithania ndatuikite matirio na ni ukwenda muhuri rwimbo ruria rwariri twa mundu witwo Kioi Junior riu ni ngirigwo muno tondu na he mutumia ungi nake uranjirite uguo no ucio arari murwaru ndamwira we ndathomire na riakwa na ndingienda itheru tariri na ndingicokia kara haria ndarumeirwo ukona watomwe ni utuma nginya mundu ungi uma na bata so waitha tethi uma na bata mwega ukamuteithia ukona riu nduhota kumuteithia koguo kiu ni kiundu gitumaga wirire ndirire na ngahoya Ngai muno gutikana kiundu ungi ati mundu no tutunganire ngwire ihi mbeca ciaku ngonire wenda nguguikiria mbeca ici na ni ere nginya ungi wa haha rendio-ini nake kai nawe ni wonetio gwatie riu maranyonia kauru tondu riu mundu ucio cohi ngoro yaku nduri na ungumania nake mundu ucio agukaira ni mathina wamuteithia riu akona riu ni gukoni ugukonagia riu ukona riu kaba uiganeirie uguo na ndiri andu makamenya ukigurwo ni thimu ri murata ukamba kumenya ni murata wa muthemba uri ni ndugathie guteithia andu o uguo wikira mbio uguo na kwacekire wega tondu riu na munyaka ona kuria cia mbeca iria ndaga ni angionire no riu iria cirie nicio ndamuikiirie riu kona Ngai ni ateithagie tukamenya arata na arata maheni tamaka niguo no kiria na ihinda riega cohi witu na ni thengio muno ni kwaraniria na thengio Saru thengio Saru haya Saru auga ni eriraga guteithia ucio ni mundu kuringana na Saru ndangiateithirie we ni kiundu kiriku ni ndienda kwanja maundu maria ti ati ndiakenda maria moru hello Inoro hello we mwega aya
nä inyuä njetereire. Hello Inoro. Hello. Yes, wewe mwega baba witå. Nä kwega. Karibu sana. Nä å kwä gweta kana ndigane na marĩtwa? Aca hatirä na thä na nä Njoroge å cio gå thomete message hau må rå nyå. Njoroge wa må rå nyå. Å cio gwä tagia rwä mbo rwa må iretu wa Gaceta. Good. Rä u niä ekire å guo tå gethiä tå kä nyua gacohi haha tå kä inå ka njamba ä ngä kä njä ra atä rä rä ä kä njä ra rä u we nona nä waregire kå rehe andå we wä må ndå wa wana rä u wena nä å kå rire nä umirie ndwara rä u naniä na nä itå ra ngiaria å ru no ndikuga å rä a ndaugire andå makiumbå rå rå ka itå ra igimba ngä conoka Ngai na ndindire wiki igä rä itarä nauma mwä Ngai thoni nä thoni pole sana. Haya, sawa, thank you muno. Nä thengio nä namba kå ingä ra ndatinda ngä geria ndä kå ingä raga ndoigua nä ingä raga. Asante. Haya, niä ndä kå igua he handå warä gä scenario no kona nä we wa organizire må thuri waku atanduko ahå rå no korwo nä we wabangire nginya må thuri waku atandukwo akä inå ka to nä akå rakarä tie kä å ndå kä u å gä ciragia ndagä ka ä no kaigua biå makaba itangä ekire å guo må thuri å yå ona tondå njugaga rä amenya nä mamå hutirie ihindä rä a haha ng'ong'o. Yani we bageragia rĩngĩ må thuri atandukwo kidogo amakio atigage kå inå ka å tukå magä thiä makĩria makĩhũra må thuri makĩria. Harĩ ũngĩ wathiĩ te weciragia boyfriend nĩ kwendete mũno ũgĩthiĩ ũkĩgĩa nda boyfriend ĩkĩrũga kĩambĩrĩria rĩu gwĩciria rĩu ũrĩa ngwĩka rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ rĩrĩ nĩ rĩrauma. Rĩu ũthiaga wona mũndũ anyitĩte kana ũkambĩrĩria kũrĩra. Yes, icio nĩcio confession iria ndĩrenda. No kuona ni mundu weciririe ugika uru ukimũtũmanĩra akĩhũrwo yaku yahanaga atia by the way ni kiundu kiriku ki wageragia go fix ati gaka ri ndenda go fix kiundu giki gitikandehere thoni no gigicoka riu yes no afixire uria weciragia no riu gitũraga gikucirithagia niwe waunire muthuri uria kũgũrũ we niwe wekire o ng'ombe cia gacanja niwe waheire mahuti moru ikĩhũhita ciothe igĩkua wekaga ũguo nĩ tondũ gacanja nĩ mwarakaranĩtie kuliendaje nĩ kiundu kiriku kiu wageragia go fix ati nigetha kĩingĩrane no rĩu thaa ici gĩtũraga gĩgũcirithagia we nĩ wekire o ulifanya hivyo wewe. Hello, reke njigwe kuma kũrĩ we 0722 hello kwerwo atia wewe mwega Mwangi Dawa wĩ thayũ oi network yaku Mwangi rĩ ĩrarehega problem. Hello hello Inoro. Hello yes wĩ mwega network ndiye niki network irarehe problem. Network irarehe problem namna gani? Haya tuwa ici cia WhatsApp uyu tumwitaga Evangelist kwerwo atia sai geithika ndageithika muno Evangelist Mary Dan ndagageithia andu arahuka othe ni kindu gigwitwo racuria yes ngithikagĩrĩria ciothe sorry nĩguo ndakena nĩ ndaigua ndereti nĩ njega turenda umbũre kĩrĩa gĩtũraga ngoro-inĩ yaku gĩkũgiaga umbũra ũmũthĩ tũrathimirwo nĩ rwĩmbo thengio thank you rĩu rĩ
ni hawa ni kumbe ndĩraũmbũra kana ugire atĩ ũndũ mũndũ arĩeka na nĩ arigiretaga. Yes, kiũndũ wageragia harĩ ga situation ni wageragia just to fix it. No amenya harĩa mũndũ ekoraga wĩ kiũndũ-inĩ rĩu gaka no wĩke ũrĩa ũgwĩka ũfixi. Ũfixi kiũndũ kĩu gĩkweherere gĩtigakũrehere thoni ndũgekore wĩ thĩna-inĩ. Rĩu niĩ gakwa ndikĩũĩ kana nĩ gegũgĩtwarana na gatuanga ndacaga tikandehere thoni. Niĩ njiguire atĩ kũri ũndũ okay. Twĩre karĩa kauma mũtwe karĩa ũkũnyitĩte nĩko nĩ sawa. Niĩ yakwa okay no ngorwo nĩ ndĩrarigire ti no ngacoka ngagona ndarigire ti gũtirĩ ũndũ ngwĩka no mũndũ nĩ mũndũ. Nĩguo. Rĩu niĩ rĩ niĩ he mwanake wanyendete mũno makĩria o gũkũ mũrĩmo. Nĩ anyendete niĩ ona njĩraga ũrĩa kũngũrĩra ngari ya hikia ngũrĩre nyũmba njerũ no niĩ macio mothe ndionaga. Na gũtirĩ kĩndũ atakĩrĩ no kĩigua kĩrĩ gũkũ. Na niĩ ngĩkamenya atĩrĩrĩ ũyũ ũranyenda ũguo na niĩ agatiwe ngwenda ũrĩa niĩ ũrĩa ũrenda ngwenda ũrĩa ndĩrenda ũrĩa ndendaga arĩ kũ arĩ nja mũhuri gũkũ Nairobi rĩu gũkũ Naikuru tũrĩ Naikuru. Rĩu niĩ nĩ hau na hau nĩkĩ nĩ gũthiĩ kũgĩra wa Naikuru tũramenya gũkĩgĩra nĩ gũgĩitĩrĩra mbeca ciothe tũndakĩrĩ. Yani waugire wĩrutĩre ga gĩcagi gakienyenji kega ga gĩcagi ndũkwenda njanũka. Ndigona kanda yarĩho nũngarũ na ĩna kira gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ kwaria maginya wĩra nginya everything nginya na ti atĩ ndiarutaga wĩra na ndakĩrutaga no ngona mũndũ ũroka kũnjĩra ũhoro wa mbeca ici ciothe agũrire ngari agũrire nyũmba njerũ atĩ agũrire ngari njerũ nyũrũre karatathi ũguo rĩ ndona ũguo aca ndakĩra mĩaka 24 nĩngĩmenya njana no ndikũmĩenda ngũthi kũgĩra yakwa kenja mũhuri gakienyenji kega ka gwitũ Naikuru. Mimi nilijuoshe ni yani unananyita rĩu niĩ nĩguo ndagĩkire tiguo. Rĩu niĩ mbeca ciothe nĩ gũkĩrutanĩria wĩra ũguo nginya ngakĩmũtũmagĩra kanyamũ ũguo no atigita nĩ maĩpĩ. Acoka rĩu ngagĩũka ũguo twagĩkorwo hiki ũkĩhana to ũtakũhana mũnene ta kĩ. Rĩu mũkũwĩkĩra na kũu twagĩkĩra na gũkũ atĩa we ndiũkĩrĩtwo nginya nyambe njũke na kũu nĩgetha ndikĩmũrĩe. Nĩ ndanyita rĩu ũhoro. Ndagiwe gũkũ kwa tũrapũmbũrũ ndokaga ũguo nĩ process tumi jana yakwa ngĩkĩgĩra ngĩona ni ndona mbi ngakenaga mũno ngaigua niĩ ũkora ndanyũrũragio ndatũire njugaga my sweetheart my honey ũngĩanjiguire gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ. Rĩu niĩ ngĩkĩgĩra ndagĩra rĩ oka twaikaranagia mĩaka igana ũna ngĩona we ngare ndehĩngĩcire bani. Ũkĩhũrwo character development twĩre ma ningĩhũrwo character development ngiuga we kaimani kaindaitire ngĩonoria ndacoka ndarora kanderĩ ĩngĩ ĩrĩa arĩ ĩikarĩte wĩga kĩambĩrĩria kwĩrira nĩikarĩte wĩga na mũtumia wake nĩkora mũtumia wake atwara gĩkari ũguo ũkauga nĩ ingĩrĩ hau kauga rĩu wethe nĩ ndingĩrĩ ha rĩu niĩ kaũndũ kau ndakira rĩmwe nĩ ngiraga ngakiuga rĩu kauga woi Ngai ndũkĩgua tweciragia nĩ gũthondeka ũrathondeka rĩu ũrathondeka mũtũrĩre waku nĩ gũthũkia ũrathũkia. Rĩu we ngoja ndũnarĩkia rĩu harĩa hathire kanda ĩno ya kũhũra character development ũkĩeherera kana ndaumĩririe ũguo nĩ ndaumire ũkiuga kĩũra rũga na ũgĩthonga. Rĩu gĩkĩo nĩ rwathu ndonĩa ta ngũmathuna ndonĩa gũkũnyitana ndonĩa ta ngũmathuna ndige akĩrĩa na niĩ thiĩ ũguo thiĩ kwa huko na ndirenda. Rĩu no mũcemanagia na kanda ĩrĩa yakwendete kanda ĩrĩa ũguo mwacemania nĩ mwaragia kana ona nĩ rĩu ndingĩenda itherũ tondũ nĩ ĩkĩrĩ na mũciĩ na mũtumia na ciana ciayo na tondũ nĩ gwagĩthire gwathire rĩ rĩu na rĩu niĩ hau nĩ gwathire ũguo na rĩmwe njuga maybe na mwĩro wakwa no ndĩyũire atĩ maybe nĩ tũngĩika tokorwo ũcio tiwe nake Ngai abangĩte tondũ hagĩthirio ũguo atĩa we enyewe Ngai no nĩ mwĩrĩ wakira ũkarigĩre tĩ kuga mwathani rĩu nĩguo ndereirwo maũndũ maingĩ rĩu ingĩikaraga ũguo kana ndĩ atĩ no ta mũndũ no ũngĩcieta mũndũ
no reke tuge maybe ucio tuyo nake ndagibangirwo hakire uria bangirwo koguo gutire nduri wabangirwo nginya riu abani ni bado no ndira mundu ni ndi basaria inde aya ndugicarie riu kangi gakienyeji kangi ugucaria riu kienyeji kangi akuma thubukia na kuu uguo reke ngwire riu ni abana ringi reke njue ndire mundu acokagira mistake maita meri we no reke ngwire ndoire undu ucio na andu mathikiririe wega muno ndi evangelist reke ngwire cohi witu no nginya Ngai angĩarekire ngire mwanake ũcio kana mũthuri ũcio titi mwanake ũrĩa akĩrĩ no nginya ingĩamũgĩrire niĩ njamũhuri nĩgetha tondũ ni ndarĩ destiny helper wake nĩgetha oke eteithie na acoke ateithie andũ ao na acoke rĩu Ngai amũnengere ũrĩa arĩ wake ũguo mathiĩ na mbere wanyita na mahinda marĩa mũndũ hĩndĩ ciothe agĩkagera ũndũ acoke etĩkĩre ũguo nĩguo gwathiĩ ndangĩrwara nĩ kũigua ũndũ nyonaga niĩ ndigĩkorwo na stress no nginya mũndũ etĩkĩre nĩgetha ahote gũthiĩ rũgendo tondũ ũngĩtũra handũ hamwe ũtinde ũkiuga hanjĩkire rĩu nĩguo ndakĩmũrahira ngĩkĩruta mbia ngĩkĩmũgũrĩra ngari ndamũgũrĩire ngari aya nginya ngari nĩ ũkũgũra ĩũkai ni reke ngwire thaingianga mũndũ endendaga athike atumia amwe rĩ nguga amwe to nĩ ndanakigua athuri mũkĩrĩra amwe rĩ ngwĩciria rĩmwe mũndũ enda nĩendaga na nguga atĩa na ngoro yothe ũkenda biũ na ũrimũ nginya korimũ keho we let me tell you I think me what I do nianga ndanyitana na mũndũ ũmwe nĩ ũmwe na nĩ ũguo ona focusaga na mũndũ ũcio tondũ ndirakĩfocus na mũndũ ũngĩ ngĩkendi gũgĩthũkia mũciĩ nĩguo nĩ gũthũkia maũndũ rĩu koguo rĩu oka ndamenyire nĩ mũthuri wakwa rĩu no nginya tũrathiĩ rũgendo no ndathiĩ ndeika ndathiĩ ndeika pole ndathiĩ ndeika rĩu ngĩmũnyitĩrĩra nĩgetha tũkĩhote gũgĩthiĩ kĩrũa kumbe ndathiĩ ndeika no hatirĩ na thĩna ũrĩa ndauga no nginya Ngai angĩatũmire ndehe mũndũ ũcio gũkũ no nginya ũconnect maũndũ nĩgetha ũkorwo wĩ destiny connector ndanyita no nginya ni ndari destiny helper no nginya ngiamwĩra na nĩkĩo ũguo ndingĩigua ũrĩa ndingĩigua ruo na ndingĩona tarĩ ũndũ njuga Ngai harĩ arĩa aromũrathima anyita aromũrameria mĩhaka no ũguo nĩguo nguga na nĩ gũthiĩ na mbere ũguo Ngai witũ nake akĩndirikane ũrĩa angĩkĩenda gwĩka na niĩ kaũndũ kau ndarikana ũrĩa rĩu ndekire hĩndĩ ĩyo ndaiguire karĩ gani nĩnjiguaga kaũndũ kanini kĩhonotie atĩ ndĩ na ũru tondũ na ndacoke ngĩmenya no nginya ingĩakĩrehire mũndũ ũyũ ona ithuĩ nĩtwakũiguĩra thĩna no ndũkamake atĩ mũtikanjiguire tha ũyũ na mũngĩgua ũrĩa ndĩrauga niĩ ndarĩ destiny helper nĩ hega noco hihi tũndingĩkĩrehe mũndũ ũngĩ rĩu ningĩ thaa ici ndũkũrehe na ngũkiuga atĩ tũgwethere gakuma na gũkũ kĩgogo-inĩ ka mũndũ gatarĩ gacanũku tũnjemanie na mũndũ oro gũkũ ũrĩa Ngai arenda kugira muci nega process we na ni tubesa gutumira twingi biyo like tugigura broti na wake ndakuiguira tha no ndukamake ndukamake we hunjia Ngai tu we ndukaigua wina thina ari kethingiraga andu athiriri ona Jesu agereirio maingi na no wacokire gutuika mukuri wa kirende good thank you muno thank you very much asante Meridan kuma Boston thank you asante Meridan zetagwo Meridan kuma kũrĩa Boston ona mahũragwo character development by the way reke ngwĩre kuonio rũkũngũ nĩ kĩndũ constant kuonio rũkũngũ something which is constant to gũkũ Kenya tutinde haha ũkĩrĩra hasa to ithui katuonagio rũkũngũ nĩguo the wewe kwegirire gakienyeji kega kĩũrĩa Naikuru hello Inoro yes kwerwo atĩa wewe mwega ucio nĩ agĩthiĩ ona tũtinaria twageithania thiĩte anyway 0722200720 hello yes we mwega good morning ate ni sawa turihithe ni sawa yoda maundu matiganite yes na niĩ
mwaka wa 2020. 2020. Sasa tulipigana na mutumia. Tulipimagara Nairobi. Ugiuka Nairobi? Area Gong Road Tagoreti kona. De hau gasaga sinicio. Mundu menya semanagia na mundu. Semania na moire. No gituka akendagia kira. Mara menyana. No ndamwenda no yahigukete gorofi. Nisikira yari nena muno kikira Facebook account ya kwa na thimu yake. Nuona nĩ ndatiga. Tondu ndakire hukunywa hau hake ngenyua mu rugo ndenye uki. Wage hoyo thimu na mutumia. Ndiwe wahikadirie. Haya. Na ndotwire. Ndimara sai. Kone hikanite ni ona ija kwirite tene akijira no usirikite account ni ya Facebook no usirikite profile picture. Oi gai mwathani no dakina gathimo gatari ga kiria gatungu warira kabatoni kabambe ihenya gita ya kada ya huyali data kuna kadigina thimo yaku bedo kiru kia habe ni kwa mo yite bisasi ya ona uitoka ya kireo nyarari njega ni kuingia ihenya kitania waine ndari ukera kuingia kijulia kwani ulitoa picha ngwe mimi siku kwambia uweke picha zako juu hatujaelewana kabisa nia kumaji ona modo yoyo wana tete tona na raige soka musini gisoka na musia ndasa mani tinu kimiaka yana ono ngumurata wako mwiko mwega Wadi kuma gua tari tori asane da duki maudu mai negua kore to tori arata no ni de tuhika tuhikani akijana sa domira yusugi pide na ode domira besa de yoba neva digioke moikia goidano ono mode yodarioka neo etagwo kurirwo fia na maundu maingi ona ithuĩ tũitũ nĩmekũenda mebehave mũno rĩu credit ya mũthuri ũcio yathira nĩkĩ na mũthuri ũcio maũndũ marĩa agerera nĩ maingĩ imagine kurirwo fia ya 5,000 ai ona ithuĩ mũtikorwo mwĩ fia by the way hapana ndoigua kwanja hau arĩkia nao ona airĩtu a bũrũri ũyũ nĩ marabatara mekanie. Hello Inoro. Hello guys. Yes, kwerwo atia muhia cio nĩ muhia. Hello ene atia kai ciakĩambĩrĩria kũrengerwo kana nĩ namna gani? 0722200720 nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu ũrĩ wekai wagererie gũfix kĩũndũ rĩngĩ warĩ ta mũthuri ũcio watwĩra mũtumia nĩ orĩte andũ rĩngĩ maũndũ na mangĩ nĩ ũthiaga ũgagĩbatara maũndũ mangĩ wĩ ta mũndũ rũme. Hello. Yes, we mwega. Ai, kari gani? Hello. Na mũkũnjĩra nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ andũ a Ngai. Hihi nĩ mũkũnjĩra nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tareke twambe tũigue rwĩmbo kidogo. Haya, tũgũcokereria ũhoro ũrĩ. Siake ongona kiru neva na unene wa Ngai begiritania nakyo otana watene daga dhini wakyo keya dhini wakwa
wakwa we mutuyoyo ukadirikana kigongona gĩkĩ njĩkĩrono mũthĩ menya rĩbataire ũndũ kengenete Mendete mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie menya rĩbataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakwa ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrono mũthĩ menya rĩbataire ũndũ kengenete mũira na rĩrĩa ngaingĩa no gacoka menye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrono mũthĩ menya rĩbataire ũndũ kengenete kĩgongona-inĩ wega wonekaga kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrono mũthĩ menya rĩbataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrono mũthĩ menya rĩbataire ũndũ kengenete. Oh yes, rwĩmbo nĩ rwega mũno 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 rwa Ruth wa Mamu rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 na asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno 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 kũrĩa gwa 22989. Haya ni by the way uguo murenda uguo mwambĩrĩria kũnjĩra atĩ agaki
Evangelist Meridan auga ndarenda mundu na first of all auga ndangigira kienyeji na guku auga ndangigira ringi, you cannot repeat the same mistake again. So acio murauga ati tunengere namba yake mukore YouTube etagwo Meridan mukore ikuria YouTube mwathie kuria YouTube ni mukumwona riu na kuu no mukimwaririe no hasa ndikumunengera namba no. Anyway, tareke tuthie na mbere. Hello Inoro. Yes, kwerwa atia baba itu wi mwega? Gutina urue. Nani ndekebere. Karibu sana. Ni ukwenda kwigweta kana ndigana na ritwa? Ndigomba kwi. Ndigomba kwigweta. No, ni hari kaundu ona ndire mundu ciragia. No riu. Mundu ari pastor. Ake mbeca yani ngimwira no ndimonie biashara amwira no ndimonie biashara ri na hari mundu wa murehete yani murata wakwa tiga gwithikiriria radio-ini nigetha twarangie narua tutafathari no hote no weherere ka radio kidogo niguo akimwira atiri no ndimonie wira nda muonia ri ake mbeca mbeca iria heire yena ningirige ciruthira no ndungi yari 7,000 no riu nake muhunjia akinjira ni gukomba akombete mbeca agiuka riu akingora gwakwa akinjitia mbeca anjitia mbeca ri ngimwira atiri ngimwira ni iragũire kĩoro no nĩ ndahũthĩrĩte ati wamwĩrire nĩ iragũithirie kĩoro ngĩmũhenia rĩu mũthuri ũcio agĩũka thabarĩ ya ithatũ ũguo rĩu oka akĩnoga nĩ gũbũka rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩona nginya ona nĩ ndaruta wĩra ngona mawĩra makwa nĩ marathũka nĩ tondũ nĩ wamũtunyire tondũ nĩ nyonaga nĩ ndahĩtirie no nĩ njugaga Ngai angĩkahe mbeca rĩ ngathi ndĩmũtwarire tondũ nĩ nyonaga angĩkorwo nĩ gũkomba akombete rĩu ngĩkĩre kana rĩngĩ nĩ agĩtahiro mbeca ciake tondũ no ndungata ya Ngai agĩcoka ningĩ agĩcoka rĩngĩ agĩũka akĩngĩra akĩgũra ngĩmonia agũre mĩrigo wathiĩ wĩra kũrĩa bathire akĩhĩa mamenya ngĩigua ũru tondũ ndacokire kũngĩra rĩngĩ na eho thaa ici arĩ oho arĩ oho rĩu ta ũcio tondũ cira waku nĩ civil nĩ kĩũndũ tũtingiuga nĩ kĩnene mũno ona ũkĩmwethagĩra rĩ mũndũ ambaga gũthiĩ kũrĩ we nĩwona rĩu tawe ũngĩthiĩ ũmwĩre nĩ ndakũhenirie haha thire ũũ no nĩ ndahũthĩrie ndarĩ na bata ngĩhũthĩra mbia ciaku ngĩkũhenia na hau ha biacara ũrĩa gwathire mũkĩarie no mwĩre nĩ ũkũmũcarĩria ĩrĩ weikare we ndũrĩ na ũcuke ngoro-inĩ yaku ona kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũkũhingũrĩrwo nĩ Ngai mwambe mũtheranĩre hau ndigũcie nĩ handũ hangĩkũmakia mũno no gũthiĩ tu ũmũkore nako nĩ gũkorwo arakarĩte rĩ wethi ũmũkore tu ũmwĩre tu woka kũhera nĩ nyonaga nĩ ariganĩirwo tondũ nĩ ta mwaka mũgima no nĩ njĩraga Ngai angĩkahe mbeca ngamumĩrĩra ũguo ndĩmũnengere indo ciake na ndĩmwĩre ti kũmũtunya ndamũtunyire no nĩ ndekire mĩario tondũ nĩ kũhũthĩra ndahũthĩrire ndĩmũthererie ngoro yakwa nĩgetha tũcoke tũtigane tũkenanĩire rĩu rĩ we mũcarie nĩ njũĩ nĩ ũkũmuona we rĩrĩa mũrĩonana mũndũ ndũgecirĩrie nĩ ariganĩirwo
tondu reke ngwire ni guko kuriganirwo ni bia ringi na no igwa ciari cia thiri ri no ikorwo iri undu muritu koguo ni kaba uri mucaria tu umwire tu ona ko ni arira akara na akwire uria agakwira bata ni ugakorwo mwirite ma istoze direct yo to kwagiriria iyo ya kaundu ningi kangi wekire uko na ringi yani nikari ringi ni gakuhitagiria kana ni wahitirie ri Hello ni ndakuigua ni ati ungi wekire ningi riu hangige na ningi kigia na mundu yani muhiki ndagĩa na mũhiki ũrĩa ndagĩire arĩ mũtumia wene ndĩmuoya ngĩikara nake akĩndera ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ no anjĩraga arauma kwao agoka gwakwa maita maingĩ okaga Saturday oka Saturday akahũra nguo akainũka Sunday ainũka Sunday kumbe arauma kwa mũthuri agoka akanjĩra akauga athi kwao no nĩ ndaikarire mũno ngĩkamenya harĩa rĩu ndakĩmwendire mũno rĩu ndokire ngĩonia ngĩta mũkũrũ na arĩ na ciana arĩ na kĩmwana na kairĩtu na hĩndĩ ĩyo na kĩmwana gĩathomaga Saturday niĩ no igua niĩ ndiakĩrĩ ona mwana rĩu ũguo ndĩmone nĩthiĩ na mathe nake mathe nĩ akĩrutaga wĩra cukuru-inĩ hakuhĩ rĩu na kũrĩa yani mũtumia ũcio aumaga na yani gũka gwitũ nĩ handũ ha ciringi 30 anyita nĩ ndanyita gĩũka ngĩmonia ngĩmwĩra ũyũ nĩwe nyendete nĩwe ngũhi no rĩu mathe kumbe ciana kũrĩa arutaga wĩra ciana icio nĩkuo ciũkaga cukuru aya alafu niĩ nani nĩ ndanegenagĩra mũtumia ũyũ ngakĩmwĩra atũraga ahĩngĩcaga na ndanjiaragĩra na nona tũikarĩte nake mĩaka ĩrĩ koguo nĩ arandera mahinda koguo ndũramenya mũndũ ũyũ nĩ mũhiku ndiramenya rĩu oya tũgĩikarania nake ũguo kumbe nake mathe nake akĩmenya nĩ mũtumia wene ona ciana ciandĩkĩtwo ithe wao ona rĩu rĩrĩa andũ mathe okire akĩnjĩra rũcinĩ akĩnjĩra mũndũ ũyũ nĩ agũteagĩra mahinda tigana nake nĩ mũtumia wene ndũkanakĩae gũgĩka atĩa ona ũru anyita nĩ ndanyita no ũndũ ũrĩa mũtumia ũcio andakaragia mũno okaga thaa 11 gũtakĩte kana thaa 10 hakuhĩ na thaa 11 ĩgĩthiĩ no kumbe egũthiaga kwendia iria endia iria agoka rĩu atigaga acurĩra tũkuo twake twa thĩinĩ agatũcuria mũcuri-inĩ na agatiga atega nĩgetha oka akona kana nĩ njeheretie ona nĩ ndona aroka thaa 11 nĩgetha atĩ thaa 11 ĩyo one kana kwĩ mũhikia kuma kũndũ kũrĩkũ thaa 11 kĩroko nĩ gũgĩthiĩ gũkĩa nĩgetha agũtege na we ndarenda ũhikanie nowe nĩ ahikĩte kũrĩ arĩ nĩ no ndarenda niĩ hikanie rĩu wekire atĩa rĩrĩa wamenyire nĩ mũtumia wene nĩ wamũririe rĩu rĩrĩa ndamenyire rĩu okire kĩroko-inĩ tene gũka akĩnjĩra rĩu akĩringaringa tene nani rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩ ũranjĩta rũcinĩ tene ngĩkira akĩnjĩra ũrakira nĩkĩ amenya ona ndatiga ndeka rĩu nani ngĩhingũra mũrango ngĩmwĩra nĩkĩ ũndeagĩra mahinda na umaga kwa mũthuri waku rĩu hau nĩho ndamwĩtĩire mathe rĩu akĩmũingata gĩũka ngĩkĩrikia mũtumia ũngĩ na nĩwe tũtũranagia nake rĩu ũcio nĩwe twagĩire ciana nake pole ndũkamake gũtiagaga ũguo gwĩtagwo gũkunĩkwo pole sana gwĩtagwo gũkunĩkwo gũtiagaga ũguo rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ ndũkaigue wĩna thĩna maũndũ ta macio mũthuri matiagaga gwĩtagwo gũkunĩkwo hello Hello? Yes, wĩ mwega?
Kwega sio? Karibu sana. Witagwo atia kana ndukuigua wi comfortable? Sauti yakwa nĩ njũĩ rĩu nĩ ũmĩũĩ. Ngendie gũkũgweta ningĩ ndigagĩkorwo nĩ ngũkũ expose ye. Ũkĩmenya ũguo nĩ niĩ no mũndũ reke. Ndakũmenya. Ũramũta gĩcinario. Ũrauga gĩcinario. Kĩũndũ wendaga gũfix ũguo we. Okay. Nĩ kĩrĩkũ kĩu? Okay. Niĩ hakwa he mũndũ twarĩ ndũgũ na ndiarĩ ndũgũ ya gũtwarana rĩu hau ũguo haraihu no ũrĩa mũndũ maranagĩria ũguo no mũthenya ũmwe niĩ ndainũkĩte gĩcagi he mbũri twĩrĩtwo nĩ baba tũkarĩa twathiĩte kũhingia tondũ baba nĩ akuĩte tũtamĩrĩte rĩu nĩ ahũrĩire thimũ ndĩ gĩcagi akĩnjũria kana ndĩracoka ngĩmwĩra tũinũkire tondũ twakĩrĩ nginya na maindota twacokaga rĩu akĩnjĩra rĩu rĩ ndiraigua wega akĩnjĩra ndiraigua wega na nĩ ndangĩhota gũikara arĩ wiki kũringana na ũrĩa araigua nĩ araigua ũru mũno ngĩmwĩra we ũikare oro hau wĩra-inĩ wona ndoka nĩ ngũkwĩra nĩ ngũkwarĩria rĩu ndagĩkinyire ngĩũka na ngĩthiĩ hau ngĩkora no anjetereire na ngĩmwĩra akĩngĩmũria rĩu rĩ ũkwenda atĩa kĩnjĩra rĩu rĩ njĩra kana tũgũthiĩ gwakwa kana tũgũthiĩ gwaku na tondũ gwakwa nĩkuo kwarĩ hakuhĩ na wĩra-inĩ wakwa na ona wake warĩ hakuhĩ rĩ ngĩmũra niĩ kumaga gwaku gũka nĩ handũ nĩ ngũkorwo ngĩcuragwo mũno reke tũthiĩ o gũkũ gwakwa rĩu mũndũ ngĩthiĩ ndĩmũnyitĩte guoko ndĩmũnyitĩte guoko nginya mũciĩ nginya gwaku tũgĩthiĩ mũciĩ rĩu rĩu mwĩna no mũndũ mũnene nĩ ndathiĩ ngĩthiaga kũmũnyita tondũ nĩ aratũgũra akinya mũciĩ rĩu ngĩkĩmũharĩria agĩthambia ũguo agĩkoma nĩndĩ araigua ũru ma akoma mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩona arwarĩte mai akĩnjĩra njĩtĩra ng'ania ũcio anjĩria ndĩmwĩtĩre arĩ o mũrata witũ hamwe nake haya ngĩkĩmwĩtĩra ngĩmwĩra rĩu ũyũ maĩ ũyũ arwarire maĩ we nĩ ambĩte kũndũma ndawa cia mĩtĩ ngĩgeria kũmũtigana na ndawa cia mĩtĩ akĩnjĩra na akĩnjathĩrĩra mũno mũno ndageria kũhana ta ndĩrarega nĩ anjathĩrĩire nginya akĩnjĩra nĩ hana thiĩ ũgĩre ũngũrire gĩthiĩ ngĩmũgũrĩra kũmũgũrĩra rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kanua rĩ karĩ igoti rĩu nĩwona ningĩ na nĩ ta imũrwariri rĩu ũcioka tukĩmũnyitanĩra tukĩmũtwara thibitarĩ twamũtwara thibitarĩ rĩ o ici dispensary haya niĩ ndĩrenda agĩtũmwo onokorwo nĩ thibitarĩ nene nĩgetha mũkĩmenye thĩna nĩ ũrĩkũ ahane ta akĩnjeherera nĩgetha hũmũke tondũ nĩ ndĩraigua hũmirio nĩ ũhoro ũyũ na no mũndũ ũgĩũkire haya agĩtarĩ agĩkĩnyonia aca mũgũcoka nake tũgĩgĩcoka nake na rĩu mũrata ũcio ũngĩ witũ rĩu ndagĩtarĩ nĩ agĩtwĩrire atĩrĩ mũikaraga kũ tũkĩmwĩra ti handũ hanene nona ndagĩtarĩ oka nginya kũmũhera ndawa mũciĩ haya rĩu mũndũ ũcio kũmwĩka maũndũ maingĩ rĩ na ndarauma nja araikara o nyũmba maũndũ maingĩ we nĩ ũrakĩona mũndũ ũtarakiuma nja arĩ ona mabatara abatarĩrwo haya mũndũ ũcio rĩu gwĩkinya handũ nyambĩrĩria rĩu gũkĩigua na ngĩmwĩra koguo tiga gũkira mũno menyithia andũ anyu wĩ kwa mũrata ndarenda rĩu nĩ ndamũkinyĩrĩirie hapana
menyithia andu anyu mere wi guku mere wi murwaru wiri andu anyu wi murwaru na wi handu wi ha murata riu ni hagiukire brother yake ikijira santi ni undu wa gukorwo ni woete jukumu ino ndaruta wira gwa nginya kumuthira irio by the way na gicungi haiya ni wira murito ngirora kana ya kuigua wega yehere agithie kuria kumukonia haya riu agithio uguo riu ni agagirire na riu ni anjirire riu ri ni tondu uguo kuhana ri ona no tugiikarania ni tondu ona toega mundu uikara ri wiki ndiakiregire ni tondu ndakiri mutumia no riu haria eigureire wona riu ni ahota riu gukorwo ni arauma ni arahota guikuruka hau wira-ini akatinda ho uguo ni agoka no ni ara make sure arenda guka na gatuma ndarenda kuoneka no na riu ucio ni uhinga wa mbere na niĩ rĩu nĩ ngĩtĩkĩrire rĩu agĩco rĩu nĩrĩo o tũrĩa mĩario-inĩ kũrĩ andũ matendaga kũhotwo ona ũrĩa ũramũhota nĩ arenda nĩwe ũrahotana rĩu gĩkĩmuonia hihi hau ona gũtuĩka ũguo no njũĩ aya ang'athirie ndamwĩkĩrĩra irio akĩrega maĩ ndamũhiũhĩria gethamba na mahehu kũnyonia rĩu weli uri ndarenda kaundu ndiramwikira ndekwenda uhoro waku yani ri ni nduo ni riri tondu ni nduikire ni twaria ni ndamuhota ri kaundu ka muthemba ucio acokire agithie no ni haria hatuma njigue riu uragita gitui gicinario kiria kiatuma wigue riu riu aria atumire hinyeririke ngorori ona ti kundiga muno ni tondu ni ndonetie maindo tangamura riu twi hamwe riu na ni undu atari ona ona na no undu akihoyaga akanjira akanyo okona ni njagi gukorwo iteguikara ndi wiki ona mundu ucio ni athire riu hau niho hatumire njigue ruo no ndiaiguire uru nduri wira wa Ngai weretheire mwarigu atia thutha-ini wacokire kwira yua ndota atia riu ri to ni athie na ni ona tutiri hamwe ri no ona icio tutikwaririria muno ni tondu riu ri no wendera no kuria mucii tutiaritie riu athire uguo na kimwira no sawa na tugacemania tukaraniria no riu kaundu kau kangi gakuhaniriria gakiehera ngihuthira uthingi mwira riu ri andu ri andu ni macemanagia riu uguo ona ri reke tuikare o uguo riu bata wake ri ona ucio maindo tangijira riu ucio ri arari ona bata wa gukorwo ahonetu na mundu ucio ari murwaru reke nguire no Ngai ni amuiguireire tha ni ahonire no we ni warutire wa Ngai ndukanerire weri ndiriraga au ndiriraga riri muiritu kumuona atiriri uyu twina ucio ni hau ni njigua ni ationorire hau ona hota ohega no ni njui we ni wateithirie haria ungiahotire na hatiri undu thank you muno ni twakena thank you very much asante sana haya thaa inyanya niyo ni arikia kwihanda thaa inyanya ihandite wega ndienda twambe turugie ithaa ni tondu riu thaa ici ni thaa inyanya ihandite wega ina ndagika imwe riu ona twarugia ithaa ri tucoke ni tugucokereria oro ha guku tikungi ni kwa inoro ririkana guthie kuria gwa star 272 star 1 hash uririkana guthie kuria gwa star 272 star 1 hash ni thaa inyanya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tuskize tune hũra star 860 star 2H2 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawoikia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tuskize tune hũra star 860 star 2H2 hash. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license good conduct insurance nginyanĩru kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425 Wigo let's go. kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tuskize tune hũra star 860 star 411 hash Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoroninie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tuskize tune hũra star 860 star 411 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Cio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro nĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ na kiumagara na nĩ wagi watũmire twĩtua rĩu tondũ ũrĩa kũrathenekwo nĩ ũndũ wa irio ona nguo itiarĩ thĩna ta kũhũnũo ikainũka magũrũ torĩa ndoimire nĩngathiĩ ndĩkuĩte nyinũkio tugi gwitũ
kiria ndari nakio kingi no witikio nindu yaje gwithikite kuri orimo kaina rwa kuririkano tunirikai ikainoka maguru toria ndoimire nikathie ndikuite nyinukio tugi gwitu kurio kiru gitangirarirwo mumenyeke ni kumenagwo rio kendwo tondu mahinda magukena ndiari ona kiuga gwakwa taita konioda nikumenyo na cia gutigia gutiari ikainuka maguru toria ndoimire nikathie ndikuite nyinukio tugi gwitu kurio kiu gitangiarirwo mumenyeke nikumenagwo rio kendwo tutekirire ndi mugima wandoreire gia kuria na gia gwikira ono yutari murorere umukenie ikainuka maguru toria ndoimire nikathie ndikuite nyinukio tugi gwitu kurio kiu gitangirarirwo mumenyeke ni kumenagwo rio kendwo niteketie nikarekia wega ngai wa muthini nowe ugaruraga arakombakombaga agakombanira ikainuka maguru toria ndoimire nikathie ndikuite nyinukio tugi gwitu kurio kiru gitangirarirwo mumenyeke ni kumenagwo rio kendwo mbere yukagarurania rugano rwakwanyu ikainuka maguru toria ndoimire nikathie ndikuite nyinukio tugi gwitu kurio kiu gitangirarirwo mumenyeke ni kumenagwo rio kendwo ikainuka maguru toria ndoimire nikathie ndikuite nyinukio tugi gwitu kurio kiu gitangirarirwo mumenyeke ni kumenagwo rio kendwo yes uguo niguo ithuothe tukoragwo tukihoya ucio tumwitaga mundu gwitwo Maguta rwimbo rwitagwo ndikainuka maguru ati ningathie ndikuite gwitu. By the way mundu wothe wona we miaka iyo yana hau gatene kuma gicagi kwari undu wari munene muno tondu wabataraga kwamba gucaririo relatives aria maikaraga kuria kwanyu kuria Nyairobi kana kuria urathi nigetha magikuhost ure gukiuma kuu na guka Ngai akurathime na gwike wega indu kumenya ni undu munene rwimbo ru ni rwega muno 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 ni rwa kada itagwo Maguta rwimbo ruthaka muno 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 watukinyiria riu thaa ici twi nawe haha iri thaa 8 ria ina ndagika 11 guku tikugi ni kwa Inoro na ni mucii wa Utugina Watana kiria ndireka ndagika ino ni kwaria ndirenda tukorwo tukiaria na ndirenda tukorwo tukiaria twi nawe nigetha tuthie tukiaragia uguo we nawe mwenyewe ukorwo ukindariria na ukinjira maundu mageikarite turario horo wa ga scenario wendaga gufixi
kiundu wendaga gufix na wendaga gugifix wega watigiti gukugia no ningĩ gia gutigire riu wina kindu gigwitwo kuigia kuingi muno no anyita uturaga bigiaga riu thaici wikaraga uguo gecirie ukarigo ni atia wekire ndekire atia onako ni gufix ndenda gufix undu ucio ri ndingiekire undu ucio ni kiundu kiriko kiu gikugiaga ni wiguaga atia hello yes we mwega muno karibu sana turaria nao Triza karibu sana Triza teka atiriri wambe horie radio nigetha tuhote kuiguana niguo kihorie mihorie mihinya tu ndahoria good ne ndaigua no wahoria riu ri Triza ni atia we wekire we ndekire atiriri neta muthuri wakwa muno na ne horie thimu mwatumani gatundu akeja ntusemania no tusemania na ngihura ngirakara muno aha thimu rege ndioire kwa Saturday kihura thimu muno ndioire Saturday ahura nduoire Saturday ntwarie nake mwatumani gatundu todo ndaga shoto ndainta auto amoro thibitari kira todo kira kura St Jude ewe akihenia ntosemena todo ndokire ngirakara muno dio ya ina depression ni dio sada kihura thimu dio ire kubere muruaru nei pano wa mahori thimu makiatere Triza nduru ito nawe ni muruaru ni athie haria St Francis haria mang no riu tatorio mweniki athu sinda mugwanja ngimuri muoyo muoyo pani mama amaikete after 30 minutes ade makihurira ati ni uguka rodo wira uka mani de wira no goya rutha dira thina ko rutha na mukara family yao mumatoko niki mutikijira kuri asa sawa no ru ndekara ni sera sakona kona siona guku igire mwana kana muritu giamutire dio kama nte mutorie ari ni kama mam ni doya na thina wa kiria kansa mahuri ndoi o kiria last year January to go kinagop na ke jani mburu ena ri mwe se toko diga kode no diria sia no go ne ibagire makigo ne igure akiguo guo gira mubi tu akotereri ai we haririe tuthi ko watu induke kiria akara kura gatondo nothi ndi sauthi tikaitura miro na ke ikara karuri na ke maisani akorwai na maisani ado mama watatu to niki gem baba ni muruaru muno oni ramja ko jene ka tariho tawra mundu aduthie akoreka ndariho kareho ka ndariho todo ado mahenia bado gihothi mwingi gem muthuri tu nawe ri ati mani magego ida hata kunywa ke turu ikiru kiru tumadeire muno to ni ahore thimu thaa 11 thioire nikurakara tumajiwe ndirite muno ni ahurukire tondu ndaigua koguo na mugikinya kuria mwakorire atariho we poleni sana no ndi maka ni undu ucio wothe tondu bado ucio na chakoni cia menya ndameraga tukio ndia mahithaga no ndi jakafajia thimu yo tokondo ngejiri wa mwiso ucio kiniriri my friend tukana kituramiro mulaka sinake ai best yakwa akija tere Triza
Mene rakuire ngimaka muno ndikumugwa tondu ndikuirwo Dua goma ate akwirire u ni arakuire my best ito nake agikwira ni irakuire nikiba ati goma ate no nandiere Jumatire akuire niki akija 1 2 3 kwadia akija mathiko na thasidi gitani kigoma thiko toka mathiko ri tukare nake gimana se tukinuko tukitika mwana ke gajete nama pisa ni next gima atia gima atia do tio goma se ko naguo yuri hado kimugure ya johi mura kuru muidatu ni mundu rumeka na ni kija ni mwana ke ka base yako oro anyandikite kisoko ndakora wira kanyoni kuma sade ninga kutaroko sade horira thimu horira thimu ndioyaga thimu tondari bisi madi kwirwo mwatago ni muthiu onake haiya athie niki athie atia uguo athiete tu kurwara ona tugutire kurwara uri kasi yake akutara thide na kini athie haiya no ndo matuma ma de goro kegwa sorry muno neko ndo thimu ciao jua ma da ko njira jua ndithite muno jua ndimenete muno hey pole sana ni ndira understand kiundu ta kiu gi scenario kiu gia gukorwo ni wiciragia hari kaundu mangiakwirire imagine no ndugekete to ni njui hihi riu teyo ya muthuri no gukirakara warakarite ri kwako njoya thimu ucio sawa nio kwa gwakwa na njira ngeithire ngio no sa tutadeyo ma agia kwire wako sande njira ngeithire ngai mahipia no ne ndarakarie muno kati kwa thimu yake ringi riugira mwana mierio mioru no no gudika mo ya thimu ringi gaiko twakwa timwana ke kaitwa nikoda kona ko mwana kare wira ndio no gudika mo ya thimu ringi ona kiri ara kojo ni ndamwetira St Jude tanoka ndika thimu ya ngome yo ringi no merio Nisade wa thimu kia kwa 1 2 Nisa gwatire ngihora neiba agoire kete kumwana thimu yake ndirajoera bado twatira no gethe gitondo warire twatiganite to family yao gigani ndamuraga nona no ai na thina cancer ya mahuri pole sana pole sana ni njui kiundu kiu no kirithie hihi gikweherere gitihotaga ni hinya no Ngai ni eguguteithia ndia ngeko tonda jakire gicagi ndirakire oyo family oyo brother yake mukuru kaja kunuma igirwa nidamiretiriri ni kunu he pressure nikima nganga nganga difiri nganga ariuki ni nganga utigirwa akadeje nakio ya musade je hede twaina ke sade ya mwiso okone hede kidori kwa ndikeda kidu kirakara muno ko pressure unaona no ndasa giaka kwao Hamilton ni nake na kijakira nyumba neguo na bado mwana kwa rale na graji bado haida kisi irae kitu muno tene alipita musoso mukuru kugira pisoso mukuru gwa ne muko kugira tora mekarata itira ndira te fae bado muduro kora oyo to ko dogo dakara mutira budi na imana kisi ona bado no oro mitera yake na habara ko dama tia ko maka ugihana ne muno ara muruto ugo nona uno yo to na ke diwa ko mutiga ke wanyu kinje no mauto masio nyantire ya du ko mata kare monji ugo yo gede atia riu nie no ngwirire Ngai ni uhoyaga muno Ngai ndemuhoi muno ai wethie na mbere na kuhoya Ngai ni egukuhe direction niguo ani kuhoya ni hoyagira thikiriria othe akwa we nama njira Ngai amuteithie o mundu na njira yake ugu akiniriri
Uni de mutumia de mwana wa ndigwa de mutumia ona de mwana wa ngoriai. Uni na ni maundu mathina maregereire. Ni gari go nginya kai ngoma nyendera atia. Asa Ngai indo njira ni uhoyaga. Kegwire kagwangi. Na arua ni undu wa itha. Kama na my sister. Arajia meko. Na kuka yayo. Kuka na 45 na regirweta na kire. Rure goterere. My sister muri kuria gotu ya Saudi. Ngata kumura maundu macio. Ega nemerete mwana wake. Na ndiketa kumwira macio. Meka nao dance kana mwana kia sister yako cio ngi. Ni kati haindi naho. Muraikaraga nake? Ndikalizete kama mwana kau. Hello. Kafa mvira isi. Aranyitirwo nacio kana ni kwaga iraga gwatuika niwe? Karaiga niko kwendete gacio ndako haciendete kwendete. Karauga niko gaciendetie. Ni mundu wa ta miaka igana uguo? Mviri kana kanini 39. Undu tocio riu amba akonde gucirehe ri. Ungithia hacibu ni makona no aguteithie ku display. Ucio nake akiuma na uhoro muingi wewe ucio ri. Anyway, no by the way reke ngwire maundu mamwe ri. Maundu mamwe no ugerie kuheal, you know, ingi ni thimu ya mundu wendete muno. Nduoire na agikua. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega. Karibu sana, witagwo atia? Ndatigana na ciuria cia maritwa. Muthuri ndugugituruma ningi. Urenda atia? Wina kiria kana tuthie? Na icio no akorera rekire tigiakwa. No riu no amenya no arakiaria uru muthuri na twi mitambo-ini. Akorera rekire tigiakwa rekire horo. Ucio horo ri. Ucio horo tutikwaria. Wako wi murakaru. Warakara ni maundu mangi tiga kurakarira mitambo-ini. Ndingitikiria mundu ihinda we ndu. Anyway, tutigane nacio. We ni kiundu kiriku kiu? Yani wageragia gufix kiundu gicoka kiundu kiu, yes ni wathire uguo ni wagifixire uguo weciririe. Ni wekire ugika uguo wekire. Then wikaraga umuthi ukerira na ari korwo ndiekire uguo. Hello. Yes, kwero atia wewe mwega? Nitwega muno. Karibu sana. Njitagwo Jose. Jose, karibu sana. Na ndi handu hetagwo Maela. Maela? Maela ni kuria Naivasha i? Wega. Eti Naivasha? Riu Jose niki giathire na mbere wekire atia Jose witu? Riu ri. Nidari na mundu wakwa. Na ndina mundu ucio wakwa ri. Nigwakinyire ihinda mundu ucio ngimuete mutumia wakwa. Ati agika atia? Ngimuete mutumia wakwa. Na riu nitwikarire muno. Nitwikarire muno. Na twaikara muno ri. Nikio nduraiguika wega Jose. Ni moikara muno na ngikimuhikia. Na ndamuhikia ri. Ndacokire thutha guikaraga ngithie kanitha-ini. Ndorikia githie kanitha-ini ri. Mundu ucio necokire ngiona mena gacigi na bishop. Ati mena gacigi na bishop? Mena gatugu na dikoni wa kanitha ucio. Haya, makiambiriria ndugu na dikoni wa kanitha. Ucio ni ndiraga muno ngaciria kari kidesi ni tondu ri mundu ucio ri
Wiriraga gukorwo umuhikitie ni rĩu ngũkĩrire mũno tondũ mũndũ ũcio acokire matũra na addiction icio na ningĩ coka ngira karagĩciana nake. Mwĩkĩte ũhiki wa kanitha? Ciana ũrĩa andũ moyanaga magacoka makahonoka. Haiya, koguo nĩ athire na agĩgũtiga rĩu biũ? Aca niĩ ndarakarire ngĩmũtigania. Nĩ mwarĩ na ciana? Aca. Pole sana Ngai, rĩu tũngĩkiuga atĩa? Nĩ ihinda rĩigana atĩa? Nĩ tene? 2 years ago. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ti ihinda atĩ inene mũno, angĩkorwo nowe wecagũrĩire rĩ, no ũhote gũcoka kũrĩa o rĩngĩ, Ngai agũteithia ũcoke kĩharo na ũgĩcarie na ũnyitie wa igego rĩaku, ũcio ũtue ndarĩ waku, na wĩre Ngai rĩu nĩ ũrenda ũngĩ mwegega. Ũcio mũtigĩre ndikoni, ũngĩona mũndũ mwaganu no mwaganu, ona no korwo nĩ Ngai wa gũteithirie agĩgũteithia nĩgetha ndũkanekore ningĩ wĩ mathĩna-inĩ mangĩ manene. God bless you. Asante sana, thank you muno. Good. Tũrathiĩ wega mũno thaa 8 rĩu ina ndagĩka 28. Hello Inoro, kwerwo atĩa? No tũrarĩ tũraria nao. Akandia kũigwata. Nĩ sawa thank you. Nĩ kĩndũ kĩrĩa ndekĩte kĩarĩ kĩũru biũ rĩ. Agĩtũma nderire rĩ. Ndaruta wĩra kĩrabu. Tukĩrara na mũhiki. Na tũgĩikara mũno mĩaka ĩrĩ. Nĩ andutire gũkĩna ngobu. Atĩ nĩ ekire atĩa? Atĩ ndutate na ngobu. Tĩnjĩra ndĩmũkore koja. Gũkũ Nairobi rĩu? Rĩu Nairobi. Na ngĩthiĩ akĩndwara gwake Isiri. Atĩ gwatũra kwa? Akĩndwara gwake Isiri. Gwake mũciĩ. Rĩu gwake kũrĩa ikaraga. Niĩ Ngai ndakĩũĩ nĩ mũtumia wene. Ngai. Na tũgĩthiĩ ndĩmwĩra tondũ no nene nyuaga njohi reke tũthikĩra. Kĩrabu. Neighbor yakwa nĩ anyonia tondũ nake aikaraga Isiri Mũtui. Nĩwe wahoire namba kwĩ my sister akĩmũhũrĩra akĩmwĩra ndahe namba ya ng'ani. Rĩu agĩkĩmũhe nake akĩhũrĩra. Akĩnjĩra tauma haha nja, rĩu nĩona nginya kĩrabu kĩrĩa twaingĩra. Ngiuma akĩnjĩra ndagũthaitha ndũkae gũtica gwĩka ũguo tondũ mũtumia ũcio arenda nĩ ũgwĩkĩra. Nĩ mũtumia wene na mũrũme arutaga wĩra Maasai Mara. Na mũrũme nĩo kana nĩwona rĩu ndendaga gũthiĩ kũrara gwa. Niĩ ndagunũo nĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ. Ngĩgĩthiĩ koja rĩu ngĩoya ngari ndararire nja. Ũkĩinũka kwanyu? Ngĩoka gwitũ niĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga ũthumbũraga tondũ. Ngai. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga ũthumbũraga tondũ. Na nĩ makaga mũno nĩ atumia. Ta mũtumia no ekithie mũndũ ũngĩ. Yani ndeto cia gũcemanagia kĩrabu-inĩ nganĩte. Thank you cohi. Thank you mũno, na pole nĩ macio hagereire. Asante. Wewe ũcio nĩ angĩonire thĩna mũnene, reke ngwĩre. Ũcio angĩarĩmirwo. Thengia Tom Kang'ethe akĩnjĩra ũcio angĩraina reke tũrĩmwo rĩ. Ũcio angĩaremirwo kũrĩmwo. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega, nĩ Dani kuma Naikuru. Karibu sana Dani wa Naikuru. Ithuĩ nyine ngereire thĩna mũno yenetio atĩ nĩ tarĩki 1 mweri wena. Tũgĩthiĩ police station.
tugitukena kumbe kwa tariki 31 wetate mundu akuhenirie ngoja mundu akwirire ni Fool's Day ni muthenya wa maheni so agikwira muthie borithi mukahenanie ni mukuhenia borithi maheni bariku ugithi tukimwira he mundu wona mutino barabara ugiuka na thigari na ngari igiri dok tukiteri makijira ndimonie ndakija gikora atire kindu niguo njire umuthi kuma tariki 31 Saba tukihurwo bara tugithi police station tukiandikithia tugithi gotine aya riu ni mwacoka ni mwambuko nginya borithi riu twathi na borithi na mwamakua riu ningi mwakinya haria makora hatire moka mamuoya matuoya muthenya ucio maturineha atiĩtĩkire tuinuke riu tukwari muthenya wa Friday tugieterwo nginya Monday tukirwo turathi igoti twathi igoti Monday ri tugithomerwo thitango tweterere thiku 14 ya mwithiinie thiku 14 tu igoti-ini bado tugeterera muthenya ungi tukirwo ati o mundu 7,000 ngai hey no cio akuhenetie kai wari murevi ukihenio ndwamenyaga date utiamenyire tariki hey ajira mweri wa 3 ri ukoragwo tariki 30 nani ndiatindire ngibicana ngimwira uguo rucio ni tariki 1 akinjira ene tugithi onake ndamenyaga anga onake ni anyuite anga ni wamurekeire wauma wauma kuona ni wendaga kumuona mundu ucio ni twathire mweri umwe tutekuonana no riu ici nginya turutaga nake wira no ndaheirwo 6,000 ni mundu ucio ni uri igoti-ini ni undu wa ki ati kuhenania ati nathomeirwo maundu maingi haya kuria ni warirwo 6,000 gai pole sana ucio ni mugui wa gwicariria ucio ri wa kwindunga ajire tuthi hau no ndagika nini ndiamuonire ringi ona ndi kuria thire thengiũ mũno Dani asante sawa no Saturday ndukagane ugweithi mugure no nginya ngageithia mugure sawa asante maithia mangi arume by the way tugakua ni kugeria maundu mangi ukirwo uthie borithi muga report ati ni Fool's Day ugeciria ati ona tondu kwari Fool's Day ona korwo kwari Fool's Day yenyewe ri muthie muhenie borithi mahuthire maguta mucoke mutuike ati muroka kumera happy Fool's Day kai urathaka arume maundu mangi akiri gwicariria twicaragiria mathina matari maitu hello haya 0722200720 muthe mwena ng'ano thakai muthe mwena ndeto nginya iratuba nginya mugatuma theke riu rugano rwa Dani rwangenia hello tukaritie ringi uhoro mwega biũ tukaritie nawe ndakuhe mathina makwa ma thibitari ni njiguire ndirenda gukuhe mathina makwa ma ndi wiritu-ini ndari na mwanake twaigire ndugu na twaigire muthenya umwe ndaruta wira wa kibarua kwao I was 19 years tukiiga ndugu no ndugu yaitu yari ya muthenya umwe thi gucera kuria twathire gucera ndainikire na ihu haya tiga itheru kamona kau ndirakwira college ke KMTC ona halaci ona ndikuhitha ritaga kwa njitagwa wacera kana mama fua ndi Nyahururu kai
na riu ri ni ukubutwo wira guku uraruta ni riu thaa ici ndirĩ wĩra tondũ no igua wĩra wakwa ũrarĩ wa kũhũra nguo kũu guku wagĩraga kana gaka wĩ 19 years rĩ nĩ ndiacokire kũruta wĩra tondũ nĩ wĩra warĩ wa ibarũa wa kĩrĩa arĩ nimba yakwa ya kũrĩma gũthondekera matunda ũguo ti atĩ nĩ wĩra warĩ ti compulsory niĩ ndakinya ihũrĩa mĩeri ĩrĩ ngĩra my dad niĩ ndĩrenda gũthiĩ wĩra wa nyũmba ngĩetherwo wĩra Nyahururu hĩndĩ ũcio arĩ wa Laikipia Kira university arĩ wĩra kasha arĩ utaga wĩra kũu niĩ ngĩetherwo wĩra Nyahururu ngĩona ningĩ nda yakwa nĩ ĩraneneha rĩu ũrĩa ndarĩ nake wĩra ngĩmwĩra niĩ gũkũ ndiraikara ndenda ũnjethere wĩra kũndũ njeheranĩrwo na baba witũ atakũmenya ndĩ mũritũ either akorwo baba witũ nĩ ndũkũnjethera wĩra mbeca iria ũkũndĩha cia mbere ngwa aboti akĩnjethera wĩra o kĩrĩa o Limuru ndetherwo wĩra Limuru niĩ ndathire kũu ndaikarire nginya ndainũkire ndĩna nda ya mĩeri 8 gĩthiĩ ngĩra mwanake ũrĩa wĩra ũyũ atĩa amenya niĩ nĩ ndagĩire nda yaku tũtiomire tuonanĩte rĩngĩ ngĩmwĩra ndagĩa nda yaku akĩnjĩra ũrenda atĩa ndamwĩra niĩ no ũheire mbeca thiĩ ngarute no na thaa icio nda ya mĩeri 8 nona ndĩngĩrutĩka nĩ mwana irara gwitũ mũthenya ũyũ ũngĩ ndokĩte gũcera na arĩa manyandĩkĩte marĩa gũkũ Nyahururu ngĩcoka ndacokire gũka na mwana wa thikũ wa wiki ĩmwe ngĩũka nĩenda mwanake okire mũciĩ atĩ kũhakikisha mwana kana nĩ wake ngĩigua ũru tondũ niwe warĩ niĩ ndiaumĩte thiĩte na mũndũrũme ũngĩ niwe wabunjire virgin yakwa kutoka hiyo siku ya mũtwarĩire mwana wakwa eka form 4 ena mĩaka 20 ageithie ithe haya hii wakati wa corona yathirire nĩguo mwana wakwa arekire form 4 na rĩu ekuga atĩa kana nĩekũmũrega augire atĩrĩrĩ ndamwĩrire niĩ ndakũrehera mwana ngũthomithĩirie primary na secondary rĩu ndĩrenda ũmũthomithie university akĩnjĩra nĩ mbeca cigana ngĩmwĩra no ngakuma 50 kũingĩra akĩnjĩra no ũkire haha tũikaranie nawe na hĩndĩ ahikĩtie atumia erĩ agĩteaga haya ngĩmwĩra nĩ sawa ngethiĩ ndĩcirie kutoka hiyo siku rĩu mwana wakwa ndathire university athire college akĩingĩra KMTC we mwaka wa gatatũ nĩ kuma arauma na ithe ndacugurikaga hata jawai hata siku moja ona ndoĩ ciana mwana acio arĩaga kĩ ngĩcoka ningĩ ngĩcanga ndenda kũhikia twĩke ũhiki wa kanitha ngĩona ena masharti maingĩ mũno ũrĩa tũgĩthiĩ gwitũ akanjagia kũnjĩraga ndĩrainũka ũtukũ anga ndibati kũhũra nguo kwa rũme ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mũgima ũcio nĩ wa kerĩ rĩu ũcio nĩ twatigana ngĩmwĩra niĩ rĩ akorwo ndĩrona ndĩ mũgima rĩ eterera ng'imare nĩ ũkanjuria rĩngĩ nĩ ũndũ wa marakara macio nganda tuoyanire nayo twarutaga nayo wĩra rĩ ucio ningĩ ndagĩa ihu after 12 years sasa nao ngĩgĩa ihu rĩu ya kairĩtu gaka my daughter rĩu niĩ nginya ndĩreyũragia karĩ kũrogwo ndarogirwo nake andigire ndĩna ihu rĩa mĩeri 5 na akiuma na akĩrũga agĩkũrũga biũ nĩ ahika arĩ na mũtumia magĩtigana rĩu nĩ magĩcokano agĩcoka gwake ũkainie twana twakwa rĩu ka mbere ga kerĩ rĩu ningĩ nĩwona ga gatatũ ũrĩa ningĩ ndĩrekorire rĩu ningĩ wĩ ngori-inĩ ĩngĩ ya gaka ga gatatũ na nĩwaigua wĩra wakwa rĩu nĩ wa kũhũra nguo rĩu ndũrĩ wĩra thaa icio ũngĩruta rĩu taguo njĩkĩte operation rĩu nĩwona ndũngĩinamĩrĩra nĩguo pole sana tũhoe Ngai ũtirĩ ũndũ tũkuga no ningĩ Ngai nĩ egũgũteithia ndangĩkũhe ndũkũremwo nĩ kũmarera ndingĩremwo nĩ kũmarera no rĩu ihinda rĩu rĩrĩa mũndũ ona nĩ kũritũha gwĩ gũritũ
to mundu urehagira mbeca ciake mundu utaragaga iria ria mucii na mbeca cia kuriha nyumba niguo ukona kurituhire onacio me mitambo-ini mundu ungienda murata ri oka arere twana twiri tondu ucio ungi ni akirikia akihurira thimu. Haya ni sawa thengio muno karibu no nie ndina umiriru ni ndaigua na madam ucio ungi ukuhura thimu ambe ni I'm strong I'm 40 years but now nie dige shoka na thutha ati kana gue ngoro na nitateseka tu kwa muda. Ngai ni aguguteithia na nduguteseka ma no kundeithia tondu na ndani ina mieri 5 na nuthu ndorete mieri 6 nduguteseka tamaka Ngai ni aguguteithia ngiko ni ndiraumire thieta na ndiracovora na mwana ara-succeed uria urakiri ndari Ngai ndegwika kureka uria thina orera oro hau asante sana thengio muno geithania Nyahururu ngeithania pastor ndari akinya kuhunjia na nuona umuthi ndari kuo okaga o Saturday nikio ndirarigwo nikio no ngeterera thereruka mena mahunjia yes kuma thaa 10 koguo wikare oro hau thank you haya tigitie riu ndagika 17 nigetha ihande wega thaa kenda nitugwika tukiarahurana etigetie wega ndagika 17 17 minutes nigetha maundu makome sawa riu ri hatiri udonge ndere kuigua thimu yaku by the way urenda ndagika icio ciurire oro uguo hello thimu kana thire ketheti ndira muno ri ni ha mwanake wa thutha akiura thimu mathimu kwa makazini yake we Sunday akira thimu muno ya Wednesday Saturday ngia kutaroko akiura thimu muno kamana kau ndoire gigatumira 250 ima after that minute uhurire madrosini ri luka hurie nyingi dia ile thimu yako ikara usini akiura thimu dio ile ona kindu 11 kia rusini dio ile esta wakaja tiriri no atiriza wa tara na masa ugo kire gwa kwete gwa masa oriku kama ngomeno masa oriku ndukahuthire ciugo icio ni nduru muno radio-ini ni wahuri ni gwa ndamwirire komeno masa oriku ake uri oi imatiga wana akira ri murosini ukirugo tumahinyire kinyatha ciginya ngoro ngwatherire takabagio ile thimu tokora andu ingia muteithirie tondu andu amuteithie ari murwaru piu na kumathitara kiora mikwa ndakuire ndio madeira muno kabagio ile thimu iyo no riu thaici hatiri undu ungika no uhoire Ngai tu akuiguire tha na ndurahoera tu mwana uria nikira yekwa ere gina wekua niguo ndakwira riu ri utangirekera we mwenyewe utige kuona tari we watumire makueri riu hau noho ungihota gukorwo ukihonera no waga gwika ati ni he gukugia mathia nito depression aca ndugetikire no kindu kuri kirathire riu ndianja kwitikira ni gucoka sawa ndukamake ndaretikira mathire ugu mathire mathiete niguo asante sana thank you haya 0722-200-720 twatigia ndagika nini muno hello Shohi yes wewe mwega ndi mwega muno karibu sana waria na Kangethe kuma Kirinyaga Kangethe wa Kirinyaga kwerwo atia Kirinyaga ni kwega muno na hari undu ngienda kuga etauga Kangethe witu nie hingo imwe ni twaruire na kana kamwe miaka mingi muno mithiru hingo twarithagia na guku mutitu hello ni ndakuigua Kangethe hingo twarithagia
Kang'ethe nĩ ũrora Kang'ethe Kang'ethe wa Kirinyaga awora ũguo rĩu Kang'ethe of Kirinyaga ora ũguo. Haya thimũ rĩngĩ nĩ ĩmwe kana igĩrĩ itigarĩte ndagĩka nĩ nini mũno we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu ũrigĩretaga wekire. Hello Sophie ũyũ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. 0722 720 0722 Hello nĩ Kang'ethe nĩ ndacoka. Kang'ethe nĩkĩ mwarũire? Rĩu twarũire twĩ ciana nini twĩ na kũu gĩthaka-inĩ matama kandakahũrire ngĩkouna kũgũrũ no ngĩcoka ngĩrigire ti kuma hingo ĩyo ũmũthĩ ũyũ ndaugire mbara ndikarũa. Kai wahũrire kana kene ũgĩkauna magũrũ? Mworanagĩria kĩ? Ũguo ũrĩa ciana ihĩtanagia ciĩ hamwe. Arabu rĩrĩ he mũtumia hau ndaigua wa Nyahururu no ũnjĩtĩkĩrie ndĩmũnengere namba yakwa please. Ĩka atĩrĩrĩ mĩndũmĩre harĩa ha 22989. Sawa nĩ ũkũmũnengera ndũmĩra hau ha 22989 nĩgetha nake ona yake andũmĩre oro hau tondũ wathoma haha rĩu ũkũhũrĩrwo nĩ angĩ makwĩre nĩo na tio. Ndũmĩra hau ha 22989. Na angĩkorwo nĩ aranjigua mĩtambo-inĩ rĩ no ahũrĩre oro rĩu nĩgetha tũkĩaranĩrie. Sawa ngũhopu nĩ ũndũ hiĩ ũngĩkĩmũteithia gũcaria wĩra kwaria manie ndĩ serious no ndĩmũteithie wega mũno. Nĩ sawa. Alright. Haya twatigiria ndagĩka nini mũno ndecirĩria ndagĩka iria itigarĩte nĩ ndagĩka 11 nĩgetha ihanda 11 thaa kenda. Hello kwarwo atĩa wĩ mwega? Gũtina ũru Hello tũraria nao? Aria na mũndũ wĩtagwo Paul Paul karibu sana. Ũrĩ kuo? Ndĩ kuo mũnene. Paul ũrenda gũtwĩra kaũndũ karĩkũ? Ndekire ũguo wĩta mũndũ Nairobi ikara thimo rĩu nĩ nĩ kazini yako nĩ hĩndĩ ndaruta wĩra kũu rĩ okire akĩndĩra aruta wĩra gwa soda twĩkĩra nyũmba ĩmwe oka gwa soda rĩ ngĩmũhost nyũmba-inĩ yakwa. Atĩ ũkĩmũhost nyũmba-inĩ yakwa amũhost nyũmba-inĩ yakwa rĩ acokire soda agĩthiĩ akĩnyua njohi akĩrĩo agĩũka ngĩmũhost rĩngĩ ngĩmũ-maintain mĩeri 3 agĩcoka ngĩmwĩtĩra wĩra kũrĩa ndaruta wĩra Gĩkomba acokire agĩũka akĩndanuka wega biũ. Ũgũtanuka atĩa? Kũndanuka gũthiĩra wĩra-inĩ agoka akaheana ndeto cia gĩcagi na wĩra Nairobi. Rĩu niĩ ingĩagĩkire atĩ ũgĩbutwo? Wega biũ tondũ we akĩrĩ na rũrũmĩro wega. Agwĩkire gĩthemba kĩu? Imagine ndamũtigĩire kila kitu nyũmba-inĩ ĩyo. Rĩu thaa ici wacokire kũ gĩcagi? Nĩ ndacokire gĩcagi. Pole sana. Na kaĩ augire ndeto njũru atĩ ici ciatũmire ũbutwo kaĩ he ũndũ mũru wekĩte? Atire o gũcambia ũguo. Sorry mũno ndakũiguĩra tha. Pole sana. Hĩndĩ ndarĩ na marũa na ndeciragia nyingĩre mbathi-inĩ icio ciana zigithwo na maũndũ mothe makwa magĩthũka. Njigua nyumĩire. Ũgĩcoka gĩcagi? Ngĩcoka gĩcagi. We no arutaga wĩra kũu? Aikarangire agĩcoka agĩbutwo koja ndamũhũtire hĩndĩ koja nginya haha hĩndĩ ya corona. Agĩũkire mweri wa kenda 2022 mweri wa kenda. Koguo we wĩriraga kũmũhost wĩriraga wa mũhostire nĩkĩ? Nĩguo kĩũria kĩu nĩkĩo
ona muthi nginya radiro ndisi ni anjuragia kuria ndathie ni ndakimutigire pole sana ndukamake gutiagaga uguo Ngai no ari kuriha uru wa kuriha uru ndurihagwo na uru nima Ngai no ari kuriha na wega wakwa ngikone wekire wega uguo sawa sawa thengio muno twakena asante hello Inoro cia ndagĩka iria itigarĩte nĩ nini mũno ngĩaga kũhũrĩra thimũ haha nĩ tũkuona thĩna hello yes utikenda kaũru nĩgetagwo Peter Kamau karibu sana wĩ mwena ũrĩkũ Kamau haga tondũ ate Kamau nĩ ũrora thimũ yaku nĩ ĩratinĩka ngĩgĩthiĩ handũ ngĩkĩaria na mũndũ ndakendaga tũikaranie andũ hetagwo Mang'u hau ate andũ hau thĩiniĩ ate hetagwo atĩa ndũraiguĩka hetagwo Mang'u mũndũ tũkĩaria nake na tũkĩiguithania mũthenya ũrĩa ndamweterire wa gũka-rĩ nĩgetha akĩmenye mũciĩ-rĩ niĩ ngĩikũrũka gwakwa hau kĩanda tondũ nĩ handũ barabara-inĩ nĩ handũ barabara-inĩ niĩ ngĩkinya ũguo ndĩ hau rũgongo ngĩtua gũkinya-rĩ nake agĩkorwo nĩ akinya tondũ nĩ ahũrĩire thimũ no amenya mũndũ ũcio acokire na ngari ĩrĩa yaimaga na mwena wa rũgongo aikũrũkĩte akĩnjĩra atĩ nĩ ndacererwo Kai agĩthiĩ narua ndenda Kai wacereirwo nawe ngiĩte bara ngĩtua rĩu kũmũthara na akĩnjĩra nĩ ndacererwo na agĩcoka na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ arakara tondũ nĩ ndacererwo ũcio nĩ mũndũ strict mũno niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩrakara nginya atĩ nginya na nĩ mĩaka ta mũgũtanĩte nano ũguo ndũrĩ wagĩa mũndũ kuma mĩaka ĩyo warakaririo nĩ ũcio agĩtũma ũmene nginya arĩa angĩ othe no ngiuga ngamba kũhurũka ũguo no ti atĩ nĩ kuona ndonire atĩrĩrĩ karĩ maũndũ ma mũthemba rĩu ngiuga ngamba kũhorera ũguo pole sana gũtikĩagaga ũguo kũrĩ mahiũkagĩrwo tũmbĩtwo ngũrani nake Ngai agĩgũteithie no ũrĩ ona wakua igego rĩaku rĩu ingĩona mũndũ mwega no njoe nĩ ũkuona ndũkamake nake akorwo nĩ mũndũ serious ona ta rĩu ngĩigua mũndũ mwega ũnjĩre kũu warĩ na ũngĩ aca niĩ ndirahikania mũthenya ona ũmwe ndũrĩ wahika na wĩna mĩaka igana ndĩna 50 rĩu Kai nĩkĩ gĩathire na mbere baba witũ no ũrĩa mũndũ rĩngĩ aciambaga kũhorera biũ no ũhorere mĩaka 50 ona mũthenya ona ũmwe ũkĩhorera ũkiuga eke wambe kaĩ wĩra hihi waku wakĩrĩ busy atĩa ndakĩrĩ busy no ũrĩa mũndũ ekoraga rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndĩna meciria macio mũno na ndirĩ ndahikania mũthenya ona ũmwe mũthenya ona ũmwe pole sana no Ngai tũgũkũhoera agĩkuoneka rĩu ũngĩenda mũndũ wa ta age igana atĩa rĩu kuma hau ona mũndũ wa 50 ũguo niĩ no tamaka no ndĩmuoe 50 ona ũngĩona ta 50 o tawe ũguo ndũngĩ mind ndingĩmaindi tondũ rĩu kũringana na ihinda rĩu na niĩ rĩu mũndũ nĩ aroraga tondũ na oya nini tikuona ta tũngĩtwarana mũno rĩu meciria ta macio nĩ mũndũ ĩna tũgũkũhoera Ngai na twakĩona ũngĩ mwega tũgĩkũnengererie tũkũhe through pass mwega thengio mũno rĩu nĩ ndingĩkĩmenya atĩa riboti reke nĩ ũkũmaigua oro haha korwo nĩ mekuoneka thank you thank you
Asante sana. Asante. Haya. Hii miaka 50. Wikarite 50 years. Niki kingituma mundu meikare miaka iyo yothe atari mundu abiririe gucaria 50 years. Ekinyeria wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha ona niĩ nyiyĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngoro na ndũkaenjekete Mwathani njikare gũndĩre ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Erirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani na kũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Baba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩra no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩra
rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Koronete kĩrĩkanĩwe ũkĩndũrie harĩwe Ogo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *282#. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go.
Kwa mukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge. Wangorire demoro waru. Kwa mukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 783 hash. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro Muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro Muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Munyamarori Ngai ũtengeshaga inamerĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra
rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete, mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku, mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Etagwo Steve Ng'ethe, rwĩmbo rwĩtagwo Mũnyamarũri, na rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ. Rũu nĩruo rũrarĩa wega kũrĩa rwĩmbo rũu na rwĩna mweri ũmwe, na andũ nĩ marwendete, andũ nĩ marwendete mũno. Rĩu ta rwakĩarahũra mũthuri ũgwĩtwo Mũhunjia Mwangi wa Macembe mĩtambo-inĩ akĩnjĩra ekuo biũ nĩ arĩkia kwarahũka. Thank you very much Mũhunjia Mwangi wa Macembe, asante sana kũrĩa guothe ũrĩ, nĩndakuona. Thengio baba, nimekuona na nimeshukuru sana, asante sana. Nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ kũrĩa guothe ũkĩrĩ. Thengio mũno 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 mũno. Mũthenya ũyũ nĩ wa bata, nĩ mũthenya mwega mũno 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 mũno, na nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho ona kũmwĩra maũndũ marĩa mothe wĩna mongoro. Ndũkanĩ ũranyita ũgatarĩria Ngai na ũkamwĩra maya Mwathani na maya na maya marĩ ngoro-inĩ yakwa, no nyende ũndeithie ũũ, no nyende ũndware ũũ, nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. 22989 ndũmĩrĩri yaku ĩkaingĩra hau na ĩkanginyĩra 22989. Ũngĩikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ kũnginyĩra na nĩ ngũmĩona na nĩ ngũigua wega mũno, na asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. We ũrathiĩ ũkagũra tigiti kũrĩa kwa Mpesa Maisha, we ũrathiĩ kũu ũkahihinya star 272 star 1 hash, we ũrathiĩ hau ũkahihinya star 272 star 1 hash. We mũrathime mũno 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 mũno, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. By the way, thiĩ hau gũra tigiti waku, cenjia mũtũrĩre waku, wĩke maũndũ maku in a different way. Ũthiĩ hau ũcenjie mũtũrĩre waku na wĩke maũndũ me ngũrani. Ndũkae gũbuatĩrĩra mũndũ atĩ ũrenda gwĩka kĩũndũ, atĩ ũrenda gwĩka kĩũndũ ta kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Aca, thaa ici tũtitũraga kũu, thaa ici twĩkaga maũndũ kũringana na ũrĩa marabatara gũkorwo magĩkwo. Koguo rĩ, we angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrokĩra, good morning, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na Otana. Niĩ njĩtagwo Generali Cohi wa Ithe Fethi. Ndiũĩ kana nĩ ũkĩarahũkĩte kana wĩna mũbango ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiramenya kũrĩa werekeire, ndiramenya kũrĩa ũgũthiĩ, no nĩ njũĩ wega Ngai nĩ egũgwĩka wega kũrĩa guothe ũkumagara, kũrĩa guothe ũgũthiĩ, Ngai ndegũgũtiganĩria. Thaa kenda na ndagĩka 15 nĩ ithaa rĩa kwarahũra na 22989. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa, ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũra igũrũ rĩakwa, ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanatiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona.
Ndirio ngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndaoya ũgakorwo mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya kana andũ a kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoranĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magũrũka wakwa ndirio ngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we nowe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkana njĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana ona ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndanaũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa ndũkanariganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoranĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikone mĩthara ndũkanairie ngoranĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndamũthĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki Ngai wa ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Oh yes, rũu nĩ rwega biũ biũ rwa kairĩtu gegwĩtwo Shiro Ann ndũkanandiganĩrie. Gũtiganĩria nĩ Ngai reke ngwĩre nĩ ũndũ mũritũ ũcio. Gũtuĩka nĩ watiganĩrio nĩ Ngai reke ngwĩre it's a difficult one nĩ ũndũ ona ũngĩtũma maũndũ maku mathũke mothe Ngai angĩkũrekereria we wĩ mũndũ no ũtiganĩrie Ngai tondũ nĩ ũhũthũ mũno gũthiĩ na kũriganĩrwo no ndũkanetĩkĩre Ngai agũtiganĩrie
angĩgũtiganĩria na Ngai ndatiganagĩria mũndũ, we nowe wĩyeheragia, we nĩwe ũthiaga ũguo ũkeherera na ũgakorwo ũtakĩrĩ handũ hega. Mũndũ anjĩra good morning Shohi, njarahũrĩra Ndicio na Gĩthũi mere tũrathiĩ wĩra in the next 1 hour. Ndicio na Gĩthũi ũkĩrai ucio ndinamenya nĩ mũndũ gwĩtwo Kanyingi wa 100. Kanyingi wa 100 nĩwe ũcio ũraera Ndicio na Gĩthũi marahũke nĩ marathiĩ wĩra in the next 1 hour, matige gũkorwo maikarĩte nyũmba oro ũguo, mathiĩ makamathe. Good, very nice. Atiri ũndũ ũngĩ rĩu tũrathiĩ wega biũ na ngacokia ngatho na thimũ nĩ ngũkorwo ngĩoya ndagĩka itakĩrĩ kũraya, no niĩ ona ngĩoyaga thimũ nĩ ngwenda gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩigua we ũhana atĩa na nĩgetha ona ũgĩtwĩre maũndũ magĩtariĩ atĩa na nũ ũrenda kwarahũra kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, no kamũire tũkinyĩte hau thiĩ harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo *272*1#. Ũthiĩ harĩa ha *272*1#. Ũngĩthiĩ hau rĩ maũndũ megwĩkorwo me sawa mũno *272*1#. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũhota kũgũra tigiti waku, nĩ ũgũikara wega, maũndũ maku nĩ megũkorwo me sawa *272*1#. Ũngĩhota gũthiĩ hau ũgũre tigiti waku oro rĩu kũrĩa kwa Rembesha Maisha, maũndũ maku nĩ megũkorwo me maũndũ mega biũ. Ndikuona ta he kaũndũ ona kamwe kangĩgĩthiĩ hau gakorwo nĩ gegũkũrema, maũndũ nĩ megwĩkorwo me mega biũ. Hena andũ aingĩ mũno manjĩtĩtie rwĩmbo rwa Gĩgatoreki, ngwĩciria rũrũ rwĩ sawa. Aradime
twahanda akatuma tugende twamutengera na wendo tuthimosha memenyi atwehererie twamutengera na wendo ngaragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano twamutengera na wendo Ngai witũ twainare tũrathima tũrathime mawĩra maitũ tũrathime mĩgono itũ yothe twamutengera na wendo Ngai witũ twainare tũrathima tũrathime mawĩra maitũ tũrathime mĩgono itũ twamutengera na wendo Oh yes, ruru kenetie muno mundu gwitwo Helen Mama Ignatius ucio ni mugathoreki damu bari ya Maria yothe kenete ni rwimbo ruru wega vio tha kenda riu ndikire na ndagika 28. Good morning no arahukire tareke njigwe kana arahukire. Hello Inoro, hello kwerwa atia wi mwega Wajeni karibu sana oreda twarahure negua marugo kibao-ini ngiraga wa kihurio mabraji mari magi wa Ben no ge papa obro wa Mokristo original wa na dada ni wa mukugi maru kafe ya Githiga magi wa Ben Steven Gabe Kegero. Thank you much sir. Asante. Hello Inoro. Good morning wakamano. Ndiye na ithabethi. Ni urite mundu ndiye wihithite ko. Aca ndio kuo mitambo-ini. Amukira ngatho atumia ni meitururite kwiiturura wega ta wega muthenya wa umuthi. Niguo. Ngai akurathime na gwike wega reke njarahure Dr. Patroni Murithi wa Kang'ara ICSU GW na nigetha agiukire akio gikunjoi. Agitumire airetu aria kwa maroka wa Njiru na wa Karura. Atiri udungi. Msemo Ngijogo na Njoroge wa Kihuyo na Tito wa Cai wa Marigiti na Njogo na wa Leso na Mukavindanire. Othe matiukire kinya theuri wa engineer na tondu turi aingi ndikimahe kahinda na okinya njaiye menge na theuri wa engineer. Thank you muno asante. Yes. Thank you akamano. Hello. Yes. Hello Inoro. Sadara twariria. Hello Inoro. Oyo. Warate. Kwega vio Njoroge witu. Ata tuhurio rwimbo rwega uturathima rucini. Ni hega hau. Ethi akena muno. Karibu sana. Ndakena muno ni kuigwa Wajeni wa Githigai. Na wakamano. Mere wa Murungano na mere wa Kanyanjara ri. Wangiji kona macharia mukurinu ri. Ruso watu anali na mundu gwitu gicukia ri hage akajamana na mutimi yake ani Ruso wajira ri. Mundu gwitu chari wa Ngorogo na Paulo Ngugi wake bao-ini ri. Dani na mundu gwitu Iraga chari wa Rumagogo na mundu gwitu Ndegwa Mukurima ri. Na mundu gwitu wajema na mutimi yake mere wa Mbui. Aureli ya muraga na Ruso wa Kanyari mare hanya rugumu na chairman ugwitwo Haroni wa Gicohi. Chuchu wale muru rira na chuchu ngi wa kuria kivira ri. Na mundu gwitu Mugwabina na mundu gwitu Mugwabina na mundu gwitu JM Menge totally moro. Murata ko gwitu Mwagida wale. Yes. Na Mukristo origin wale Nyeri town ri. Na Michael Ndegwa wa Ruaru ri. Othe na andu akihuyo na andu akuria kigogo-ini mundu gwitwo Wachira wa Njoroge Mwangi wa Njoroge. Thank you. Na mayanti ale okuria nyama mithi ugwitwo Margaret wa Ngare wa Thenya na andu nyama mithi othe ri.
makigeithike na andu akihuyo othe. Asante Njoroge, thank you. Haya, udogo ito titori haha, titoa cai kweru atia? Sohi. Vipi? Wakinya thoko ni amarigitire. Waikora titoa cai kwa kundu kuu. Karibu sana titoa cai. Niguo ithe witu wi. Ni warahukire? Ithuĩ twarahukire wega. Mũno na twĩna thayũ nginya customers ciakwa hai gũthikĩrĩirie mũno. Hau nĩ hega biũ. Nĩguo. Ũrenda twarahũre ũ? Rĩu rĩ. Njoroge wakĩhuyo ndiakĩmũigua hau. Mena wa Kamano. Beni Gĩthua Rĩturimono rĩ. Na wa Matũngũra rĩ Nyonjoro rĩ. Jairi Menge na wa Gaceri wa Ore Magore. Na thayuri wa engineer ndiamenya kũrĩa ũrĩire. Wa Jeni wa Gĩthĩga. Wa Furaji arĩ Kĩkopĩrĩ. Ya papa ari Mũrũngarũ Paul Ngũgĩ. Othe arata nĩ aingĩ na Mwanginda arĩ Subukia rĩ. Thank you. Na Gĩthenya wa Hiroti rĩ. Matigĩtindie thayũ. Good. Nawe wona kĩhĩnga wa Itũngũrũ mũgeithie mũno. Ngũmũgeithia mũno nawe wona kamweke akorwo nĩ ũkuona kamweke rĩ. Ũgĩtũthakĩra rwĩmbo rũrũ rwa Mĩrĩmbũ rwĩtagwo Elija. Nĩ sawa sawa. Tũgwĩkena mũno. Good. Thank you. Thank you sir. Asante. Yeah. Ucio tumwitaga Tito wa cai ari kuria kundu gugwitwo Marigiti. Rwimbo rwega kana aretia rwimbo rwa Mary Mbugua ni tugucaria rwimbo rau no mbere yo nene ri tombe tuthikiririe ruru rwimbo ndiukana no ururirikane Fit Containers ruru
Kada itago Cyrus K rwimbo itago It's Over Now, maria mothe aragerera Ngai ni egukwehereria mathina maria mothe ugiko hihi wi namo. It's over now. Ida ni ikinyu na rwimbo ru ndaikara uguo ndaririkana kwina andu aingi thaa ici by the way maragerera maundu maingi muno mundu akarigwo nginya kwambiriria kugerera nako kageria gwiciria maundu nginya okamaga no riu Ngai ni egutuiguira tha na ni atuiguiriire kuona twi muoyo. Hello jambo Oisho ni Thairu wa engineer. Karibu sana Thairu wa engineer. Ni ndakiigwa tutwacaiye wakiwa kuria thietera ndire okuo. Good. Ndarahora mundu gwitwo gitawara magogo. Mundu gwitwo Ndirago Famko. Wamiri wa Murungaru. Jesira papa na deda na waithaka cia maniri. Wanyike makanika ri. Na mundu gwitwo Akamanuri. Nyandaro United othe tongorete ni mundu gwitwo Deda ni tondu fight ri. Othe ndimere matikame mitambo-ini. Na mutumia akwe gwitwo Eunice. Wina kaha. Good, thank you muno muthenya mwega. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atia wi mwega? Karafi okarie na mundu gwitwo Stasige kona ajojo kuma mwana wa Mushorwe Moro. Karibu sana Jogona. Jaura mamu gwitwo Magnet Joki. Adaje gwitwo Kitaje ona. Abaze yakwa gwitwo Steve Mwangi. Sister gwitwo Dades Nyoka na Joseph Watari na Francis kuira me mwena wa Mushorwe Moro mwena wa Wira. Thank you. Asante sana muthenya mwega onawe. Hello. Kwerwo atia? Ina uri. Ndaga shari kuma ramaga kina ngofu. Ikiguta da ka uri guta shari wati to wa marigiti. Eda india kumego na dhaurie. Ikiguta mzee mwagi jogo na ninjara hore gitawata rubo. Ani wa kirenyaga mwigai wa mwagi wa matogorore. Na motogo etawa jenu wa githiga na senior chief. Beni githi wa githiria je ya menge na mari muke mitwa muregure. Akamanudi akamuigwa hamu mutumia bata kwa thiko nyingi. Yokerere muritogo etamugo wa bidani bajerwa kiogo ini gashana jenu wake abacho mare jesia papa mkuruma mugo na mero wa Murungarure. Hedo merezi muritogo eta Deda ni aikara na John Githenya. Ayo rati boro wa chairman wa Isaka migai wa Farizano wanika makani kana jorga mo gato duraje meg o the na jora wa komatiga metabo ine. Kapita chele na jeni wa Githega ndakena shorvito. Asante sana. Hello Inoro. Kwero atia wi mwega? Okay na bishoyi. No afali mali de okopi kopi. Kede mara hore. Kede hore wa deni wa Githega. Getara mawa da muigwa na titoja da muigwa. Beni getu. Joni Githenya wa tibonda teje menge. Okaja hore kere Steve ni kava. John na kere na Paul Medamo. All the dimere mwana beni hama nore ana jeshira papa. Na mwagwa beni. Matidia ade kisho yitu. Thegi umono asante. Hello. Kwero atia? Gutire na uru soi. Okaria na Wagacuje. Karibu sana Wagacuje. Kuma Juja Murera. Urenda kwarahura Wagacuje witu? Akeja ore Samuel Kemogo. Yoke jaro ore maito witu ore kore ya ndo wetagwo Jobe etagwo Miri Kawajiro. A James Kamau. Na Simon Mwangi eko ya wara kwa yuka. Nemere maya maikale mutambo-ini. Rau nyo hare na uhoro ode mwega. Asante, thank you. Asante. Hello. Yes, we mwega. Vipi? Mambo vipi? Salama sana. Kwa dama kuma karatu. Ate dama? Kuma karatu. Ni wega uguo dama. Urenda kwarahura ukiroko giki?
ngĩkuona gwa gatiba wa Gĩtaũ na ngĩkena no ndarĩ karagimu na njĩra na serious ndarahũre gatiba wa Gĩtaũ Paul Mwangi wa Gĩtaũ-inĩ Kamano kuma Kamano na Mwangi Njogo na makambiki mothe reke maikara hau mĩtambo-inĩ na andũ othe agĩte na karatu. Asante. Hello, Jomo. Ate Jomo, ni sohi? Ni sohi. Waita vethi. Kwero atia Dani? Tire na urnie ne gũtheka ndĩratheka nĩ Dani ũrĩa wa Naikuru. Ore ndĩrĩ rathira kĩongo. Rĩu ũrĩa Paul Mwangi wa Gĩbaũ-inĩ JMenge na wa Kamano na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgocie Ndumberi harĩa Kĩambu na mũndũ ũgwĩtwo Emma wa Mũnyũĩ. Ota nĩ ndamarahũra kana ĩyo nĩ thekirie mũno. Thengio mũno Dani, asante. Haya, rĩu rĩ nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Ĩtĩkĩra angĩkorwo nĩ ũraingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash ũthiĩ kũu ũgũre tigiti waku kũrĩa kwarembesha maisha maũndũ maku makorwo me sawa star 272 star 1 hash. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wĩhoke Ngai no mwĩtĩkie arĩa othe mamwetagĩrĩra. Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra. Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ. Kĩrathimo kĩrĩa ũigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka. Na makomene wetikia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime. Wetikia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime. Kĩrathimo kĩrĩa ũigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka. Na nĩahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire. Na nĩahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire. Kĩrathimo kĩrĩa ũigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka. Hĩndĩ yakinya hoke waku Jehova ndagĩtĩrana ndagĩcoka. Hĩndĩ yakinya hoke waku Jehova ndagĩtĩrana ndagĩcoka. Kĩrathimo kĩrĩa ũigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe
munene hinya wa thĩ nĩguo mũnini naguo maithe witũ nĩguo mũnene kĩrathimo kĩrĩa ũigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩtiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka no mwĩtĩkie arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ kĩrathimo kĩrĩa ũigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩtiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka na makomene wetikia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime wetikia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime kĩrathimo kĩrĩa ũigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩtiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mogima, kadaigana ko muigwa.
Yes, etagwo Mary Mbugua na Sarah Mbugua na rwimbo rwitagwo Elijah tugwetete na mundu gwitwo Tito wa Cai. Riu ri hatiri undu ungi ni ithaa riakwa ndona tari rio riri ndabatara gukorwo ngikiumagara na ngagicokia ngatho muno kwi Ngai ni undu wa gukorwo amwikite wega atutwarithia wega mathaa macio mega twakorwo twinamo riu hatiri undu ungi ni gukorwo ngiumagara na ngagikuhoera Ngai akorwo agigwika wega kurathime kiria giothe gukorwo wina bata nakio muthenya wa umuthi Jehova akuhe akunengererie kila kitu ikue sawa na ngikiumagara ri ndagutiga moko-ini ma team Dereruka. Good morning. Good morning. Uri okuo? Tuyoro okuo. Ni ndamuona. Tuko chonjo, nimewaona muko chonjo kabisa. Tuonana Tuesday. Riu Jumaine tiyo eno riu. No ri. Atari yo eno na tugagicokeria Ngai ngatho ni gutuhe Jumaine ingi. Na ona kureka muno tumione tondu reke ngwire. Ticio tia ari othe twari nao Friday hati ningi maramiona. True. Yes, koguo tugacokagiria Ngai ngatho na tugagikena. Ndehoka weekend yaku irari njega. Weekend yaku irari njega. Na tigano haria ndirakiguire Joy akiuga ndiwe atia Joy tigana nake ndanyendeire maundu ati mega ngakoro ne nguthikagiria gicunje kimwe kiu kingi kiria raiga ri na riu kiu uthikagiriria ri ni roigwa ta njeheraga wega-ini ni riu kuringana nawe ri ndungigirirwo kuringana nawe okay ndirarega no Joy view no mwitikie ni ndo ni ngithikagiria githaa gia thaa kenda ri kana hihi thaa inyanya na nuthu hau ri muno kenda ri ndire igwe urite njira mwana witu we mwenyewe nduroigwa njurite ndire igwe urite njira ndugetikie Joy niru Joy na Jomori purpose Friday mweri uthikiririe togo niho haha kuona mohoro ni ukanjira ni iri kurigetha thondeke kiria ndire ndetano ngije kuona ya Friday Friday mwe Joy tiganao Joy mena Jomori ti andu manyendagira mabega uguo ati no ndimagane koguo acio ri ni andu aguthukiria turito koguo tiganao muno we concentrate na haria wiguaga hau hega no cokerie Ngai ngatho ati ni ungoraga ngihunjia no hau ha Jomo na uria wachana nayo kabisa riu ri ni thu cia kiuteti ni thu cia citumitwo cinine kiuteti kwaja Joy has been paid a lot of money. Money has been poured niretha anyarire reigo horocio no ningi ni wega ni atuthikagiriria Joy ni nyonaga uguo na ngikorwo ni agithia gu practice uria tugaga ri it means we have some impact ini riu ugia na muthenya mwega na ugitinde oro wega athi kuria gwa television ni utugeithanirie ku chanjo kabisa etihega hau ni hega fiu mugena muthenya mwega arodumwe na muthikiririe tukionane nawe rucio kiroko utinde wega nake Ngai agigwika wega heru boru haru itagwo nderu ciaku nuru ndamutiga naruo chanjo have a good day thank you matore masakaya make kwihanuni makinyatwo hanuni akimanyitithia nakimethithia nderu ciao cia mwena ũmwe aria waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete ring'i aria makwendithirie makwĩinamĩrĩre na ũngĩigua ũhoro ũcio nĩinamire ngoro na agĩtua matua makũrĩhĩria athuri acio akĩmera ikarai itũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ arĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete ring'i arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre
agĩkogĩ conoko nĩ andũ tangĩcirie Ngai andũ mangwĩre nĩ aragũthundũra harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cinete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre maingatire Jefitha ũina gĩconoko mwana wa mũmaraya ndangĩgaya gĩthaka Ngai akĩre mbara othe magĩtukanĩrwo macokirie Jefitha na gĩtĩo kĩnene harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre Magatheka ndahoya maguta marogũitĩkĩra arĩa mananyarara na makenja kĩoneki ndahoya mũthenya ũmwe magakugĩra ngeni harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre Thank you. Rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Sammy K atĩ harĩa niĩ ndaconokeire Ngai aronjokia ho anjokie ho na gĩtĩo kĩnene nĩgetha manjugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciakwa imerete rĩngĩ atuĩke wa gũtũma nginyagia matuĩke a kũnyinamĩrĩra Ngai nĩekaga maũndũ Ngai nĩariũkagia maũndũ makuĩte Ngai nĩacokagia kĩrĩa kĩiyĩtwo na kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ ngigĩ Ngai nĩarũagĩrĩra mũndũ ona thengia marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera Ngai nĩarũgamaga na andũ arĩa theru na andũ arĩa athingu na agatigĩrĩra atĩ matinaconoka Ngai nĩarathimagĩra mũndũ kĩroko gĩake nĩarathimagĩra mũndũ mũthenya wake akarathimĩra mũndũ mũciĩ wake na akarathimĩra mũndũ kĩo kĩa moko make ĩtĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũikara wĩhokete Ngai ũyũ ĩtĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũikara ũmwĩtĩkĩtie na ndũkananoge ona hanini thĩna witũ tũrĩ ta andũ na rĩmwe nĩtũkoragwo tũrĩ a gũthethũka rĩmwe nĩtũgĩaga na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kwaga kũririkana atĩ maũndũ mamwe makoragwo tu marĩ kwa ihinda no kwa ihinda tu no ga season tu gacoke kahetũke no ga season tu gacenjie no ga season tu thaa ici kwĩna riũa rĩarĩte rĩkara biũ no Ngai agacoka agoka na akauria mbura koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩte mũthĩ ĩtĩkia Ngai witũ no akurĩrie mbura yake ya kĩrathimo nĩ akwerũhĩria mũthenya waku nĩ akwerũhĩria irathimo ciaku tũtikĩririkane gũgĩcokia ngatho muoyo nĩ atũhete kĩheo gĩkĩ agatũhe o ũguo tũhũ kĩheo gĩtarĩ gĩa kawaida kĩheo tangĩheo nĩ mũndũ kĩheo tangĩheo nĩ mũrata kĩheo mbeca itangĩkũhe no rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga nĩ Ngai tha ciake no tugi wake nĩ twamũkĩrĩte kĩheo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na riri wake ũrothiĩ na mbere na kũtũnenehera riri wake ũrothiĩ na mbere na kuoneka nĩ ũndũ wa ũhonokio witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake geithĩka harĩa hothe mũthikĩrĩria witũ rĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 6 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe gũkũ nĩ mũciĩ wa Rembesha Maisha gũkũ nĩ mũciĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũgĩkwĩra tũige Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe tondũ nĩ ma Inooro FM tũkoragwo tũigĩte Ngai mbere tiga nĩwe gũkorwo atwaranĩte na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe
tutigikoretwo haha turi na tigane Ngai gukorwo na muthikiriria witu na kumwikira wendo thiini wa ngoro yake agakorwo akienda muno gukorwo agituthikiriria radio-ini yake. Ngai arokurathima na Ngai arogwika wega. Karibu sana ni ikerekarito ria mbere riri twina makereka meri tabarira ya thereruka Tuesday kuria tugutiriha wona shihada wega thinashara cia rushine tariki 17 mweri wa June mwaka wa 2025. Ni jitagwo Wanjiru wa Fausto na Bwana asifiwe. Eitheka haria hothe uri na karibu tena sana tugosheretwa ria Ngai na tuhoe mwathani atwike wa gutwarana na ithuĩ. Oh yes, good morning Wanjiru in good morning muthikiriria wa Inoro rucini rungiru wega turacokeria Ngai witu ngatho rucini rungiru wega tuka kuraha mawiko ma ithe witu tuka kumwira ni agiriire kuna tuka kumwira Ebenezeri nirio ritwa riake tuka kumwira orogwa tathuri ari 28 ari maina magama kuga guthera niye uguo niguo tuka kuga rucini rwa muthenya wa umuthi wa mwira twambiririe muthenya witu tumugosha na tumugathe amwe ndangihota kwigosha tumwire ni agiriire tumwire tugi wake ni wa magegania tumwire tha ciake ituraga orotene na tene tumwire tagwo Alpha na Omega ni kuga ni kiambiririo rogwata kirikiriro tumugathiririe na tumugoshe muno makiria oci watumbire na gitohe wigiriki wa kumugoshaga mahinda mari mothe na githi duona ni atwikite wega na githi titheru ndakoretwe hamwe na ithui na githe titheru ndaturwirire bara citu na githe titheru ndaturathimite na irathimo o ciake na githe tuwe mutuhei mihumu na turahuhia koroni wendi wa thu citu koroni wendi wore mushukani amwito atungirukirine wa birira no tarora aturete arwite bara citu ira turona na ira tarona na kukiroko kia muthenya wa umuthi ona twina maundu maingi muno tungenda kumwira no wega twambe tumwire ni ngatho Ngai witu ni tukwendete we ni ngoro citu we no yo thamakaga we ni uwi iguru orogwata thi gutire Ngai ungi tawe gutire we onene ota waku we wari kuo na we wikuo na we ogutura tene na tene hari we ni hari uhuruko hari we ni hari thayu hari we ni hari kirathimo kire giteimagwo thutha na maithori na kuguru cinirwa muthenya wa umuthi ithuĩ no tugire guthera ni we Ngai witu guthera ni we mutura muoyo we wari kuo na we wikuo na we ogutura tene na tene twathura kuingira ihingo-ini ciaku na ngatho rucini ruru rwega twathura kuingira ihingo-ini ciaku na kuga ni wega twathura kuingira ihingo-ini ciaku na kuga we Ngai wa mwanya rimwe ni njikaraga ngeciria ikora gutire Ngai tungiaragiria u rito na hatiko ni maundu ni twitwa turiru ritu ni kuri na mundu thiaga cenjia ni kuri na mugaruri wa situation iko Ngai ndukiri hori tungikayagira u maundu maitu mangihana atie ni ndu agitumi kiutu ni wagirire kugocwo kwambarario na gutio muno makiria ni ndoka ni njitagwo akadura wanyitu mathaa meri ma kwambararia Ngai witu. Amen, amen, amen. Na orige tugakiuga ni ngatho gwitikira kuhingurira radio yaku shesheni hakuhi nawe muthenya wa umuthi nitugukutariria na nitugukwira uria ungiinuka na besha na uria ungikorwo uri na uhotani kuma kuria kwarembesha maisha o tugikwiraga no waririe murata waku no wedithirie murata waku muthenya mwega no umwire good morning no umwire Ngai atindanie nake no umuho were kiroko kiega miaraho miega ona hwaini mwega na ndumiriri ino utogutigirira ni ya mukinyira watutumira na watuikiria kuria SMS ya 22989 watutumira kuria kwa WhatsApp ya 0722200720 maudu magoka wega. Oh yes, noririkane wega ta wega kure mwana wa Facebook tedu andu ni mathira digital areme kure mwana wa Facebook ya Inoro FM na tuko tukiona ndumiriri yaku na rendekithia riaku na no tuko tugithoma ndumiriri cianyu ciothe iria mugutwandikira na koguo no wega guthuke ko utige watiga rendekithia riaku mwana ucio. Amen, amen, amen. Reke twabe tuikirie tu hanini ni tugucokereria na wona twacokereria tukorwo tukinyitanira na umwe witu nigetha tuhote gukorwo tukiingira thiini wa mahoya tuigwe kiugo na njira nguhi na ni njui kirira kia Ngai nikio gitumaga mundu agatuika wa gukinyanira. Kirira kia Ngai ni githondekaga ngoro ya mundu. Kirira kia Ngai ni kiheaga mundu kirigiriro na nginyagia mundu agakorwo no horo wigie gukorwo akiruga
gũthama na kiugo gĩake. Karibuni sana, amũkĩra ngatho nĩ Grace Mwai na Hira Maina. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe, Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ, nĩtwakũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Twagweta Ebeneza amukira kado kumathoro-inĩ mwana nĩtũtwaranĩte wega tũkinyĩte twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane. Tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kumathoro-inĩ mwana nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gũtirĩ na gũtikagĩonekana-rĩ mũrata waku wĩtawe, mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga, mũtugi ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra kũige we nĩwe Ngai ũrĩa we, nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kumathoro-inĩ mwana nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwĩiguĩte mahoya no gacokia amũkĩra ngatho citũ, Tũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ, ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ. irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ. Nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kumathoro-inĩ mwana nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kumathoro-inĩ mwana nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ.
you. Enema amukira agatho citu. Enema rucini rwa umuthi Ngai ni atwikite wega. Maria Ngai atwekeire ugitua agutara irathimo ciaku ugikara thi urore kuria Ngai akurutite uria Ngai anakunyita guoko uria Ngai anakuhatura uria Ngai anakuruwirira uria anakuhitha nima ni ukuina rwimbo ruru ukirugarugaga ukiugaga amukira ngatho kuma ngoro-ini amukira ngatho citu rucini rwa umuthi na turaririkanio Jehova niwe utigagirira ati mundu uria muthingu ni atuika wa kwaga guconoka Ngai ni arugamaga na aria mamwihokaga wamwihoka umuthi muthikiriria ndukerira ari othe mehokaga Ngai ta murata gwitwo hana guthekererwo manathekererwo kwa ihinda kunyororwo na kwaririrwo manarirwo kwa ihinda maundu macio mothe Ngai ni amakiririe maundu macio mothe Ngai ni amarugamirie tondu Ngai ndahana mundu na muthenya wa umuthi Ngai aratumiriria na agatwira atiriri kiria atuhete kiumite kuma kuriwe gutire mundu ungirwa nakio na gutire mundu ungikihotana na ungigeria gutengerania nakio tondu Ngai witu ndahotekaga na Ngai witu maundu make mothe makoragwo mari mega na makoragwo mari makinyaniru na twathi na mbere na gutungatira Ngai twathi na mbere na kukenaga turi thiini wake twathi na mbere na gwathikira maathani make ni aritwikaga onake wa gukirugama na ithu koguo maundu maria mothe ugukorwo gika ona muthenya wa umuthi maundu maria mothe ugwika kuria guothe uguthie umagara wina Ngai kuria guothe uguthie umagara ukimenyaga Ngai ari mbere yaku na Ngai no aratwarana nawe no riri turerwa atiriri ati Jehova agitureithagia gutire kindu tungiaga gwake Jehova akureithio muthi reke akureithirie muthenya waku na gutire kindu ukwaga na ndugukorwo uri wiki na nduri wiki asha nduri wiki na ndukanecirie wi wiki kana ni utiganiirio tondu rugendo ni ruhuthu uri na Ngai na rugendo ni rwagiraga uri na Ngai na ruhuthaga ni undu wake tondu ni urwagirirwo na tikuga ati maundu maritu tutirigicemanagia namo kana moritu na miabato tutiricemanagia nayo no turicemanagia nginya na makumbi makigeria gutuguithia no turi na Ngai atunyitite guoko ithui reke tubure na tuine tuge turi ahotani hatari na nganja ciugo thaka muno rucini ruri rwega ciugo cia gutwikira hinya muno makiria tukiarahuka na kwihariria na guthii mawira-ini maitu rucini ruri rwega undu uria wa bata na undu uria wa ma na undu uria wa kihoto no kuririkanaga hindi ciothe ati warahuka ukamenya ni uri Ngai ukwendete na ni uri Ngai ukurwagirira na ni uri Ngai utagatuma wone uru angikorwo hari kiugo kimwe gitumaga nyende kuona muthenya wa rucio uria gugatarie ni kiugo kiria ki thiini wa Jeremiah 29 and verses 11 kiria kiugaga nani ni njui mubango ria ndinaguo iguru wanyu naguo ni mubango wa kumuhe muturire mwega ori inyu mwendaga na kuwo rucine ndokira ni njenda kwira Ngai ndiriririe kuona mundu uri okandua ndiriririe kuona mubango waku iguru ria muturire wakwa ora nawe muthikiriria wa Inoro rucine ruru wega okiuo kiu kinjaragiria no nyende gikwaririe ati ni njui mibango ria ndinayo iguru riaku ni no nyende uture wiriririe kuona mubango wa Ngai iguru riaku to ni njui tithero hatari nganja atwiciragie meciria mega na mathayo hatari nganja mibango yake yothe ni mikinya hatari nganja ni ati ni agatuhe miturire iria twendaga na tukeririria thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Karibu sana thiini wa mathama ya Meri na urikane kure mwena wa Facebook ni Inoro FM watwandikira tugithereruka no tuko tukiona ndumiriri yaku ndagika-ini na turethagathaga gukorwo tugietha mutungatiri witu wa ikireka ria mbere nigetha akorwo akiariria maroho maitu na no wega nawe ukiguthuke kure mwena wa Facebook utwaririe uturekana ni wara hukire kana we mucie oratuthikiriria we ngari-ini kana ni ukinyite wira-ini undu mwe njui nie nawe muthikiriria wa Inoro ni ati no tukeyonera wega wa Mwathani twi bururi-ini wa aria mari muoyo undu mwe njui ni ati Ngai witu ni murihi wega na no agaturiha wega we ndarihaga wega na uru asha ni onete gutungata wana mutungatira ni onete kwima waneima nie ni njui ni kuri andu mokagira specific nigetha makorwo magituthikiriria na makorwo makigwa kuringana na uria Ngai arenda maigwe ina rikoro muthenya umwe tu na nini njui ni ugakinya Ngai ni agatuma wone wega wake wi bururi-ini wa aria mari muoyo.
Amen, amen, amen. Thank you so much Shugo Njega wa Karura muthenya wa umuthi. Na thaa 10 riu ina ndagika 22 tungigithie kuria muci wa Kagio ngona atari wega no tutanathie na tutanahanyuka Kagio ri reke twambe tuchere muci muthaka, muci mwega, muci uri bia, muci utagaga besha, muci uria twendaga gutigirira ati ona ni waigira muci uyu na ni wauma na kiria gigiaku na no ume muci uyu umuthi wina besha ciaku ngai auga ni ciaku eterera na wone uria ngai agugwikira umuthi eterera na wone kiria ngai akubangire tondu agubangire otogo wa Karura arakwira maundu mega ririkana kuria kwarembesha maisha no wigire guko ume wina bia no wigire guko ume wi mundu wina besha thiini wa thimu yaku wina bia utauma wina uma na kiorio keuria riu ri kathiri gaka ni kandengeririe muno no cio ungihonokia tugagikurikania waigira kwarembesha maisha no wone besha na uhote kuriha maundu mau waigira kwarembesha nducunukaga waigira kwarembesha ni utwikaga wa gwitwo muhotani nikio turakuririkania thimu yaku yagie ukorwo thaici e moko-ini uria tugukwira wike niguo ugwika urumirire mawatho na mitaratara iria yagireire na bia nitugukunengereria ithue twina ciringi 10,000. Yes, te imagine ciringi 10,000 rucine ruru rwega ruciendete wega thaa 10:22 ukigwatira ciringi 10,000 na mwana witu gukwenda gukuririkania no kaundu kahuthu muno makiria na tondu gutire njira ngai atangigera ndue thimu yaku uhinye *272*1# *272*1# wona weka uguo ukorwo wi mutaratara-ini wa gukorwo ati we no ukorwo kiamukira ciringi 10,000 oro ringi oya thimu yaku hihinya *272*1# ni witikitie ni wete ngai no atuma muthenya wa umuthi wa mukira ciringi 10,000 wewe mwana wa witikio *272*1# Inoro shesheni hakuhe nawe utogigethie kuria witagwo Kagio na gukorwo gwikwega ndungata ya ngai mwathani agocwo rucini. Amen. Karibu sana guku Inoro. Asante sana. Na nituracokia ngatho ni undu wa ngai gutuhe muthenya ungi. Thengio muno. Na tukiri na wa Karura mugeithie nigetha tuingire thiini wa session itu. Wa Karura. Bwana asifiwe. Amen. Mko wazima Tuko wazima na tugacokeria ngai ngatho rucine rwega. Amen. Na niĩ ndĩrayo. Ndĩmũgitĩre na ndarara thayo. Na ndacokeria ngai ngatho nĩ kũnjarahũra na kũigana-inĩ ya mwarahũrire. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Reverend Njoroge Gwandarũ na hunjagia na kanitha wa People's House of Worship kũrĩa Kagio na nĩ ngenete mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe arĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ Ngai ũmwendete na gũkorwo arahũkĩte ti ũndũ wa kawaida nĩ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩake. Mũndũ nĩonaga tarĩ kawaida gũkĩra no korwo wamenya nĩ aigana matanokĩra nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Koguo kwĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe arĩ agĩe na hinya na amenye nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana kana John 11 ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 rĩraria ũhoro wa mũndũ wakuĩte wetagwo Lazaro. Na Lazaro nĩ arĩ na arĩa nyina erĩ na mwarĩ wa nyina ũmwe ũyũ wetagwo arĩ Mary na nĩ harĩ Martha. Na gĩtũmi kĩa Jesũ gũkorwo nĩ endete bamĩrĩ ĩno nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe gwekĩkire. Jesũ nĩ ahonirie mũirĩtu ũyũ wetagwo Mary. Na rĩrĩa Mary arĩ mũrwaru arĩ mũgũrũki na akĩhonio nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai. Na kumagia hau ndatiganire rĩngĩ na Jesũ. Nĩ amwendire na ngoro yake yothe na ũtũũro wake wothe akĩhotha thĩinĩ wa Ngai. Na kũrĩa guothe Jesũ athiaga Mary akoragwo ho agĩthondeka ũrata na bamĩrĩ mathakĩingĩrĩra ho. Mũndũ ũgwĩtwo Lazaro
akĩingĩraho magĩkorwo marĩ arata nĩ wega andũ a Ngai kwĩhoka Ngai kwĩrutĩra kwĩhotha kwĩneana nĩgetha urata waku ũgwe thĩinĩ waku na Jesu gũkorwo na ngwatanĩro ya kũnyitana na rĩrĩ mũthenya ũmwe ũngĩthoma rĩu hau ndĩrenda tũthiĩ na ihenya ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 11 gwenda gũkwĩrĩra nĩ ũndũ wa ndagĩka iria ciĩho Lazaro nĩ akuire na mũthenya ũrĩa akuire Lazaro Jesu nĩ akorirwo akĩhunjia no rĩrĩa heirwo ũhoro atĩ Lazaro nĩ mũrwaru augire nĩ arathiĩ no nĩ kũrĩ ũndũ endaga kuonania ona angĩkorwo mũndũ no akue ndĩna hinya wa kũriũkia na rĩrĩa matha matũmanire kũrĩa Jesu ahunjagia Jesu ndathire mũthenya ũcio ona agĩikara mũthenya ũngĩ na ũngĩ agĩthiĩ mũthenya wa kana na nĩ akorire mũndũ gwĩtwo Lazaro nĩ akuĩte no ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre ona angĩkorwo mũico waku ũrona to kinyĩte ona angĩkorwo ũrona wĩ hatĩka-inĩ ĩhana atĩa mũndũ wa Ngai rĩrĩa Jesu aingĩrĩra nĩ agũgũcenjeria rĩrĩa Jesu oka nĩ agũkũrũgamia tondũ Jesu akinya mũciĩ ũcio mũndũ ũrĩa watũngire Jesu nĩ matha nĩ kuonania hihi onaga Jesu tahĩtĩtie tondũ rĩrĩa mamwĩrire mũrũ wa nyina nĩ mũrwaru na marĩ ũrata mũnene eyũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Jesu thikũ iria ciothe tũratũrĩte nake rĩ ndĩmũrutĩire wĩra rĩ nĩkĩ kĩanjiria oke nĩgetha hoere mũndũ ũyũ witũ na nĩ angĩahona oka rĩrĩa akuĩte Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ Mary agĩtigwo kũrĩa nyũmba agĩcugurika na agĩtigwo na andũ no Martha nĩwe wathire gũtũnga Jesu Kristo maybe hihi thĩinĩ wa ngoro ya Mary ndonaga ũndũ ũngĩhotekeka ndĩrenda gũkwĩra o hau ũrĩ mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa station ĩrĩa rĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrona na ndũkaigue kũmaka maũndũ mangĩ maroka nĩgetha Ngai yonanie hinya wake Ngai arenda kuonania ũrĩa angĩka nĩkĩo arahĩtũka station ĩyo tũtige kuona ngoma nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda gũthomithania kũrĩ andũ arĩa marakuona Mwathani agocwo o hau ũrĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Jesu ũyũ ena hinya wa gũkũrũgamia rĩrĩa akinyire mũciĩ ũyũ arĩkia kũingĩra agĩthiĩ kaburi-inĩ agĩthiĩ akiuga mũndũ gwĩtwo Lazaro ti gũkua akuĩte ĩndĩ nĩ gũkoma akomete na rĩrĩa mwĩtire Lazaro ũkĩra Lazaro no kũriũka ariũkire ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩna ũyũ wĩ naguo Jesu nĩ aroka gũkwĩra maũndũ marĩa makomete rĩu Ngai nĩ aroka gũgwĩkĩra wega nĩ tondũ ndwari ũyũ ũrarwarĩte ti ya gũkua ĩndĩ nĩ ya kũgocithia Jesu angĩkorwo wĩ mũrwaru tekia no menye Ngai ũyũ witũ nĩ ahotaga angĩkorwo ũragira maũndũ maritũ Jesu ũyũ mũrũ wa Ngai nĩ ahotaga ndũgakue ngoro na ndũkamake reke tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai we wambirwo mũtharaba igũrũ ũgĩkua no kĩriũka thakame ĩyo yaku yaitĩkire nĩyo ndetia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩ ndungata na ciana ici ciaku Mwathani ciĩgũkũ Mwathani igũthikĩrĩirie cũthĩrĩria Baba ũririkane wambirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũgĩitwo thakame ũgĩkĩrwo ngũbia ya mĩigua ũkĩhũrwo na iboko nĩ ũndũ wa mehia maitũ gĩtĩkĩre kũmeka wega gĩtĩkĩre kũmarathima arĩa arwaru me mathibitarĩ-inĩ ndarekereria thakame yaku arĩa me mĩciĩ-inĩ ndarekereria thakame yaku maũndũ marĩa mothe maramathĩnia nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko na hinya witũ Ngai mekĩre kaũndũ Jehova nĩgetha kũmenyekane kwĩ Ngai we nĩwe ũrariũkirie Lazaro rĩrĩa akuĩte na akabutha ndarekereria thakame yaku na hinya waku Mwathani nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo rĩa kwambarario Mwathani nĩ tũkuonete nĩ tondũ nĩ watwarahũra rũcinĩ rwega Mwathani nĩ kũrĩ aingĩ marakomire na matinokĩra Baba twagũtĩra twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani tũkiumagara na tũgĩthiĩ njĩra-inĩ citũ tũgĩthiĩ na magũrũ tũgĩthiĩ na ngari awa mũthingu ndetia thakame yaku ndetia hinya waku ndetia riri waku tũgitĩre tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ na hinya witũ Baba ũngĩaga gũka Baba nĩ kũngĩ tũngĩkĩũrĩra ũngĩaga gũtũigua nĩ kũngĩ Jehova tũngĩkĩiguo Mwathani gĩtĩkĩre gwĩka ũndũ mwerũ tondũ wĩ mwĩhoko witũ Ngai cũthĩrĩria ũmwe witũ ũyũ ũragera maũndũ marĩa aragera Ngai we nĩwe ũmoĩ gũkĩra ũrĩa niĩ ndingĩmenya Jehova Ngai maririkane
mekane no meke maundu mega baba ne tondu we mwehokeku we wina hinya we ni we Ngai wa Ngai ciothe na nduhotagwo muru wa Ngai twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu ni turi ni gutumenyerera na ni gutwika wega na ni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetikia. Amen, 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 amen. Ni ndakena muno Ngai wa mwega mũrathime mweke wega o rĩngĩ njĩtagwo Reverend Njoroge Gwandarũ na hunjagia na kanitha wa People's House of Worship kũrĩa Kagio na namba yakwa mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra ni 07207590. Ngai amũrathime na mweke wega muno Wanjirũ na mũndũ ũgwĩtwo Karura. Amen. Ngai amweke wega mũthenya ũyũ na tindanie na inyuĩ. Ona etagwo Ngai akũrathimire muthenya waku. Amen. Ni twacokia ngatho. Asante sana. God bless you. Inoro muge ni mutare. Na muikari wa Kagio gaithika rucini rwa umuthi makiria muikari wa Korea county ya Kirinyaga salimika sana na good morning. Thaa 11 riu yatigaria ndagika 28 nigetha tuikirie hanini reke turirikanie muthikiriria witu uhotani wake kuma Korea kwa Rembesha akwamukira atia. Na uhotani waku muthikiriria witu wega ta wega ni undu muhuthu muno makiria ta imagine wamukirite ciringi 10,000 rucini ruru rwega ciringi 10,000 urio gitanda-ini ciringi 10,000 we hau haku wira-ini ciringi 10,000 urio mucini ona kana urio hari hothe uratuthikiriria na no undu muhuthu muno makiria mona witu urabatara gwika no kuya thimu yaku na we thimu yaku ihurite witikio uhinye *272*1 hash ni *272*1 hash *272*1 hash wona weka uguo we ugukorwo bimwe wa ndore me ukorwo makiamukira ciringi 10,000 na rikorwo tu wageria o rimwe tu ukorwo te ni wageria o rita rimwe utigane nayo ukorwo te ni wingira tondu akone wageria ni kuga oma we itemine kana we ithenya-ini kana we amwe andu aria maukorwo makiamukira ciringi 10,000 ni no kigira ko wakorwo gitari ndukariganirwo hindi ciothe ugithaka ugagithakaga wina wigiririki na tigirira ati we wina kindu gigwitwo kibandi we wina kibandi giaku tondu Korea kwa Rembesha maisha no uria wina miaka 18 guthie na iguru witikiritio gukorwo agituma kana akihihinya na beo wakorwo gitaririo wega ni wakarura rucini rwa umuthi *272*1 hash guko ni Inoro FM mushini wotu ginota na thereruka Monday thereruka Tuesday ndagucokia iratengeragia thiko umuthi nigucokia ndiracokia thutha pana umuthi ni thereruka Tuesday ni na ikireka ni ria mbere riri ni nditago Wanjirũ wa Fausto nigeto wakarura wanyu tu. Asante sana. Ikireka riri tu ria mbere ni rio turagikwira kuria gwa 22989 no tumedumiriri guhini tukumithoma twana twacokereria na no kingire ginyagia na WhatsApp number ya 0722200720 kana kure muno wa Facebook ya Inoro FM ona ni kuode ndagika-ini ino koguo ni kuga ni gukorwo ngiona ndumiriri yaku wega ta wega. Asante. Karibu sana murata agetwo Edith Wairimo rwimbo mikuru ya rika. Inoro FM shesheni yawe Jesu negenaga ne wedo sio waku ogetekera kogwera ona itare kiene giekirigiriro kiria itare bere yadho biria ojigeire ireta fudaga mekuru yarika naire mashaneneha teivia gai wako dikanorereko jero heria hinya twekamo dogoria nao deivie ukwehoka ona
ngagia na gaja gona rugendo rwa raiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyandi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ wakirie gũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njeheria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ Thank you so much Edith Rwĩmbo rwĩnagwo mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Mũtaratara ona mĩkuru ya rika atĩa ona irĩma cingineneha atĩa Ngai wakwa atuĩka mũndeithia ndikanorire kuo mũtumia wagĩkorirwo nĩ mũnabii Elisha mũtumia ũyũ mĩkuru yake nĩ yarikĩte mũno irĩma ciake ciarĩ nene mũno tondũ rĩu akĩrigagwo ciana ciakwa rĩ ciana ciakwa nĩcio rĩu ici nĩcio cirendwo cirehe thirĩ ciana ciakwa nĩcio ici rĩu gũgũikara atĩa thina nĩ ũingĩhire moritũ mĩkuru ĩno nĩ ĩrikire mũno na Ngai nĩ agĩũkire God stepped in her situation. Ngai nĩ okire thĩinĩ wa situation yake na akĩgarũra maũndũ agĩtigĩrĩra tũmaguta tũu tũnini enatuo nĩtuo twatũĩka twa kũhonokia mũtumia ũyũ ona mĩkuru ya rika atĩa mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũkorwo na tũmaguta tũnini tu Ngai angĩhũthĩra akũrute mĩkuru-inĩ ĩyo irĩma icio aciaraganie ciothe ĩtige gũkorwo cirĩ nene rĩngĩ hihi nĩ ũgwĩtĩkĩra Ngai akũnyite guoko ũmũthĩ kana Ngai ũyũ tugaga nĩ Ngai mahinda mothe tũrũgame nake na tũrũgame na kiugo gĩake na arotũteithia kũmwĩhokaga ona kũrĩ na nduma amina ngũiguaga mũtungatĩri akĩhunjia rũcinĩ rũrũ rwega na hunjia thĩinĩ wa Johana 11 no he kamũhari kamwe ndĩkendete tu mũno makĩria na ndĩrenda kwaria ciugo icio ngĩnyitania na icio wakorwo kiuga ũhoro wĩgiĩ mĩkuru imwe nĩ rikaga mũno mũndũ gwĩtwo Jesũ thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 40 mathaa atĩrĩrĩ atĩ nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ githĩ ndikwĩrire atĩ wakorwo nĩ ũgwĩtĩkia we no kuona riri wa Ngai rimwe mĩkuru nĩ rikaga mũno makĩria no kũrĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie nĩ monaga riri wa Ngai rimwe mathĩna no maingĩhe mũno makĩria no arĩa othe metĩkĩtie nĩ monaga riri wa Ngai na kĩro nĩ wona wetĩkie nĩ ũkuona riri wa Ngai rĩ nĩ harĩa brother yake gũkuĩte na hatiuma na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro no na gũtarĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro wetĩkia
no urionaga riri wa Ngai thini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Ciugo cia gukumiriria we uma uritwo ni hinya, ciugo cia gukumiriria muthenya wa umuthi we utauma na kirigiriro kia maundu mega, ati we uma na nganja rucio rwaku ni kwega ni rwega gukira umuthi. Nganja icio ri cigeka haraihu muno muno muno, tumigambo tu na tumaundu tu urahehererwo ni mucukani, tondu tumaga kuri mucukani kumana tukume vio thini wa ritwa ria Ngai, na ni ugutuika muthikiriria witu wa kuheanaga kindu gigwitwo wira, ukauganie ni ndageririo muno no ni ndietikirire ona hanini kugwa. Aiguo niguo Eni 11 riu atigaria dakika 10 cigana 18 11 atigaria dakika 18 ndukireke tukuhe namba ite ya thimu iria ungituhurira nigetha warahura murata ucio waku, mwendithirie Tuesday ya kirathimo, mwendithirie muthenya mwega. Reke mundu amenye he mundu uramwiciria na aramwiciria meciria methayo tondu nima utuko uri magoro. 0722000720 na 0735989989 no kuria mitandaoni muratwira atia rucini. Kuria muno wa Facebook ni kuo ndi kuo hurite kambe yakwa rucini rurwega tondu wa Njiro wa digital ni arikirie gututiga mwena ucio, na koguo no wega ngorongirora nu nau wekinyitie mwena ucio na ngwambiririe na mundu ugwitwo Peter. Ni ndiramona ni kinyitie ko Mary Kimani arajira amen, Babu Wabui amen, Charles Jonjo thank you, Dickson Wanyaga wa Nyagu thank you so Wanyagu thank you so much, Daniel Waweru ukajira amen and glory be to God, hallelujah thank you so much. Rado marathi na mbere na gutikania na Idwe Baraka Mwai kuri mwana wa Laikipia University arajira moja ng'ethe Steve hii mpya jiwajuru ni akorwa kigweyo. Okay, Rado Baraka Mwai kuri mwana wa Laikipia University. Gina mudu dikikana hii ni murutu no ugikina murutu ragi ukira thaici gwithikiriria radio ri cini mudu endete Ngai aruga moja ya ng'ethe Steve hii mpya. Haya gona mudu gwitwo Dorcas Mash thank you muno makiria, Isaac Mwangi thank you, ona mudu gwitwo Bernard Kiminda deki na mudu ogwitwo Mwangi S Mugo, God bless you so much. Asante sana, domiriri yako tutimioyaga oguo pana nituonaga ari undu mwega na ari undu wa itio. Thengi maina wa magoro wekora muci wa mwiki no thayo, Tony wa tuktuk wa Karatina, Maiko Jogu wa kuria Kiviri gwi Kirinyaga, Kanyi Dansa Mama Ken wa Varisho na JM Menge ni ara mara hokete magatuma domiriri wa 22989 theuri wa engineer mudogo eto Jaba wa Makutano ona Pemwa Science. Asante sana Charles wa gas we kore Kigumo county etwedete ya Murang'a, ona we murata witu mzee Mwangi Jogo ni gatho ugakiuga tukigeithie Fauru Kifisho na wakarura ona akigeithie kireho nimesalimika nderefa mugoka Joro wa Subukia. Asante sana Ngai witu akurathime na gwike wega kuria thimu-ini ugutwira atia umuthi wina network hihi wina credit yaku ni uhoretie radio yaku nigetha tuiguane. Good morning no muri akiroko gikiega turiaga muno horo wa rucini gwetha muingi muno kuga mugiga tondu no thwakora Paul ngugi kibao-ini niguo jarahurira mujiko na nyuki mwalimu Kimiti ni mugwa bida ni megena muthenya mwega. Asante sana tida thayo. Good morning Inoro. Hello Anjiro. Kwega bio murega turiega muno makiria marari na mundu gwitwo Kang'ethe wa Kirinyaga na gacokia ngatho ni gutaramukia rucini rwa umuthi na nduringira macambiki othe makorwo mena mahinda mega na muthenya mwega. Arafu he mundu ngugite neo namba yakwa ngikana no ndimunengererera-ini please. Oko nduri na guoya wa kuhurirwo thimu utagubataire ri kana utauma na bata nacio ri no ukiheane ndina neane no uheane ni mutumia wa kuria Nyahururu tukwaragia takethini wa ihinda ria cohi umakuo. Namba yakwa ni 0791 13 86 muheregi 0791 13 86. Asante sana. Na no ahurire ndaikoro yothe ni aremenya hari ari mutumia uma wa Nyahururu
Thank you. Ndakwira muthuri ucio maria gutungana namo thimu yake in the next 30 minutes na niguo ena namba ndigukona mwaki ena namba huthu muno makiria nake huthe biu no andu niega no maria gutungana namo ri watu ni wazuri maria gutungana namo wanaweza tu kumsalimia kwa uzuri tio theoru Wanjiru ndauga ni othe no riri kuna andu acogothi kuna andu mathira ivaga kana kuna andu macava ivaga na no cogothi macogotha maingira kuna social media no nginya agagucogotha no nginya agacogotha mundu ona mundu ucio ari smart ate ona gabica ka mundu ucio ni kega atia no nginya ari thoka undu ga gucogotha kwa andu mathira ivaga reke tumariri tondu nitukwenda gwitikia ati ari othe marathikia rucini rwa muthenya wa umuthi mati gucogotha muthuri ucio aingi ao Wanjiru ri aingi ao reke njitikie atiriri ni andu mendete Ngai kuna ni andu mendete Ngai kuna na njitikia ati matikumucogotha thini wa Kristo Jesu ati aya maratuthikiria ri aya mahana mwathani wao matikareke riri muthuri ucio akinya handu ahorie thimu aca ndanaigua uguo niguo tugutu aya mahana mwathani wao asante nene wageithia ni Meja Samuel wa Ng'ombe akoria tetu ndageithika ni ageithanio muno Good morning, dear Sizo Karura na Shiro, ni dereva Mogo, Kajo, Rwasubukia, arahora mashabiki othe. Kona good morning wa Karura ni Drago wa Farm Kosagana, arahora patron James Murithi wa Kangara, na Maina wa Magure kure mwana wa Mwikitui hamwe, arahora wa Kangara, na Mary D. Dolcas, atakuwa Maken, kuma kure mwana wa Baricho, Githiri Dr. wa Kangara, na Professor Kifisho, atakuwa Mary, kure mwana wa Kirinyaga, arahora Pastor Masi, Dr. Kifisho, na Dr. wa Kangara, OJW, atakuwa Michael Jogu wa Kibirigwe. Kasoka gona mudu gututoni wa TikTok aragwa gotea wa Kangara OGW na Jeff Kuria arahura mzee Diangui na Dr. wa Kangara atago Kanyi the Dancer jara huria geteto amuthia good morning wa Karura atago Karioki Mushifi wa Gatha Bikirenyaga good morning the tuned Pastor Isaac Mwangi arauga from KAG tayari church moro araiga muna tubariki sana turiki na mudugu to mzee Mwangi Jogo na Pemo Science. Asanteni thegi muno team ya Thiriruka. Hello, good morning. All right, good morning Inoro. Good morning Wanjiru. Nitwageithika rucini Ndirago ukari na Ndirago wa Farm ko kuma Sagana Kirinyaga Geithiria wa Karura hau nimesalimika ni mwere Ngai amurathime na mwikega ni muratutwara wega na kigo kiega. Asante yarahure patron ndagitari Murithi wa Kangara Maina wa Maguru na Mwarimu Jago ni na Michael Jogu matindie thayo. Asante sana reke tumukire o imwe tu nigetha atobe tuikirie nini. Good morning. Morning too. Ndaiza gacari kuma magoke na gwafu. Dokere jara hura mundu togwiteja cia papa mukuruma wa Murungweru. Ndekiri na riri. Mugo wa bindani. Asante maika mitambo-ini yothe ona ndukirathimwo no tinde thayo ni ngatho nitwageithio ni Meri wakiaragana kuria Kirinyaga Ngai arogwika maundu mega muthikiriria witu togoretwo ni munene mwa istima kuma thaita kirogo ya Stephen M Kago Kairo mwena wa Kago Alex Irasho agitengero nake ni atugeithia na nitwageithika nitwona ndumiriri ya mundu gwitwo Peter Njoki kuria mwena wa Shuka ona kiragitwendithia muthenya wa kirathimo turi na Pastor Masi. Thank you so much na thuo kuma Dragon 44. Oh yes, thank you so much kurere mathite na bena gutwandikira tugithagathaga kore tukigwa kigo muthenya wa umuthi Wanjiru eni na tikiwe kana yuke muthenya wa umuthi ni kihuthu muno makiria na ni kiugo ogenda gukorwo ngionia muthikiriria wa Inoro rucini rwega Ngai witu ni aiguaga na agacokia mahoya. Ngai witu ni aiguaga na agacokia mahoya. Na shetani pattern yake ni ya gutugeria na ona tutinahota kuhoya agacokera o uguo angenda gwika nigetha tunyarire na ndikirie ngeri ciugo icio tuhingure nawe maandiko thiini wa Atomo 12 gwenda kugana karugano ke thiini wa Act 12 kumagia muhari wa mbere nginya wa 17 Dayo kodi guthoma gothe no ngwenda tuthome o hanini nawe thiini wa Atomo 12 kumagia kamuhari ka mbere mariko maraiga atiriri hindi yo muthamaki Herode akiambiriria kunyarira andu amwe a kanitha
tathikiriria hindi yo muthamaki Herode akiambiriria kunyarira andu amwe a kanitha akiuragithia Jakubu muru wa nyina na Johana na ruhiu na riria onire ati undu ucio ni wakenia Ayahudi agithii na mbere akinyita Petro onake matuko macio mari ihinda ria thiguku ya migate iri takiri meibie na dawa riria amunyitagia akimwikia jera kuria arangagirwo ni arangiri ikundi o gikundi kia arangiri koguo Petro agikio jera no andu a kanitha ni mamuhoyagira nakio mundu gwitwo Herode aba auraga mundu ugwitwo Jakubu muru wa nyina na Johana na oraga Jakubu undu ucio wa mukenia muno makiria na ona kaundu kau Ayahudi ni makenera muno makiria nikieka acoka oya mundu gwitwo Petro nigetha amurage akenia andu no ni ngugatha Ngai muno makiria tondu hari kaundu twarikire nako muhari wa gatano ati na koguo hindi yo Petro agikio jera na wandu a kanitha ni mamuhoyagira nakio ha iguru tukiro horo waigi mundu gwitwo Jakubu muru wa nyina na Johana hatiri handu twiro kanitha ni kuhoyaga na koguo tondu kanitha ndi kuhoyaga na kanitha ni gukirite mundu gwitwo Herode na mahinya make ni ahotire kuya Jakubu na amuragithia no riria oya Petro kanitha warahuka na wambia kuhoya niki guthina mbere hindi kanitha warahuka na wambia kuhoya mandiko mikiga atiriri na riri utuko gukiroka gukimuthenya ucio Herode akuhiriirie kumia nja kuri anduri Petro ni gukoma akomete gatagati karangiri eri na mamuhete minyororo na kihingo kia jera ni kiahingitwo ni arangiri na riri muraika wa mwathani agiuka na gutheri ugikenga ku kanyumba ka jera na kimuraika ucio ri akiringaringa Petro kiande akimukiria akimwira atiriri ukira na idua na minyororo iria ohetwo moko ikigathuka ikigwathi ungithoma kamuhari kau gothe mwari wa kanana na wa kere na wa 10 na 11 mandiko makoragwo magitariria uria muraika wa mwathani amutongoririe akituka arangiri a mbere akituka murangiri wa kere na wa gatatu o ginyagia Petro akirekererio na agithii arikia kumenya guo ri agithii nyumba-ini kwa Miriam nyina wa Johana uria na ritwa ringi wetagwo Mariko na riria andu aingi monganite kuo no kuhoya mahoyaga ritwa rithe witu rirogocwo mundu gwitwo Petro athi o kuria kwi kanitha na no kuhoya mahoyaga mandiko muga hindira mamuonire matitekagia niwe ona maugatie no ni ngoda uririkane he kindu mambiririe gwika ni kuhoya mambiriirie Shetani ni ari kahuthira gakomba ingiuga na githungu ni go test waters ni baga gwituika kaundu akona kana hi ni tuiguite no tutiiguite kirekaga ni gukiriria gutika uru korokanithe ni aiguite hindi ya mundu ugwitwo Jakubu hihi Jakubu ndangia kuire no riria anyitire Petro kanitha kiuga ni ihinda ritu ria kwarahuka undu ni tukurugamia undu no ngiye turwe naguo na makirika kuhoya ni hindio mahoyaga muraika wa Ngai agitumwo nguthomaga mandiko macio ni nguyuragia atiriri ini kaundu kariku kau warekire kahanike rimwe hini twona biashara na ikihara tondu tutiahoire rimwe ni twona ingira hiko-ini na igithira tutiahoire no ni ngwenda ritariri mwana witu ndugetikire kuona kiu wendete igigithira ni ngwenda urike mahoya-ini ndugetikire kuona undu ucio ungenda kinyanire ugithira nino nyende urike mahoya-ini tondu mahoya ni wira urutaga wira na kiria kianirire mundu ucio ngi to nginya gikunine ona waingira mahoya-ini thikiriria haha ona murimu ucio waninire mundu ucio ngi to nginya we kunine waingira mahoya-ini tondu Ngai witu ni iguaga na agacokia mahoya no kanitha ni woya ni wahoyagira Petro no kamuhoera na kio na koguo tondu kanitha ni wa muhoyagira kio kingi kiugo muraika wa Ngai ni watumirwo na akimuhora minyororo yothe na agatagatika arangiri aingiri akimuhitukia ruciri rwa muthenya wa umuthi mwana witu kaundu kau urona ta gegukoraga kunina karawaga gukunina uroingira mahoya-ini urera Ngai ni ndoka riu ni ndaregana na undu uyu thini wa Kristo Jesu no wega githungu ni tugaga ukarespond with prayer and not panic hindi maundu magukora ukaga gukoro kinaina muno makiria ukamenya ni kuri Ngai wiguaga na agacokia mahoya wakoro ni ukuhoya mwana witu kaundu kau ni gegucenjia
wakorwo ni gwetekera kuhoya mwana wito kaundu kau nige gucenjia muthenya wa ira ndunendia no tikuga ati umuthi ndukwendia aca wana warika mahoya-ini umuthi ni gukugia ngurani ya mukorwo muthenya wa ira shaitani no kugeria rageragia nigetha okue ngoro na tondu ndurahoete kuraikara kuraikarire no umuthi it is a new day ni muthenya wa kuga umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu no nginya megwikika umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai uria wari kuo uria wari na hinya no hoti no nene no we wikurucinirwa muthenya wa umuthi oro ucio twirite thiini wa kiugo giake githeru ati ni atuhete mahinya makung'aurania na kumomora mothamaki ma kuhara mothamaki ma mirimu mothamaki ma kunina ihiko cito thiini wa Kristo Jesu karia karakuire ka mbere kaundu kau gakuire ka mbere gakuire tutiahoete no rita riri tutigwetekera kuona kaundu kau gakeri gagikua ni tukurika mahoya-ini o toria kanitha warikire mahoya-ini na Ngai akihonokia mundu ugwitwo Vetro koguo Vetro agikio jera na andu a kanitha ni mamuhoyagira na to kuhoya tukiukia gikirauga atiriri ni mamuhoyagira na kio andu a kanitha ni mamuhoyagira na kio mwana witu hoya na kio na Ngai ni agwika wega tondu muthini wa atomo 12 kumagia muhari wa 12 ungithoma guo ri nginyagia muhari wa 17 ri ni ugwitikia titithiru kuna mahoya ni marutaga wira na mahoya ni wira rutaga wira ngiwa mwaro kurathima na gwike wega. Amen, amen, amen. Tutuike ahoi kunoga ni tunogaga rimwe no nduketikire ona hanini muthikiriria kunoga ni guturia maru kuhoya na kuhoera ciana ciaku kuhoera mucii waku na kuhoera kiria wendete ona mibango yaku irio tari urambiriria mihoere Dagika ni igiritu nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini tugakiuga ameni ritwa ria Jehova rirogocwo ritwa ria Ngai rirwambarario ni nduriri ciothe ni turakena ni undu wa we ni turacokia ngatho ni undu wa we muthikiriria witu Ngai gukwarahura rucini rwa umuthi ni turacokia ngatho we muthikiriria gucera kwa rembesha kuigira kwa rembesha wina kirigiriro gia kwihotanira mbia tugagikuhoera uhotani tugakuhoera message area ukwamukira thimu-ini yako ni gukorwo yumite kwa rembesha maisha ukiinuka na 10,000 ni turakena tondu ni turamenya 10,000 hautiho muthia hautiho muisho apana tondu Jeff akiingira ogwo ni undu wa hagarie Tuesday ona besha ni aguka nacio ni aguka kuite bia kuma kwa rembesha ona team thiririka ona kwa ku ni gugukorwo na besha ona kuria mucii muthaka wa kurikiria kuihoria kuguothe kwina bia ona showa ugucererwo ni undu wake ukwa kuingira kuria kwa rembesha niki ithi muthikiriria indui mawatho na mikana iria irarumirirwo kwa rembesha maisha nawe ndugicere kuo nuracira kuna njire hana atia thini wa daika ino imwe no ukorokia mukira ciringi 10,000 wona woya thimu yaku uhinye *272*1 hasha ne *272*1 hasha *272*1 hash na dito yokoro ideto jaga thini wa Kristo Jesu. Thank you na tukimenyithio mathane Inoro FM tugicokereria tuigira ithaa ria kere ithaa riria tugukorwo na ihinda riega ria guthie na mbere na guthoma ndumiriri yaku ta uria irakinya guku studio citu ndukariganirwo ona gukorwo tukiingira thiini wa kiugo wone cihanda wega thaa 11:30 kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo kiugo kia Ngai ni kiheaga mundu kirigiriro we ukunogete ukaga kunoga ringi we ukonete ngoro yaku ta ikuhoteka ikaga kuhoteka koguo karibu sana agikorwo ni hindi warahuka karibu sana agikorwo ni hindi wa umira wira ni hindi wa ota gukorwo kihingurira radio yaku Ngai akurathime na gwike wega wetuma na wikire karia mbere ata wewe barikiwa sana. Thank you so much na thaa ici ciendete wega thaa 11 tukorwo tukirugia ithaa tugicokereria turorere mekure muno wa Facebook mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie.
Inoro Muciĩ watu ginotana. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩre nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wotu ginotana. Inoro Muciĩ watu ginotana. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo erasinamo Inoro FM Inoro FM Ceceni ya Rwe. Munyamaro ringa yotengeshaga inamereria gotonge gukongoia riotomete rongore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ mũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Wĩwa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia
watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi Shesheni hakuwe nawe rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Asante sana Mwitenge Steve na rwĩmbo mũnyamarũri rũgĩtũhingũrĩra kana tũkĩambĩrĩria ikereka ritũ rĩa kerĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 9 na tũraririkanio twĩhoke mĩbango ya Ngai na twĩrĩgĩrĩre mĩbango yake na tũmĩtĩkie nĩ tondũ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia mũndũ kuma ũkombo-inĩ agakũruta ũkombo-inĩ na agagũtwara bũrũri ũrĩa akwĩrĩire ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũhonagia maruo mothe tũmwĩtaga mũnyamarũri na rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ anyamarũrire mũrata witũ gwĩtwo Hana na agĩteithia nginyagia ciana cia Isiraeli ithuĩ tũkwaga kũmwĩhoka nĩ ũndũ wake mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaga kũmwĩrĩgĩrĩra nĩ ũndũ wake tũrerwo twĩhoke mĩbango yake tũrũgame na mĩbango yake tondũ atũmaga kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa tũragĩkĩririkanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkomĩrĩrio tũkerwo atĩrĩrĩ turaririkanio na tukomiririo muthenya uyu mwega ni tukugite ona mikuru igirika atia ona irima cingineneha atia Ngai ni arituheaga hinya mweru nigetha tukahota gukorwo agituhotanira na makiria tugakorwo turi uira uri muoyo ati ugithio guo ri ugithio guo na njira andu marona Ngai thiini waku andu marona uria Ngai agwikire andu marona hinya wa Ngai ni undu wawe gukorwo umwihokete na umwendete ndukanoge muthikiriria witu ndukanoge umuthi rugendo ni rwa Jehova. Thank you muno makirene wa Geithi Wanjiru. No Salimio na Rachel. Rachel ni ndageithika akiwa pale Iraq. Asante sana. Rege mitambo-ini. Na wageithio ni Muga kure mwena wa UK. Muga UK. Muga ni twageithika. Niki kiega UK Muga? Ni atuire. Rege mitambo-ini muno makiria mashari wa thitima ni akugeithia. Kaiga mahoya no motu na wageithio ni mundu ugwitwo Muhia.
Muhia koragwo kuria mwena wa TikTok. Ajire mitambo-ini. Serafina Kenya Jigitheka thank you na wende ndakuona ukugogethiro Nancy Zekade mwaniki wa Hana Gideon Wanyuike na Kirima wa Thuguno Imiga Steve thank you so much ari othe mathite na bena kwarahuka giwa mwaro murathima mundu gwitwo William Kafugi wa Mathera thank you muno makiria. Serafina Kenya Jui hey madam Karush to Inoro FM Mje Samuel thank you ni gukuonete na ari othe mathite na bre na kunyandikira thank you muno makiria giwa mwaro murathima. Amen. Tunashukuru sana muthikiriria witu thini wa Thereruka Tuesday na ugiona Shiro umuthi akirite blue ugakimenya nitukona kariko rimwe na Shiro nitukiugaga Shiro no kerushini rumwe omiririe muthikiriria witu wa Thereruka ona Shiro dirikania kwanyu gwitago Ndimo ona muikari wa Ndimo ri akamenya Shiro ari okuo tikwe yugithia Shiro ari okuo Ndimo niku Ndimo ri Ndimo ikodo gwitago Alfaga Elbagon Nakuru County kunikuo mucie mrembo wa Nax yes heka undu mugaka wa Alfaga mugaka gutire ni ciathire heka undu mugaka wa Alfaga ogwetanagio na fuda cia wa Alfaga niki ciekete ni kuingiha no ruciakihukire riu undu maugaga atia dirikania ni dirarikana heka undu kauge ni ta ndondori ni njui ni maragi horo wa ruigi mandathi ma ndondori ni andu mathukagiriria gwitu makauga atia ndire rega makiuga atia kuhunyuka takata ngafunda cia waru acio nyuka atia no zero ciari hunyuku ndi niki giatumaga mende gucimenereria tota gwitu andu anyandaro ndi niki tuma magatwira uguo gutiagaga andu mamenagiriria andu aria angi gutiagaga riu ndakutothi gwa Shiro Nyeri ikiwira sama tutigathie hau Shiro nwiri kigure Nyeri ni ari nginya mohoro-ini tutigathie hau nginya tene muno nginya tena evidence na mohoro mohoro-ini andu a Nyeri ni tene muno especially kanaro tu atumia ni tene apana ni tene muno guthie mwena ucio na no nyonaga ijikira ugo ngona wanjiro ugo sama umenya twena ginya bite cia theuri wa mbogo ati horo yo no ukoro ukiumagario na evidence niki murenda gwikira riri mundu renda guka Nyeri guoya no ungitwiria ri iyo twirie ona atumia rejiwa makiro ni ega ya Nyandarua ungitwiria nio matari maundu ya Murang'a yasa ya Nyandarua asa digweciria nako nura Nyandarua haya na riu thikiriria ngwira wanjiru no tukiryo nawe haha na twendete thikiriria itu na tuga nino ru tutinege thinjwo tweherie Nyeri tutingikona Nyeri tutiwe Nyeri mekaga atia Kiambu haha ya Jeff ri no ngatu ukenda kwirwo asiku tutikwamba gucera aya mwatigwo naku Kirinyaga tumeherie Kiambu ri Murang'a ri Nyandarua ni matiri maundu ni merugire ni merutire wira cia Murang'a ri tukaria hindi Kirinyaga tweheria niki Kirinyaga karaga rimwe ninde wa Kirinyaga nikuo hikite tiuru but anyway no andu makiugaga ni woni wao nituge ni myth etagwo stereotype no angikorwo fiu urenda mutumia mwega Nyandarua County is the place to be na matiuraga tondu mamenyerire wira ndu merutagira wira matari maundu maingi gacunjĩ karia tuĩ karako ikaine wega ri ndigwiciria Wakarura ni aratwira uhoro wa mai ikamurarora na ki mundu atetagira kwao murarora na ki aya mundu arugamaga na kwao na uhoro ucio wanjiru urawaria ri urahurura na ki hasa umuthi ni twaria cia Warubaga ngitukaria cia Nyandarua twina ginya evidence ya mundu gwitwa Simon Ngure atuhe bite ngure nigetha twitikie ngure ndamwire matiri maundu acio bora mena waru na minjini uguo
Thank you so much. Shiro. Yes, ni ndamuthikiriria hanini ngiuko uguo. Na ni mwakoro mukiaria ciugo njega muno na cia goro cia gutwikira hinya rucini rwa muthenya wa umuthi. Rege muno ni ciugo njega mundu akianjiriria muthenya agakorwo na hinya nginya wa guthii na mbere. Na no nyende kuongerera hanini tunjire muthikire witu ona ithuiho ati tuthii na mbere na kwihoka Ngai tondu mwihoki Ngai hana ta kirima gia Sayuni kira gitenyenyekaga na twa mwihoka tukorwo turi andu arigicerie itura ria kirigiceirio haria mandiko-ini ibuku-ini ria Thaburi 125 no nyende muthikirie ona kahinda korwo agithomera hau ni kiugo kiega kiugo gya kumuhe hinya na gya kumwira ati athie na mbere tu na kuyoka Ngai ona maundu marituha tondu Ngai ari ogite-ini na ni mwihokeku na ni mutugi na athaithwo ni athaithikaga ni atuhinguragira matu make mariko matiraga matu make matire jinga ni atuiguaga ni atuhikagiria otoria twerwo ati Ngai ni iguaga mahoya na ni uhoro wa ma na uhoro se wadirikania riria mundu gwitwo Jona atumirwo Nineve. Jona we ni aregete guthie tondu ni amenyaga ona ndathio no korwo Ngai ni arakaritio ni andu aya Nineve mamuthaitha no eguthaithika mamuhoya no ekuigwa na no ekumahonokia na nguce nikio giatumaga Jona igwe hinya guthie tondu ni aramenya uyu Ngai no ekumaigwa no ekumahonokia. Na Jona ndathire akioya thabari yake agithia akioya boti agithie mwena ungi no akimerio no acokirwo agitumwo ria keri na agithie na riria athire o uria onete Ngai athaithwo ni eguthaithika no gugwathire tondu Ngai witu ni ihoirwo ni tha koguo we muthikiriria witu menya kwina Ngai matu-ini Ngai uthaithagwo akaigwa Ngai uhoyagwo na akaigwa ona korwo mehia maitu mahana utaga karako eto ni igwikaga tondu andu aria Nineve ndirociragia uria mathire makihoya makigwa ndumiriri ya Jona makimioya na makimia norito magikira ginya nguo cia makonia nigetha makorwo magithaitha Ngai ona muthamaki wao agikirwo ta icio magikorwo magithaitha Ngai na bururi wao kihonokio ni ungiathirire agikorwo matioire ikinya no Ngai akigua tha koguo na bururi tutungiuthaithanirira Ngai no egukana no egutwikira undu na maundu no megucenjia na rukorwo rwiru rugano uria kwari hindi rira kwahanaga mwaka muna uria kwahanaga gitirifu kina no Ngai no riria andu a Ngai marahukire na makihoya Ngai ni iguire na gicoka na kihonokia bururi witu koguo no undu-ini cio ragerera ni kuri Ngai wiguaga maundu macio rona totangioherwo ni kuri Ngai wohanagira uyu woheire andu a Nineve ona ithe no atuohere Wanjiro hena ka message gugwikiirie ni ndakona na ni wega ni mutigitwo ni shosho tutigitwo ni shosho family poleni sana thank you mami wa mami okay yes aikaraga haria Njoro kandu hetagwo Kisima kana Kibu ni guhoikaine muno na haurukire muthenya wa Saturday no nyende kwira andu aitu Ngai amahihinya niguo poleni sana gutigwo ni shosho Teresia Wanjiko kana oroikaine muno ta wa Kimani nyina Kimani na kahurukio muthenya wa Friday kiumia giki Friday no yukite Ngai amurathime ta family amugirie maithori mahinda-ini maya makieha na Ngai arotuika murata wanyu wa hakuhi amen na shosho ri tutirakimwendete muno twamwendete muno no Ngai arona wega muhurukie niguo na arari mutumia urendete Ngai muno na ni arehokete Ngai muno ginya kaingira ndiramuceragire murwaru ri ndire ndaigwa agicomplain ndire ndaigwa agiteta ndaigwa akio oi Ngai ni anjikite wega Ngai ni ahonetie ona mundu uri arauga ni muhonu I think wetekio wake urari iguru muno kau ni kaundu ingitira na no nyende kugaya ai na miaka igana amen naite hau uguo ite something amen yes mukoro na muthenya mwega thank you ya mugitire na muone wega asante sana ntakena shiro ni wego tucerera thank you muikari wa Korea Dimu akimenye ekairitu kao kari okuo uga ni warubaga wete uria kuri ukari warubaga no tude warubaga kwa waru na mboga na bebe na miji niguo mageithike muno na matinde wega asante sana thank you na
Rachel Jega ni akigeithia Shiro muno ni tu akigeithika Rachel urikoria mwena wa Iraki Baghdad. Daiko mina mweri ina daika 20 reke tabe tuikirie tu hanini na nigetha tukorwo tukiamba guki break ndugakiriganirwo muthikiriria witu tugukorwo tugiikiria na gukuririkania star 272 star 1 hash tukuririkania rige ni star 272 star 1 hash wana waigira kuria kwarembesha maisha 10,000 nishigwetereire iria shina Jeff nishigwetereire iria shina team thiririka nishigwetereire iria shirikuo oginyagia mathaa ma miaraho biaishi no shigwetereire nigetha ukorwo uri wa gucihotanira. Wona wathi kure muno wa star 272 star 1 hash kaundu kahuthurwo ciniruri rwega mbeca ciniwe cietereire togo wajira akorwa kiuga niwe cietereire mwana witu oya thimu yaku hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na mundu wothe ni muhotani uria wothe orahinye onaba tugwitaga muhotani. Asante sana reka tabe tuikirie hanini ni tugucokereria muciĩ watu ginotana aikaria Naivasha na matura maria marigiceirie ni muramenyithia tu wabici Inoro Naivasha town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Rehe menyithia ciaku ciothe na ni uguteithika kuhoro makiria hura thimu 0722826280 waranirie na Njuguna kana 0711778600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muciĩ wotu ginotana muciĩ wotu ginotana Inoro mugene mutare Inoro FM shesheni yaku we gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩ ondehaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta ndorimu nĩũyuago kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ gwonye ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ara na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya Tugi waku Ngai nĩ mũndene
tarora tarora Otuge wakora nigereire tarora tarora Nyogeragia ngoro yaku muthenya Nyogeragia ngoro ni ugegagia ngoro citu oro muthenya. Asante sana. Rwimbo rwega rwinitwo ni mundu gwitwo Ben Ndong'orucini rwa umuthi, ona mundu gwitwo Dr. Kamau Walanet akauga ni mani ugegagia ngoro yakwa oro muthenya. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie mahinda mothe. Murata witu Mwarimu Jagon we kuria Kagira Kadara, Reverend Father Patrick wa Weru we Charismatic Catholic Church Kirinyaga, ona murata witu ogwitwo Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga, mukira wake hoto wa Kabathi Ngai ni mwega mahinda mothe. Asante sana. William Kafugi we kuria Mathira geithika rucini rwa umuthi. Dereva Kajoro wa Subukia barikiwa sana. Lucy watu wanawe kuria mushi wa magana tetu. Niturona Reverend Chaplain John Jagi wa Faith Based Rehab. Asante sana, ubarikiwe na uwe na wakati mwema. Tutawasha iwa marigiti rucini rwega. Simon Maina Baba Koi onawe rucini rwa kirathimo geithika Dedan wa Mikogi kure Kinagofu kuhana atia maundu ni mega. Nitwakuona onawe murata witu ugwitwo Kamau wa Biroi, barikiwa sana sana. Thaa 11 riu na dakika 28. Thank you so much. Arede mathite na bena gutwandikira ona mundu gutogotha wa Thiru Karege. Good morning. Emetabuini muno makiria na akagwa geithie mundu gwitwo wa Njiru. Dr. Kamau kuma kure mwana wala nitakagwa salimia Shiro wa Gosho Digital Lady na wa Fausto nyini watu wa nguvu thegi muno makiria. Reverend Father Patrick wa Weru akaiga ona akakuma kure mwana wa Charismatic Catholic Kirinyaga Diocese akauga emetabuini muno makiria. Mwalimu Jagon tumukumie Yesu Kristo ona kiri dakiri metabuini wega ta wega ya marathime na meke wega. Amen, amen, amen. Thank you so much. Tuthite na mbere o wega ni thereruka Tuesday goko ni Inoro FM. Ino ni shesheni hakuhi nawe, ino ni shesheni iria iratigirira ati aige ni mahota gukorwo makihotanira besha na makiinuka na bia, na tutana hanyuka kuria Dagoreti ni wega tugikiamba gugikuririkania uria ugituika muhotani witu wa Rembesha Maisha, tondu muthikiriria witu uhotani uyu ni waku, uhotani uyu tukureheire rucini rwa umuthi, uhotani uyu tugakorwo tukiuga ni kuma kwa Rembesha Maisha. Pesa ni zetu. Pesa ni zetu kivipi? Duwe thimu yaku ithi hari hashtag 272 *1 hash star 272 *1 mwana witu wona beko gwo tukura tukunegereria besha wega ta wega star 272 *1 hash. Asante sana. Reke tumenyithio mathaa ari thaa 11 na nuthu na tugicokereria turi kuria mucii witagwo mucii wa Dagoreti. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro FM, shesheni yaku we. Okay.
Noro FM Sheshenia so much tumakore mwena wa Ting'ang'a na Ting'ang'a Catholic Choir mwathani twahoya utoitorere irathimo ciaku Ngai tuikurukirie irathimo ciaku Jehova umuthi. Asante sana kwaya ya Ting'ang'a, Ngai amurathime na mwike wega. Riu thinashara ya tigaria 25 minutes brother kamuno makiria rimwe Catholics nyimbo cia ikoragwo cithaka muno makiria nyimbo safi kabisa. Asante tukigire wega cirite thaa 11 na dakika 35 riu. Yes, na niko kiuga tugicere na tukithie kuria mucii wa Dagoreti nigetha tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi. Kiugo kiria Ngai amuhete gikorwo kiri gia gutwariria na gutumiriria tutanatiriha tabarira ya umuthi. Good morning mutungatiri. Morning. Mwathani agocwo. Arogocwo muno muru wa Ngai. Arahoka wina thayo na we mugima. Ndina thayo na ndina Ngai. Karibu sana. Thank you muno. Geithia our sister wa Karura. Wa Karura mwathani Ngai taroyo goci. Mwathani atugire muno mutungatiri Monica. Ngai wa mwero kurathima na Ngai wa moyo kwende. Amen. Thank you muno. Asante, karibu. Thank you. Ndikira Ngai muthikira wa Inoro FM, ndimwira Ngai wa mwamurathime, Ngai wa mwamwende na Ngai wa mwamuturie gwake. Na rucini rwega ndoka kumwira Jehova Ngai ni kumuririkana, na Ngai witu ni kumwika wega. Gutira makania bara-ini riku kana ruo-ini ruriku, Jehova Ngai ni kumuririkana. Urejeta kwa Reverend Monica Athiani, ujagia Dagoretti Center na kanitha wa Revelation Power Ministry. We are opposite mukawa wa Clinton Hotel, ni ohujagia na ni ondungatagira Ngai. Na ndoka gukwira rucini rwa muthenya wa muthi ni rucini rwa kuririkanwo, ni rucini rwa kuririkanirwo biashara yaku, ni rucini rwa kuririkanirwo family yaku, ni rucini rwa kuririkanirwo kiria giothe ureka muthenya wa muthi. Jehova Ngai egukuririkana. Nije kwedu marathi embassy gucaria visa na ndoka kumaria rucini rwa muthenya wa muthi, ni Jehova Ngai ni ekumaririkana na iririkana ria Jehova Ngai ni iririkana ria gwika wega. Ngai tũkũhe gwĩtĩkĩrĩka wakinya harĩ ũrathiĩ Ngai tũrakũhe gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa marathiĩ wĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmaririkana. Wathiĩ gwetha wĩra harĩa ũgũthiĩ ũgũcemania nake ũgĩthiĩ gwetha wĩra
Ngai witũ akwa gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka na ume handũ hau wĩgwatĩire kĩrĩa ũthire gũcaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũmũthĩ ti mũthenya wa kũgiana, no nĩ mũthenya wa gũcemania na Ngai. Ndiũĩ hingĩrĩirie ihinda rĩigana atĩa, no ũmũthĩ nĩ ũgũcemania na Ngai. Ndiũĩ wanarigĩrĩrio nĩ andũ aigana atĩa, no ũmũthĩ nĩ ũgũcemania na Ngai. Nĩ andũ wahaire handũ ha gweka biacara-inĩ ya gũtũmĩra maiga kametha hau mbere. No andũ a kũiga kametha mathire makĩgarũrania magĩaka nyũmba, koguo magĩkunĩka biacara yaku ĩrĩa we wamoneire handũ mangĩiga yao. Ngai witũ ũmũthĩ arokũiguĩrĩra tha, arokwarĩria ũtheri wa matu-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩria Ngai witũ agwĩke wega. Maandĩko maigaga Yusufu akĩnyitwo na agĩikio korokoro nĩ tondũ nĩ kwerekanire nĩ ekwendaga gũkoma na mũtumia wa mũthamaki, na rĩrĩa aikirio korokoro mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakĩrĩ na bũrũri-inĩ ũcio nĩgetha hihi arutithie Yusufu korokoro-inĩ ĩrĩa Yusufu arĩ. Koguo mũtũrĩre wa Yusufu nĩ wakinyĩte mũico, gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ tondũ mũndũ ũrĩa warĩ amũrutithie arĩ mũthamaki, na mũthamaki nĩwe mũikithĩtie korokoro. Koguo mwĩhoko wa Yusufu ũgĩkinya mũico, gũkĩaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũndũ ũngĩ ũngĩmũruta korokoro, tondũ na korwo majaji no marũgame na korwo nĩ mawakiri no mamũtetere, nĩ atĩ nĩ mũthamaki ũtũmĩte Yusufu akorwo korokoro-inĩ ĩyo. Koguo gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ wa gũtũma Yusufu aime korokoro. Maica ma Yusufu nĩ makinyĩte mũico, we ũkinyĩte mũico. Rĩu ũraigua ndũrĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu ũraigua wĩ mũtindĩke mũno, na kĩrĩa ũtindĩkĩirwo ndũngĩhota kwĩruta. Jehova Ngai nĩegũkũruta, Jehova Ngai nĩegũkweheria. Hau andũ anyu magũtindĩkĩte mũno makĩenda gũgũtunya kamũgũnda, igai rĩrĩa watigĩirwo nĩ baba wanyu kana mamu wanyu, no rĩrĩa ciari makuire o makĩona kanya ga gũgũtũria magoti-inĩ, ũthamaga na igoti rĩrĩ ũgathirĩria rĩngĩ. Jehova Ngai nĩegũtũmana, ũcio ũroraga kĩrĩa gĩkĩkĩte ũndũ nduma-inĩ agakĩrĩa ũtheri-inĩ, nĩegũkũririkana na gũtetere. We no wage ũhoti wa kwĩruta situation-inĩ ĩyo, Jehova Ngai nĩegũkũruta. Macira-inĩ mau ũrathiĩ o mũthenya, indo ciaku ithirĩire magoti-inĩ, Jehova Ngai nĩ egũkũririkana, Jehova Ngai nĩ egũgwĩka wega. Yusufu ekorokoro, gũkĩgĩa na andũ erĩ marotire kĩroto, na rĩrĩa morehire kĩroto gĩake, Yusufu akĩmwĩra wega, nĩ ũkũrutwo thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩno, na nĩ ũgacokio he mũthamaki, nĩ ũgacokio wĩra-inĩ waku. Na kĩũria ũngĩ agĩũka akĩigua mũndũ agĩtaũrĩrwo kĩroto akĩregete, na kĩmwĩra igĩrĩ thikũ ithatũ rĩtanathira, nawe nĩ ũkũrutwo no ũthiĩ ũcurithio mũtĩ igũrũ. Na mũndũ ũyũ wataũrirwo nĩ Yusufu kĩroto akĩrwo, waima korokoro-inĩ ĩno ũthiĩ ũcoke wĩra-inĩ waku he mũthamaki, ũkagweta rĩtwa rĩakwa. Mũndũ ũcio o ta ũrĩa Yusufu amũtaũrĩire kĩroto, ihinda rĩgĩkinya na akĩrutwo korokoro, na rĩrĩa arutirwo korokoro agĩcokio harĩ mũthamaki na agĩcokerio wĩra wake. Yusufu nĩamwĩrĩte ũkagweta rĩtwa rĩakwa. Hena andũ twanetera magweta marĩtwa maitũ, no nĩ maregire gũkamagweta. He andũ Ngai atwĩhokeire no matũteithie, no makĩrega gũtũteithia. Jehova Ngai arogũteithia. Mũndũ ũrĩa acoka kũrĩ Yusufu akĩriganĩrwo nĩerĩtwo nĩ Yusufu, ũkagweta rĩtwa rĩakwa harĩ mũthamaki. No nĩ tondũ Ngai nĩetetagĩra mũndũ ũrĩa mwĩhokaga na akamweterera. Thutha wa mĩaka ĩrĩ we mũthamaki akĩrota, na rĩrĩa arotire gũgĩethwo andũ ago othe arĩa mangĩtaũra kĩroto kĩa mũthamaki, no gũtigana kuoneka mũndũ ona ũmwe ũngĩataũrire kĩroto kĩa mũthamaki. Kũrĩa guothe gwathiagwo gũtirĩ mũndũ wonekanire ũngĩtaũra kĩroto kĩa mũthamaki. Gĩtũmi nĩ tondũ Jehova Ngai nĩabatarĩte nĩ Yusufu. Jehova Ngai ũcinĩrwo akũigĩte tondũ ena bata nawe. Hena mũtũrĩre arenda gũcenjia, hena maica arenda gũcenjia, hena kĩrĩro arenda kweheria. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria 41 ta mweri ka 13 karaiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ ota ũguo ataũrĩirwo iroto icio titũ, ũguo noguo agwakinyire, nĩ ũndũ nĩ ndacokire wĩra wakwa. Nake ũcio ũngĩ agĩcurio mũtĩ igũrũ, nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtigia Yusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ. Nake Yusufu akĩenjwo, akĩrutwo nguo iria mamũhumbĩte,
makemekera ingi agigethie agitonya hari muthamaki retwa ria ngarito roho ugoci muno makiria maandiko maiga thutha wa miaka 2 Yusufu muthamaki akirota kiroto kiria giatumira muthamaki ni tondu Ngai witu ni endaga Yusufu kiria giatuma we Ngai agukirie kiria giatuma wageretie gitigene Inoro FM wona uhingurire tondu Ngai ena bata nawe ena bata wa gukuhonia ena bata wa gutuagira cioho ena bata wa gukiria maroho maria mothe marwaga nawe marwaga na muthuru waku marwaga na mutumia waku marwaga na ciana ciaku marwaga na biashara yaku nebe Ngai no nginya akuririkane na kuririkana no nginya akugirithie hau uri hau hinyereirio hau uragereirio ni ndari akuria kuririkanwo ni Ngai ni hindari aku ugirithio ni Ngai maandiko maiga mundu uria thutha wa miaka 2 muthamaki etha mutauri wa kiroto na aga mundu uria akiririkana kwi mundu twejera watutauriire kiroto na turia atutauriire ogwo nogwo gwakinyanire muthamaki agitumana mwikithia wa Yusufu korokoro agitumana aria makuhinyereirie no Ngai akuhuthira makurute ukuhinyeriria-ini kuu kwejera Ngai akugera muthamaki ni agenda kuruta Yusufu korokoro no Ngai no nginya akiamutindikiriirie nigetha arute Yusufu korokoro-ini riari Jehova Ngai aroingirira muturire-ini waku Jehova Ngai aroingirira maithori-ini magurerio kirira maithori mau ukoretwo kirira mahinda maingi mundu wa thĩ no age kuona ruo rwaku mundu wa thĩ no arigwo niki kirakuriria niki kirakubia na wiarora kona kawaiganire karigwo maithori mane maki Ngai witu ni arona maithori mau mugirania wa maitho ni arona maithori mau na heno ndu mweru arenda guka gugwikira rucini rwa muthenya wa muthi muthamaki agituma nawe mwene Yusufu agirwo korokoro iwe no itumana ria muthamaki uria ihana no itumana ya muthamaki reigana atia muthamaki gutumana gwake no nginya ngiatumanire na ngari iria ikuaga muthamaki tondu ni muthamaki watumana korokoro no nginya ngiatumanire na ambulance ithie kiriraga mbere tondu yagira mundu ubataranitie guka kwi muthamaki gitio kiria Ngai witu aire Yusufu ya kumuruta korokoro Ngai witu arokuhe muthenya wa muthi itugiria riria Ngai atugiriria Yusufu ya kumuruta korokoro Jehova Ngai arogutugiria aroguteithia na muthemba ucio ateithirie Yusufu agirirwo ni matereva ma muthamaki retwa ria Ngai witu roho ogoci woguo na haria gate-ini ya jera matingahingĩrĩirio tondu ngari iria ciageraga Yusufu ngari iria ihingagĩrĩrio ni escort ya muthamaki yagira Yusufu ruo-ini rwaku ugutumirwo andu matari a kawaida moke makurute na matingĩrigĩrĩrio ni mundu nuona biashara yo matigire ni manina nuona biashara yo matigire ni marunga nuona yo mathirĩire kwaga na kwaragori nuone o mathirĩire kuria nathia mathara nigetha makuukie na makonine Jehova Ngai umuthi ni aratumana na aratuma escort yake nigetha kuruta hau magutigire hau makuhinyĩrĩirie hau henduma hau atari wiyathi uturaga uriraga ukiuragia no kanduta ruo-ini ruru ni kanduta thĩna-inĩ ũyũ umuthi Jehova Ngai ni atumanite niwe uroka gukuruta ona ti muthamaki ukutheka ni Jehova Ngai ugutuma muthamaki arote na kuria guothe muthamaki gwetha mutauri wa kiroto gutiri kundu mundu ucio kuonekana tondu we nowe tũngĩtaũra kiroto kĩu we nowe wĩna ũhoti wa kũrũgama na nyũmba yanyu ĩyo magũthinĩkanirie acio magianire kĩu we wendaga arataku magĩkũrũnda nĩnjuona ndĩrarĩria mũndũ wendaga gĩtĩ kũrũgama bũrũri-inĩ ũyũ witũ no gĩthinĩkanio nĩ arata ake arĩa marĩ a hakuhĩ Jehova Ngai nĩ athanĩte Jehova Ngai nĩ aigĩte kĩu wendaga no ũkwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Yusufu ndangĩahingĩrĩirio kũgĩrĩka korokoro-inĩ rĩerĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkũhingĩrĩria rĩngĩ kĩu we wendaga hau we ũrĩ Ngai nĩ egũkũruta na gũtirĩ mũndũ ũgũkũhingĩrĩria ũkana ũũ gũtirĩ mũndũ ũkũrũgama akũhingĩrĩrie kuma njera-inĩ ĩyo waikirio nĩ thũ kuma njera-inĩ ĩyo waikirio nĩ arata aku acio matũraga makũnyariraga acio matũraga makũgiaga Yusufu ekorokoro ndarĩ na gĩkeno
Yusufu ekorokoro ndari na wiathi Yusufu ekorokoro ndari na thayu ona ndari undu angiekire tondu ona makinya make mari ni mutarire ekoitheinie ni mutarire tondu ari muvungo ndienda kwariria mundu muvungo wa maundu oro mothe atahotaga gwika ni kurigiririo ni nyaciara waku ni muiru waku ni sister yu andu ciothe makurigiririe toka kuwa mothe ni ukuma maithori mau we uriraga wega korokoro-ini kau wothe we uri umothe ndoka kuga ndukumarira ringi umothe we mutumanire ume thiini wa korokoro-ini iyo korokoro ya kwaga wira korokoro ya kwaga mucii korokoro ya kwaga mwana korokoro ya kiria giothe wewe ndaga riu ni ukuma umothe ni tondu we mutumanire no tumanirwo ni muthamaki no tumanirwo na ngari ya muthamaki Yusufu ambire kwenjwo Yusufu agicenjerio mwihumbire Yusufu agitwarwo metha-ini ya nene haleluya kwina promotion ni Jehova Ngai arakuhe tugwikara ta muvungo ringi no nginya we wambe wenjwo njiri ukuretwo nawe korokoro Jehova Ngai aratuma wenjwo no nginya ucenjerio nguo ni tondu wathia muthamaki no nginya uthi we very smart kiratu giaku ni kiega na Yusufu ndagaramikire kugura nguo iria ekirire agithia muthamaki ndagaramikire kugura iratu iria ekirire guthia muthamaki ona ni Yusufu ethambire na thabuni mwega ethambire handu haria ethambagwo ni andu aria marathi haria nene koguo Ngai witu arocenjia muturire waku umothe erahuka no rithi wira menya Ngai witu ni agutumanire ni aracenjia muturire waku ni aracenjia muikarire waku na ni ekugiria maithori na akuhe gikeno ndakwira gitagwa Reverend Monica Ziani ndikina kanitha wa Revelation Power Ministry we are opposite mukawa munene muno wa Clinton Hotel ni ohunjagia muthenya wa Tuesday ta umothe niguo tukona huduma kuma thaa ithatu cia rucini nginya thaa mugwanja cia muthenya naguo Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 niguo tucemanagia ni tondu wa fellowship naguo muthenya wa Sunday twanjagia thaa ithatu cia rucini nginya thaa mugwanja tondu we ungienda kunyona nigetha twarie na tuoe Ngai hamwe nawe itikira kuya namba yakwa ya thimu ni 0725 16 1319 0725 16 1319 na Jehova Ngai amurathime amutuge na mwike wega shalom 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 thank you ni ihinda ria kuririkano ni ihinda riaku thengi muno ndungata ya Ngai akurathime akiugo kiwe amen amen asante wow eni tumana mutungatiri Monica rushini rwa umothe na kiugo kiu tuhe rushini rwa umothe yatukinyithia riu thinashara itigaritie o ndagika 10 tu ni kiugo kiu ni giake ni mundu itagwo Kariera Snacks kore mwana wa Naikuru thank you so much Kariera Snacks ne gutuika muthikiriria witu umothe ona Mwaura wa Lois wa KFA Admiro Kingori wa Magumu wa Kinangofu ona Jaba wa Makutano ona murata witagwo Kangethe kuma kore Kirinyaga ona Ben wa Nyahururu ona mundu gwitwo Njoroge kuria mwena wa Murunyu ona kiaruga mitambo-ini mugwa Biden ri ni kugeithia thengi muno mugwa wa Biden wa Kamano wa Kirere na kene ndamona na mundu gwitwo Admiro thank you asante sana Ngai akurathime na gwike wega na nigetha amukire thimu yaku muthikiriria tondu hindi ciothe ni twendaga gukorwo tugitiriha nawe ukietwariria nawe ukigeithia murata waku nawe ukiarahura murata waku uri ukiarahuka githaa giki namba itu ni 0722200720 iwege ni 0735989989 no derito wake fikiwe kuria gicira Nyiriri na Jose Kasamaji mazuri ya Elda Maravinire na gita watar buna Sun City wa Matarare hihi ni muhihinyete star 272 star 1 hash hihi ni muhihinyete star 272 star 1 hash hinyaga na ihenya kuria gwa star 272 star 1 hash ndetse kuria ndeto thaka muno makiria star 272 star 1 hash rigigiri 10 oinuke nacio thank you na Jeff akigira kuma thinashara nginya thaa 4 cia rucini onake ena mbia ciaku uria tungigikwira tu ni ndugakue ngoro muthikiriria witu ndugetikire ona hanini gukua ngoro good morning Inoro
Hello, good morning. Shiro na wakaga mutikire okuega rucine. Turiega tutire na uruwe wi mwega. Muno ndara ukire wega ndiguko kabatini njetago barothi wa thayo munyire wa mbarire. Kana ne kigo kia Ngai njoke ngera huria maina wa maguru ari mwiki na beni githua kuria turi morogai marathime ole matinde wega. Nawe siku njema pia. Thank you. Good morning. Shiro. Ni kwega muno Emma, uhoro waku? Ndire na uradia ndakora bigwera kwa ira. Atiki Emma. Bigwera gore zamura ndira koma. Okay. Na ndire na uru. Igana Tiganoke Emma. Ndira korora takini kurunyua. Ate kokoguku. Ego kura Emma, barabara ndiri athondekwo. Yathondekwo njire ndagitera coka kuga yura ngindo ndacoka gucokia indo ningi guthambia ndathambia gucokia ningi mai-ini ndaura nguo ningi ngacokia mai-ini. Pole sana Emma, no ikagira kamaski gaku Njira hure riri. Alex Waida Setengera. Francis Gatira. Amando. Yes. Mutuko. Najira mumureithi. Asante. Ndugitinde wega Emma. Acio angĩ tukageithia rũciũ. Shiro na Karura. Twageithĩka mũrata witũ. Niĩ ndirĩ na Karura akandĩ bacaria nĩenjagĩra andũ. Jarare patron mũreithi wa Kang'ara maina wa magũrũ njamba makutana na mwarimũ Njagoni. Thengiũ mũno, mahinda mega. Nĩ tũthiĩte o wega, nĩ twageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũkũmanyagia Korenya Kĩambi Elbagon, nĩ twageithio nĩ mĩthamo wa kũrĩa Kagumo Kĩrĩnyaga, maina wa mona nĩ atũgeithia, gĩthĩnji wa Thumani wa Mathira, asanti sana. Ona mũrata ũngĩ witũ haha wĩtagwo JM Menge na Kĩũri wa Ruben nĩ atũgeithia. Nĩtwageithĩka. Emma mũno ũrĩkũ? Emma ekũrĩa gwĩtagwo Mũnyũ Thĩka. Rarete mũrata ũngĩ wako wĩtagwo Emma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Okay. Salimike sana. Nĩ ma namesake. Sister Jamu mageithĩka na Kĩnuthia wa Crossline. Good morning Inoro. Kiro cio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Geithia wa Karura hau. Ndageithĩka mũno mwana witũ. Ani ngũtire patio nĩ mũreithi wa Kang'ara arĩ hau Kĩrĩnyaga. Na ngojiri wa Generation Fan Charles Kuta ni wa Kĩgogo-inĩ nginya Dr. Kibicho na maina wa magũrũ. Asante. Thengi mũno wa Njohi, ndũgĩkorwo na mũthenya wa kĩrathimo. Ketwamũkĩre thimũ ĩmwe tu. Good morning Inoro. Ogatinye mwana wa basi na ikuru. Jaba wa Matanya, good morning.